Morning nĩ mwarahũkĩte kwanyu gũkũroka riũa no nĩ kũrĩcoka kure mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ũrugarĩ wa rĩera kuo kwambata nginya 25, wĩikũrũke nginya 15. Acio nĩ aikari a kũrĩa mwena wa kwa Naikuru na Rift Valley. Ke tũrore mwena wa Nyĩrĩ nakuo ũrĩa rĩera rĩgũtinda. Gũkũroka tũmatu rũcinĩ no nĩ gũcoka kumĩre kariũa, no nĩ gũtanyĩtwo mbura ĩtarĩ nditũ mũno gũgĩũka gũtuka. Ũrugarĩ wa rĩera gũkũ mwena wa Nyĩrĩ matũra marĩa marigicĩirie ta Kĩrĩnyaga oro ũndũ ũmwe na Murang'a ũkwambata nginya 25, wĩikũrũke nginya 13. Rĩarĩ kana yure Inoro FM tũrĩ o mbere. Reke tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania. Hebrews. Ahibirania 12 mũhari wa 14 ĩkuga ũũ: geria na kĩo gũikarania mũiguanĩte na andũ othe na kũgĩa na ũtheru, o ũrĩa mũndũ angĩkorwo awagĩte-rĩ, ndakonana na Mwathani. Atĩ Njokere rĩngĩ: geriai na kĩo gũikarania mũiguanĩte na andũ othe na kũgĩa na ũtheru, o ũrĩa mũndũ angĩkorwo awagĩte-rĩ, ndakonana na Mwathani. Bas. Nĩ Ahibirania 12 mũhari wa 14. Hau nĩho twathoma mũthenya wa ũmũthĩ, na tũtegũteanga mahinda nĩ twakũnyita ũgeni. Otherwise weekend ĩrahanaga atĩa? Yakwa ĩrarĩ njega mũno. Ndirĩ na kaũru, ndingĩteta. Na tũrarĩ kanitha-inĩ na tũrahunjĩrio nĩ mũtumia ũgwĩtwo Miriam, na aragĩtwĩra ũhoro wa gũtuĩka atĩ kũrĩa ũregetwo rĩ, Ngai nĩ arĩkuoya. Nĩ tondũ Jabitha rĩ, tũrahunjĩrio ũhoro wa Jebitha kana arĩ mwana wa mũmaraya, na ciana iria ingĩ ciarĩ cia ithe ũmwe nake rĩ, ikĩmũingata, na rĩrĩa matuĩkire nĩ mokĩrĩrwo nĩ thũ rĩ, magĩthiĩ kũmwetha kũrĩa athiĩte, na kwanja gũtuĩkaga atĩ athiĩte itũra rĩmwe akarogota andũ matarĩ kĩene, nĩo matũraga maumanĩte nao thutha. Na rĩrakĩrĩ kĩhunjio kĩega mũno. No igũrũ rĩa ũguo rĩ, niĩ ngĩinũka ira rĩ, nĩ ndĩracemanirie na njamba. Njamba icio irarĩ igĩrĩ ma irakenete kũrĩa gwĩtagwo gũkena gwa gũkena. Na rĩu rĩ, ĩmwe ĩranjĩra atĩrĩrĩ, mani ngai ngai ngai, no no ĩrarĩ kĩndũ ũguo, ĩrarĩ kĩndũ, irarĩ igĩrĩ, irarĩ o ngenu we. Iranjĩra atĩrĩrĩ, etagwo mũcoki wa mũgũre kuma Nyandarua na mũndũ ũgwĩtwo Ngure JZCC gwa China. Niĩ reke ngwĩre, mũndũ ũgwĩtwo mũcoki wa mũgũre, nĩ ũrĩ wona mũndũ genuinely gũkena? Nginya arahũrĩra mbembe yake ĩretagwo Magi, akamwĩta mbembe. Marie. Kaikũrĩa rũgũtũirie wendo. Aratĩra atĩrĩrĩ, Ngai ũkageithia Ngurie, Ngai nĩwe nĩwe nĩwe. Mũcoki, nĩ ndageithĩka kuma kũrĩa Nyandarua. Ngeithi ciaku nĩ ciakinya na no ndĩna aikaraga haha hũrũcĩrũ. O mũgũtha. Ah, mũgeithie mũno. Anjia nĩ mabundi, nĩmo makaga kũu. Yes. Ngeithi nĩ ciakinya na ndĩna ngeithi ciaku kuma kũrĩa gũgwĩtwo Nyĩrĩ na njĩra nene mũno. Ndarĩ kũrĩa Wathire Rũring'o. na ũgĩkinya. Na ndagĩkinya ngĩkĩrwo ngũgeithie sana nĩ andũ othe. Salimika. Na tũmageithie mũno. Na mũthikĩrĩria, rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkũririkania atĩ kũrĩa Galana Energies mwena wa Nyĩrĩ maũndũ nĩ megũkorwo marĩ mega, nĩ tondũ mweri ũyũ wothe, mũthikĩrĩria, nĩ marakũhe discount ya ciringi 2. To ũguo tu, ũroria mũndũ atĩrĩrĩ, unaenda? Wamũria unaenda, agakwĩra arathiĩ either athiĩ Nyĩrĩ, either athiĩ Nairobi, either athiĩ Nanyuki. Mwĩre aingĩra harĩa Galana, na aingĩra harĩa Galana Energies kaunti ya Nyĩrĩ, mũthikĩrĩria, nĩ ekũhota gũkorwo akĩamũkĩra maguta na thogora mwega makĩria. Twĩna dithũrũ, twĩna betũrũ, nĩ tũkoragwo na maguta tawa, nĩ tũrĩ na lubricant, icio ciothe twĩ nacio. Tũkoretwo thĩinĩ wa biacara ĩno gwa kahinda ka mĩaka 25. To ũguo tu, mũthikĩrĩria, nĩ tũkoretwo tũrĩ na kambuni ĩno nĩ ya Akenya. Ũguo wona wenda maũndũ maku magĩre, ingĩra harĩa Galana Energies Nyĩrĩ, harĩa Rũrĩng'o, na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. Ũguo nĩguo kũrĩ. Nake Nyokabi nĩ egũtũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa bũrũri-inĩ wa China. Tũgerereire, twambĩrĩirie Dubai, tũgathiĩ ũguo tũgakinya China mainland. Twagĩra mĩrigo. Ithuĩ twagĩra mĩrigo nĩ tondũ nĩ tũkwenda gũthiĩ na tũra fly Emirates. Tũtikwenda gũtinda tũkĩĩgia, tũtikwenda gũtinda tũgĩtuĩka atĩ tũrathiĩ na ndege tũkĩũragĩrĩria nĩ nakũ. Aca, when you fly Emirates, tũrakwĩrĩria atĩ rĩu we ũgũkorwo wĩna kanya ga kwĩgĩra wa mbere wakorwo nĩ mĩtambo ĩrĩa menayo 6500 yaku ũngĩcagũra ya gũkenera, nĩgetha onayo tuĩke atĩ nĩ wakinya in style. Makoragwo na free wifi ta maka. Rĩu we ũrĩa ũkũbatara gwĩka no No kwĩbanga wega nĩgetha wĩingĩre na ũtwarwo mataũni matiganĩte. Ĩlandagi thĩinĩ wa state itiganĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa China, ũũ atĩ we wakinya kuo ona ndũrĩ hĩndĩ ĩngĩ ũngĩgia. Na nĩ tũrakwĩrire atĩ o maumaga gũkũ Nairobi o mũthenya magathiĩ makagerera kũrĩa mwena wa Dubai, magacoka magathiĩ ũguo nginya kũrĩa mabũrũri-inĩ ta Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou kana Shenzhen, Chinese mainland, na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru ya gũkũmbũkia o mũthenya kuma Nairobi ũkĩgerera Dubai. Tũkwĩraga thoma maingĩ kuma thabarĩ cia kũrĩa ũgĩthiĩ cia biacara, na tũkwĩraga cia Emirates nĩrĩo kana nĩ kĩhingo gĩaku gĩa kũingĩra Chinese mainland, mũciĩ wa biacara. Fly Emirates, fly better. Nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 17 mũthikĩrĩria, na ndagĩka ici 17 nĩ tũgũcokereria oro rĩu nĩgetha tũkũmenyithie maũndũ marĩa tũrĩ namo mbere itũ rũcinĩ rwa mũthĩ. Mathako-inĩ ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Haya, rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria, tareke twambe tũthiĩ moja kwa moja tũgũteithie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ gwĩbanga. Nĩ ũmenyete atĩ mũtu wa ngima wa Lea nĩ wa gũgũteithĩrĩria we ũkoragwo na twana tũnini, we twana tũraroka thukuru kana ũraroka wĩra, ũgũbatara energy njega mũthikĩrĩria ĩrĩa ũngĩhota gũkorwo ĩgĩgũteithĩrĩria kũruta mawĩra maku, na ũhote gũkũruta mawĩra maku ũtarĩ na mathĩna maingĩ. Na nĩkĩo tũkwenda gũkũririkania ciĩgiĩ mũtu wa Lea. Lea Premium nĩ mũtu wa ngima, kana Lea Premium Maize Meal nĩ mũtu wa ngima, na nĩ makoragwo na Lea Premium Wheat Flour nĩ tondũ wa mũtu wa ngano na ũgakorwo ũrũmbũĩtio wega. Nĩ wa kuma kwa andũ metagwo New Palea Millers. Mũtu ũyũ ũkoretwo wambatĩrĩte gĩkĩro na njĩra njega, ũkũheaga ngima ĩna vitamin, ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya andũ ũngĩmĩtigithia nĩ cama, ĩna mũcamo mwega, nĩ njororo na ndĩrĩ ngindi. Cerera nduka kana supermarket ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour tugaga nurturing the world. Tũtingĩenda rũcinĩ ũthiĩ oro ũguo, na nĩ tondũ wawe ũkwenda gũkorwo ũkĩenda kumagara mũthikĩrĩria, reke twambe tũguthũke kũrĩa gwa Fly Emirates. Na Fly Emirates nĩ makoretwo makũrũmbũĩtie na njĩra njega, na nĩkĩo tũngĩenda oro rĩngĩ mũthikĩrĩria ũikare wega, ũndũ ũrĩa tugaga atĩ nĩ wa gũkũrũmbũĩria mabiacara maku. Twauga ũhoro wĩgiĩ Fly Emirates, ũririkane tũraria ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ gwakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara, ũrabatara ũkui ũratwarana na mahinda maku. Ũmbũka na ndege cia Fly Emirates ĩmwe kwa ĩmwe nginya Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou kana Shenzhen, Chinese mainland na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru ya gũkũmbũkia o mũthenya kuma Nairobi ũkĩgerera Dubai. Kenera ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ, ũhorerete wega nginya o nja wa bũrũri, ũtugwo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenere mĩtambo itũ 3500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na ũhũthĩre ũtungata witũ wa wifi hatarĩ marĩhi. Thoma maingĩ kumana na thabarĩ ciaku cia biacara ũkĩhũthĩra ndege cia Fly Emirates iria nĩ kĩhingo gĩaku gĩa kũingĩra Chinese mainland, mũciĩ wa biacara. Fly Emirates, fly better. Wenda gũthiĩ Shenzhen, Hangzhou, Guangzhou, Shanghai, hũthĩra Fly Emirates. Fly Emirates tũikaraga tũkiugaga fly better. Noguo mũthikĩrĩria, noguo twakwĩra. Lea nĩ arehete gĩkũngũiyo bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ amu arĩ na mĩtu maita merĩ, Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour. Kenya nĩ ĩrakũngũĩra Lea Premium Maize Meal. Ũyũ nĩ mũtu wa mbembe mũthikĩrĩria, na ũkonyeretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ, na ũkũheaga ngima ciĩna vitamin, ũkagĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya andũ ũngĩmĩtigithia nĩ cama, ĩna mũcamo mwega, nĩ njororo na ndĩrĩ ngindi. Cerera nduka kana supermarket ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Wenda Lea Premium Wheat Flour, ũyũ nĩ mũtu wa ngano ũgũteithagĩrĩria gũkorwo ũkĩruga cabaci ũrĩa kwagĩrĩire. Na rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie wega ndagĩka 21 andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ reke tũmarahũre na ihenya o rĩngĩ. Margaret Ruta Mwangi wa Gathukia nĩorĩte na nĩ wa Kĩanjoya mũthikĩrĩria. Jeff Kuria help Margaret Ruta Mwangi Gathukia nĩorĩte na kwao nĩ Kĩanjoya. Mũndũ ũngĩmuona hũra riboti borithi ĩrĩ hakuhĩ nawe. Mama Ken wa Varisho nĩokĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani, asante sana. Mary Mary Kĩaragana Ndirangwa Famco Charles Maji Tony wa Tukutuku Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe na Kanyoro wa Timboro na Kanyi Dancer Mwarimu Njagoni kuma kũrĩa Kagira Kandara onake arauga nĩarĩkĩtie kwarahũka. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o ta ũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunyua airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunyua airtime na Pepsi. Wĩgwatĩre airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ũcoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunyua airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB namba Gadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikomba, Kamukunji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu, Inoro nĩkuo mũciĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Rĩu nĩ ngatho mũthikĩrĩria wa Shiko wa Starbucks, thank you very very much. Na ndereba wa ngari ĩtagwo Gospel ĩkuaga kũrĩa Waiyaki Way mena njamba ĩgwĩtwo Mose marauga nĩ marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ. Ngeithĩria mũthuri ũgwĩtwo Mũturi wa Supermetro mwĩra rũcinĩ nĩ tũrĩkĩtie kwarahũka, na ũngeithĩrie Jalas wa 44 Company na wa Shiko wa Starbucks ũmwĩre arahũke rũcinĩ rwa tene. Reke nyambe hiũke kũrĩa mũciĩ mũnene wa New Palea. Waigua New Palea Millers ukamenya tũraria cia mũtu wĩtagwo Lea Premium Flour, mũtu ũkonyeretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ na ũgakũhe ngima ĩna vitamin, ũkagĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya andũ ũngĩmĩtigithia nĩ cama, ĩna mũcamo mwega, nĩ njororo na ndĩrĩ na ngindi. Cerera nduka kana supermarket ĩrĩ hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Mĩtu nĩ maita merĩ, Lea Premium Maize Meal mũtu wa mbembe na Lea Premium Wheat Flour ũyũ nĩ mũtu wa ngano, na Kenya ĩgakũngũĩra Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma kũrĩa New Palea, ũkahota gũkorwo ũkĩruga ngima wega. Unabai, unapika, unashiba, Lea Premium. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ twauma hau mũthikĩrĩria twakinya ĩmwe kwa ĩmwe merĩ, twakinya rĩmwe merĩ, twathiĩ thabarĩ ciaku cia biacara ũgũbatara ũkui ũratwarana na mahinda maku. Ũmbũka na ndege cia Fly Emirates ĩmwe kwa ĩmwe kuma haha nginya Beijing China, Shanghai China, Guangzhou China, Hangzhou China na Shenzhen China, ona Chinese mainland na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru ya gũkũmbũkia o mũthenya kuma Nairobi ũgereire harĩa hetagwo Dubai. Kenerera ũtungata wa gũkuo ũrorete kana ũhorerete wega nginya o nja wa bũrũri. Ũtugo na ũtwana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 6500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na ũhũthĩre ũtungata witũ wa wifi hatarĩ marĩhi. Thoma maingĩ kumana na thabarĩ ciaku cia biacara ũkĩhũthĩra ndege cia Emirates iria nĩ kĩhingo gĩaku gĩa kũingĩra Chinese mainland mũciĩ wa biacara. Fly Emirates, fly better. Kũrĩ andũ marombũka ũmũthĩ ona rũciũ no makombũka wetatũ, wa kana, wa gatano, orona weekend ũrakorwo wĩ mũndũ mũrũmbũiye nĩ Fly Emirates. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Kambuni ya Western Seed Company arĩa nĩo endia ehokeku a mbegũ cia gĩkĩro kĩa cia igũrũ cia mbembe na iria ikũheaga magetha maingĩ. Rĩu nĩ marakwenderia mbegũ cia Haraka WH101 na Haraka WH301 na ironekana Agrovet-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kũnyua cai, na tũkũnyua cai kuma Eden Tea Karirana Estate. Tũraugire ũhoro wa ũrĩa we ũngĩtuĩka atĩ nĩ wanyua cai, cai mwega, cai mũbacĩrĩre, cai mũthondeke kuma kũrĩ cai mĩtambũrũko ya kũrĩa mĩgũnda-inĩ ya cai ya Rĩmuru, kũrĩa gũthondekagĩrwo cai ũrĩa mwega mũno, na ũgatuĩka atĩ rĩu we ndũrĩ hĩndĩ ĩngĩ ũngĩĩgia, nĩ tondũ Eden Tea ĩrenda gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakorwo wĩ ũmwe wa arĩa megũkenera cai waku. Tũkwĩraga rĩrĩa ũranyua cai wa Eden Tea ukamenyaga atĩ nĩ cai mũthondeke wega, wonekanaga na tea bags, nĩ makoragwo na tangawizi tea, nĩ marĩ na green tea oro ũndũ ũmwe na purple tea, na yũkaga na packages itiganĩte. Supermarket ya kwĩna kwanyu wona watonya kuo ndũkae kuma ũtarĩ na kana macani maku ma Eden Tea. Tugaga Eden Tea, the finest guarantee. Thinacara na ndagĩka 27. Karibu sana mũthikĩrĩria, o toguo twakwĩra mahinda nĩ makinyaga ũkenda mwana waku arokio thukuru tene, na to gũrokio thukuru tene nĩ ũkwenda kũguthũkio handũ, na nĩkĩo twakũririkana mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwĩre rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ hũthĩra WeGo. WeGo ĩkũheaga mweke wa gũkorwo ũkiuma kũrĩa ũrĩ ũtwarwo mwena ũngĩ. No ũmĩ download kũrĩa kwa Google Play Store kana kwa App Store, na wamĩ download hatirĩ ũndũ ũtanganja, maũndũ maku nĩ mekwagĩra. Ningĩ no ũtũme kiugo WeGo kũrĩ 20425 ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ na WeGo, na to gũthiĩ na WeGo maũndũ maku nĩ megũkorwo makĩagĩra. Arĩ kahinda kega rĩu mũthikĩrĩria, no gũkũririkania atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ maũndũ nĩ wĩ mũrũmbũiye ũndũ mwega kana wĩ mũrũmbũiye na ũndũ ũronekana, ũndũ ũraiguĩka, na nĩkĩo tũngĩenda gũkũririkania atĩ rĩu mwaki wothe wa nyũmba akoragwo ebangĩte, na to gwĩbanga ebangaga, akoragwo ebangĩte kĩũndũ kĩega, nĩ tondũ box profile ĩkuo na Heritage Mabati, box profile, corrugated profile, twina brick tile, Roman tile, Euro tile, Z tile, maya maroka na marangi ngũrani ngũrani, glossy na matte finish, gauge 28 nginya 30, na nĩ tũkoragwo na deca roofing tiles, nĩ tũkoragwo na turathi cia kũgita nyũmba yaku, na no tũkoragwo na mĩcumarĩ oro ũndũ ũmwe na ngata. Twina mweke waku ũrĩhe mabati maku kahora kahora nginya mĩeri 6, ũrehagĩrwo mabati maya ũtekũrĩha kĩndũ mathaa 72, na to ũguo tu mũthikĩrĩria, ũngĩcerera kũrĩa gwa Cairo Roiro exit 13 mũthikĩrĩria, tamenya ũkũreherwo mabati o mũthenya ũcio. Nĩ ithuĩ tũheanaga mathogora marĩa mega thĩinĩ wa market megiĩ waki wa nyũmba na kũgita. Namba nĩ 0746 667 456. Ningĩ no ũthiĩ kwa www.heritagemabati.com ũhote gũkorwo ũikaire wega. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria, nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 29, na nĩ tũgũkorwo tũkĩigua marĩa tũharĩrĩirio wega ikĩhanda thaa 1 cia rũcinĩ nĩ mũhĩa wa Maina. Thaa 1 cia rũcinĩ ikĩhanda tũgũkorwo twĩna mũhĩa wa Maina agĩtũmenyithia maũndũ maya. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Mũciĩ wa tũginotana. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Julius Maina akenete muno wa ngari KBC kana gospel rũcinĩ rwega, na tondũ Nyox nĩ ndĩrona nĩ ebangĩte, reke twambe tũrore marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa 1 rũcinĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Right, wana ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ, mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ atĩ makũmi ma atumia matigĩtwo marĩ wodi-inĩ matarĩ wa gwĩka thutha wa kũheo ciana, no ĩndĩ makarigĩrĩrio kũinũka nĩ ũndũ wa ngarama ya ũrigitani thibitarĩ-inĩ nene ya Thika Kiambu. Mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia kura erũ guothe bũrũri-inĩ ĩrambĩrĩria rũcinĩ rũrũ, na namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino mũũru ũrĩa ũrahanĩkire kũrĩa Naikuru nĩ yongererekete na gũkinya 14. Amũkĩra mohoro maya na mangĩ maingĩ wona ciĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Mwitaga PJ Congo rwitagwo ihoya nĩrĩo twahoya tũkĩambĩrĩria Jumatatũ ya tarĩki 29 tukĩrĩkia mweri ũyũ wa kenda tũingĩre mweri-inĩ wa 10. Mwathani akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Andũ 13 nĩ makuĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru thutha wa mũtino mũru wa barabara, na angĩ 5 magakorwo makomete thibitarĩ-inĩ marĩ na nguraro njũru. Icio nĩ tũgũcimũrĩka mathaa-inĩ macio mangĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ritho rĩa mwandĩki. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩna kĩeha Nyokabi nĩ atĩ mweri-inĩ wa 7 na mweri wa 8 nĩ kũrakuire andũ 456 456. Yes. Na to ũguo tu Nyĩrĩ kaunti ĩyo ika ĩrĩ na andũ marakuire megũkinya 100 rĩa kĩndũ mweri ũmwe. Andũ 100 makeruta muoyo. Na nĩ wona mathabu kiumia gĩkĩ onakĩo no tũrathiĩ na mbere kwaria cio ũhoro wa andũ kwĩruta muoyo. Mathabu marĩa me ngathĩti-inĩ nĩ makũmakania. Nĩ ndakora ona kũrĩa kĩrĩma-inĩ kũndũ ta Embu ũgakora atĩ andũ 20 nĩ merutĩte muoyo. Na nĩ ũhoro wa kĩeha, nĩ tũgũkorwo tũkĩrora icio mũno. Machakos rĩ nĩkuo kũru makĩria. Ona Gĩthii rĩ namba ciao cia igũrũ mũno. Ũndũ ũngĩ hihi ndĩronire wa gũconoka nĩ ũhoro wa atumia magakorwo magĩte ciana na mahingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ. Atumia acio makĩrĩ maraugaga rĩu ithuĩ na amwe tũtirĩ athuri, ciana citũ ciĩ mĩciĩ ingĩ na nĩ ithuĩ tũroretwo igũrũ. Niĩ nĩ ndokire nĩ ndĩhĩte SHA no ndĩrahota kũndĩhĩra nĩgetha hote kuma thibitarĩ. SHA nĩ ĩraruta wĩra biũ. SHA ĩrutĩte wĩra biũ ona gũtirĩ mũtumia ũhingĩrĩirio. SHA ĩrutĩte wĩra kabisa. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩraruta bũrũri ũyũ ta wĩra ta SHA. Anyway, ndonete PS wa ũgima wa mwĩrĩ ũgwĩtwo Mary Muthoni akĩaria handũ kanitha-inĩ na nĩ augĩte ũhoro wa thirikari, nĩ augĩte nĩ kũrĩhĩra akenya arĩa maremetwo biũ nĩ kwĩrĩhĩra. Na ũrarĩ ũhoro wa kĩeha mũno kuona mũtumia mũrimũ ti mũrimũ enaguo no thibitarĩ, no ũrĩa arathiĩ na mbere na gũikara thibitarĩ rĩ mathabu make no maretara. Tũingĩre magathĩti-inĩ. Karibu sana Jama. Asante sana na ndĩ thayũ. Karibu sana. Nĩ ndakena nĩ kũmuona. Rĩu rĩ, ndiũĩ nĩ ha twahĩtirie. Nĩkĩ? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Uhuru wa Kenyatta arĩ wathani-inĩ rĩ, kwĩ hĩndĩ athiĩte nja ya bũrũri. Akĩaria rĩ, andũ arĩa arĩ nao rĩ, nĩ ici ciĩtagwo bilateral talks, makĩaria na atongoria mabũrũri mangĩ. Arĩa arĩ nao ũjumbe wake ya minister rĩ, gũtirĩ mũndũ wathikagĩrĩria. Na matiandĩkaga kĩndũ. Na matiandĩkaga. Rĩu rĩ, Uhuru nĩ ararĩ, Ruto nĩ ararĩ kũrĩa New York, kĩgomano-inĩ kĩa UNGA, ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri. Akĩaria rĩ, a minister ake, ndiũĩ kana nĩ njũgũ nĩ njũgũ mararĩaga. Joho nĩ ararĩaga, Kabogo nĩ ararĩaga, Musalia nĩ ararĩaga. Ũcio ũngĩ Musalia no arathikagĩrĩria. Nĩ arathikagĩrĩria. Ũcio nowe ũronekaga. Tondũ nĩwe minister wa foreign affairs. Wandĩnda kabica haha. Kabica kau keho nĩ atangĩkorwo harĩa ndĩrona. Mararĩa atĩ chambua kama karanga. Kamaratwarire rwĩmbo rũu kũrĩa. Imagine. Nĩ kũrĩa ararĩa kana nĩkĩ areka kau kabica? Nĩ kũrĩa ararĩa kana we nĩ arathikĩrĩria? Weri nĩ aroneka ta akuhĩrĩirie ekin no nĩ aroneka ta na no kũkuĩte karĩ Joho tondũ we arũmĩte. Ndĩronire ta nginya ndĩronire ta mũnene wa watho. Etagwo Oduor. Onake nĩ ararĩaga. Ta imagine. Nĩ kũrĩa mararĩaga. No nĩ tũcũgũ tũu rĩ, tũkoragwo tũigĩrĩirwo gathani. Ũngĩthiĩ igomano ici nene rĩ, na theremende. Na theremende. Ona ũngĩthiĩ mĩkawa ĩno mĩnene rĩrĩa kwĩna igomano rĩ, nĩ mũigagĩrwo hau. Itoĩ rĩu specifically ti gũkĩrũma ningĩ ngundi. Tũingĩre ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo na gĩtwe. Ũtanathiĩ ngathĩti-inĩ rĩ, ndagĩka ĩmwe tu. Yes. Ngathĩti citũ nĩ ithatũ. Ya Taifa ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ ambunge arĩa manyitaga mbaru Raila Odinga maya gwĩkora hatĩka-inĩ tondũ Raila araugire atĩrĩrĩ, nĩ magakorwo na presidential candidate 2027. Ya ngathĩti ya The Standard nayo ĩkaria ũhoro wa bandits in uniform. Tũtũraga twethaga nĩ aya maiyaga ng'ombe, nĩ aya maroraga andũ aitũ ta makai. Rĩu obithaa anene a ũgitĩri nĩ mahithũrĩtio atĩ nĩ amwe a arĩa makoretwo meyendete mũno nĩ tondũ wa kwĩguna wene. Nĩkĩo andũ aitũ matũraga mahũragwo rithathi nĩgetha moragwo mahiũ mayo maiywo. Mũhĩa Nation ĩrauga atĩa? Ngathĩti ya Nation ũhoro ũrĩa ĩkĩrĩire mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ mũtino ũcio wa barabara kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kariandusi ũrĩa ũrakuire mĩoyo ya andũ 13. Ngathĩti nĩ yandĩkĩte no mohoro-inĩ maitũ nĩ ũkũigua namba ĩyo nĩ yongererekete ĩgakinya 14, na harĩ na andũ angĩ mararĩ na ngari mũthemba wa Kanyaga marakuĩrĩire o haha mwena wa Kiambu Nyambarĩ Ganyaga ka ũtukũ rĩu wa gũkĩa mũthenya wa ira. Ũguo acio nĩ andũ marakuire andũ 6 na ingĩ mararĩ a bamĩrĩ ĩmwe. Acio nĩ andũ 20 harĩ thikũ igĩrĩ, harĩ thikũ igĩrĩ peke yake. Na nĩ mũraiguĩte ikuũ cia mĩtino ya barabara rĩ, nĩ ikinyĩte andũ 3400. Tatũrĩ nĩ ministers arĩkũ acio me hatĩka-inĩ thutha wa Raila Odinga gũkorwo anĩrĩire matikanyita William mbaru? Nĩ kũrĩ rĩu na maũndũ marĩa makoretwo makĩruga kũrĩa kwa ODM. Raila nĩ aranĩrĩire na arauga atĩ mwaka wa 2027 nĩ tondũ nĩ aronete arunake gwata hakuhĩ gwata maminista nĩ marakuhĩrĩria mũno na magatetera thirikari ya William Ruto thutha wa ngirimiti ĩrĩa yekĩrĩirwo gatagatĩ ka UDA na ODM, na ararũgama na arauga no wamwĩrire atĩ mwaka wa 2027 tũtigakorwo na mũndũ ũgakorwo akĩingĩra irebe-inĩ. Rĩu nĩ kũrĩ na arĩa marekora ũgwati-inĩ gwata maminista ake arĩa mararutĩra wĩra thirikari ya UDA na Kenya Kwanza. John Mbadi nĩ ndamũkora kuo, Opiyo Wandayi nĩ ndakora, Hassan Joho, Beatrice Askul na Wycliffe Oparanya nĩ gatagatĩ ka amwe a arĩa mararigwo nĩ tũcoke tũrore kũ. Ona mũndũ ũgwĩtwo Dorcas Oduor ũyũ mwagweta wa kũrĩa njũgũ rĩ, onake nĩ aratuĩka nĩ ũmwe wa arĩa mahetwo wĩra nĩ tondũ wa ndũgũ ya William Ruto na mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga. Na rĩu mũrũgamo wa Raila Odinga wa kuga nĩ makarũgamia ahũranĩri kana mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president 2027 rĩu nĩ ũrehete thĩna tondũ nake Ruto nĩ aronaga hihi ta support ya Raila Amolo Odinga ĩkamũteithia mũno kũiyũkia ũtongoria rĩa kerĩ mwaka wa 2027. Cioteti na ateti no tũgũthiĩ na mbere tũgĩciguaga, no ke twambe tũingĩre thĩinĩ wa dondoo za hapa na pale. Akaripia jirani kwa kutafutia mkewe kazi kisiri bila ithini yake. Mũndũrũme ũmwe nĩ arakarĩtio nĩ mũratawe nĩ tondũ wa gũkorwo etheire mũtumia wake wĩra wa nyũmba atekwĩra mũthuri ũcio mũrata wake. Mũthuri ũcio arathire aratwara mũtumia ũyũ wene na hitho athiĩ akarutage wĩra wa maidi. Ndio ĩngĩ. Mapolo wachangamkiana baada ya kugundua walikuwa wakichovya kutoka buyu moja. Mũndũrũme kana arũme erĩ nĩ marũĩte thutha wa gũkorwo mamenyete atĩ marakorirwo mena ndũgũ na mũirĩtu ũmwe ũrĩa ũkoretwo akĩrĩa mbeca ciao. Ndarĩkia ngathĩti kana twarĩkia ngathĩti ĩyo, reke tũthiĩ kũrĩa kwa Business Daily. Ĩrauga atĩrĩrĩ, thutha wa thirikari gũkorwo ĩkombete mbeca nyingĩ, rĩu nĩ ĩkoretwo ĩkĩambĩrĩria gwetha kũrĩa kũruta mbeca ingĩ. Kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Eurobond. Eurobond hĩndĩ ĩrĩgĩte gũkorwo ĩrehete gĩthĩna mũno kũrĩa thirikari-inĩ ya Uhuru Kenyatta. Rĩu ta thikĩrĩriai, kwĩna kũndũ kũngĩ tũrĩrutaga mbeca kũretwo gwa Samurai Bond kuma kũrĩa gũgwĩtwo Japan. Ta ũguo tu nĩtũrĩkoragwo tũgĩcenjania mathirĩ, na to gũcenjania mathirĩ, nĩtũrĩkoragwo tũgĩkomba mbeca cia rĩera oro ũndũ ũmwe na cia iria kana na cia irio, ũndũ ũrĩa ũtambũrũkĩtio wega, ona kwendia honge imwe cia thirikari ta ũrĩa tũrarĩ na kwendia Kenya Pipeline Company kũrĩ mũingĩ, nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩcaria mbeca iria ingĩtũteithĩrĩria gũkorwo tũkĩhingia nyota ũrĩa twĩnaguo wa gũkorwo nĩ tũrakomba mũno. Bajeti itũ ya mwaka wa kĩgĩna yarĩ tiririoni 4.29 na mbia iria tũrogotaga nĩ ciringi tiririoni 2.76, na nĩtũkoragwo ta rĩu mwaka ũyũ nĩ tũkũrĩha tiririoni 1.9. Icio nĩ cirĩ ngathĩti-inĩ ya Business Daily, ngathĩti ya kana kũrĩa kwa rũrenda rwa CBK, euro A151, pound A172, nayo dollar ĩrĩ 129. Ndarĩkia na tũkwambia na ngathĩti ya Nation, tũthiĩte tũthome ng'ano iria ciĩkĩrĩirwo mũthenya wa ũmũthĩ. Right, ngathĩti ya The Daily Nation, ũhoro wĩgiĩ mũtino wa barabara nĩ ũgũkora mbica ĩrĩ haha karatathi-inĩ ka mbere ya turera ĩrĩa ĩrahũranire na ngari ya matatũ harĩa handũ hegwĩtwo Kariandusi, nĩ kũrĩa mwena wa Girigiri barabara-inĩ ya kuma kũrĩa Naivasha gũthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru, mũtino ũrĩa ũracũngĩrĩire ikuũ cia andũ 13 hau hau, na kũrĩ na mũrwaru ũngĩ ũracokire gũtorio nĩ nguraro agĩkinyio thibitarĩ-inĩ. Nĩ mũtino wongereire namba ya ikuũ iria ikoretwo ikĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Hena mbica ĩtarĩ thaka mũno karatathi-inĩ gaka ka mbere, rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio nginya karatathi-inĩ ga kanana, no nĩ ũrĩcigua mohoro-inĩ maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩroka rĩa thaa 1. Nyokabi nĩwe ũrĩtũtwara karatathi-inĩ ka 7 tũigue ũrĩa arĩmi mararĩra tondũ bonathi nĩ ĩrakorirwo ĩkĩnyiha. No mbere ya tũkinyĩte hau, ngathĩti ĩno ya The Daily Nation nĩ yandĩkĩte ũhoro wĩgiĩ macira ũrĩa marathiĩ na mbere makĩongererekaga, marĩa marahũrana na tabarĩra iria mũgathe William Ruto akoretwo akĩambĩrĩria cia kũguna thirikari ĩno yake ya gatano ya Kenya Kwanza. Harĩ na cira wa ica ikuhĩ mũno ũratwarirwo kũrĩa igoti-inĩ wa kũregana na marĩhi ma kũrũgamĩrĩra mĩako ya nyũmba iria ciĩtagwo affordable housing, na nĩ mbeca iria cigĩtagwo kana iria irengagwo aruti a wĩra na andĩkani gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana kĩa mĩcara o mweri o mweri. Nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marerĩkana Ruto kũringana na arĩa marathitangire cira ũyũ, maroiga Ruto akoretwo akĩhũthĩra tabarĩra ĩno ya gwaka nyũmba gũkorwo agĩka kambĩini arongoreirie gũkorwo agĩtetera gĩturwa gĩake ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. To macio harĩ na cira ũngĩ ũtwarĩtwo kũrĩa igoti-inĩ tondũ Ruto nĩ erĩga kũmba kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhũrana na ciĩko cia ungumania bũrũri-inĩ ĩkuruhanĩtie honge ngũrani cia kĩwatho. Kũrĩ na cira ũrũgamĩtie ũruti wa wĩra wa kamĩtĩ ĩyo. Nĩ erĩga kũmba ĩngĩ ya mwanya ya gũkorwo ĩkĩrĩha ngarama bamĩrĩ cia anake na airĩtu arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano, na nĩyo kuma o mwaka wa 2017 kamĩtĩ ĩno ĩratongoragio kana kamĩtĩ ĩno ya andũ 18 ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Professor Makau Mutua nĩ ĩrĩga kũhũrwo mburĩki ndĩkambĩrĩrie wĩra. Na harĩ ona cira ũngĩ ũtwarĩtwo kũrĩa igoti-inĩ wa kũrũgamia atĩ no nginyagia mũruti wothe wa wĩra arengagwo mbeca cia SHIF kana SHA kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigitani. Rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kana hamwe na karatathi ga gatano rũgĩtarĩria mamwe ma maũndũ na nditi iria igomeire mũtongoria wa bũrũri mũndũ ũgwĩtwo William Ruto arĩ itanya rĩake rĩa gũkinyanĩria cioneki ciake harĩ mĩaka ĩno 5 akoretwo arĩ wathani-inĩ. Nĩ itambũrũkĩtio hau karatathi-inĩ ga kerĩ na ga gatatũ nĩ ũhoro wĩgiĩ ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ JB Muturi rĩrĩa arakĩhithũria maũndũ ma thĩiniĩ kũrĩa thirikari-inĩ rĩretwo The Fight for Order. Tutigane na icio twambe twarie ici ciĩ mũciĩ makĩria nĩ tondũ mũrĩmi wa cai rĩu nĩ mũndũ ũtarĩ mũkenu thengia wake gũkorwo etereire bonathi kwa ihinda iraya nĩgetha ahote kũhingia mabataro make. Rĩu nĩ kũratuĩka ĩkĩringithanio na mwaka mũthiru nĩ megũkorwo makĩona ũtiganu mũnene nĩ tondũ bei ĩrĩa mekũrĩhwo naguo kana thogora ũrĩa megũkorwo makĩrĩhwo naguo nĩ wĩikũrũkĩte mũno. Ndakora kũringana na riboti yarekeirio mweri wa June mwaka ũyũ tũkĩrĩ arĩmi thĩinĩ wa icigo iria tũkũragia cai 21 iria ikoragwo igĩtuĩka atĩ nĩ irĩ na gatagatĩ ga kana nĩ marakoretwo metereire bonathi rĩu nĩ megũkorwo makĩamũkĩra gatagatĩ ga thendi 80 na ciringi 19 nĩcio irarengwo kuma marĩhi-inĩ mao ma bonathi. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ nĩ kũrĩ na arĩmi 6,680 arĩa nĩ arĩmi anini arĩa makoretwo metereire mũno kũigua makĩanĩrĩrwo, no rĩu ũhoro ũcio nĩ ũratuĩka atĩ iganda 77 nĩ irakorwo itekwamũkĩra marĩhi mangĩkenia mũrĩmi. Thĩinĩ wa kũringana na maratathi marĩa monanĩtio ngathĩti ĩno nĩ ĩhithũrĩtie atĩ kaũrĩa gwa KTDA directors nĩ maronania atĩ gwata kũrĩa East ya kana rũgongo rwa Rift Valley nĩ na arĩa megũkorwo makĩamũkĩra marĩhi manini mũno, no gĩcunjĩ kũrĩa Mount Kenya nĩ megũkorwo makĩrĩha gatagatĩ wa ciringi 26 nginya 57 na kũrĩa South Nyanza nakuo nĩ marakorwo atĩ makĩamũkĩra kuma ciringi 10 nginya 32 koguo na kĩrĩma-inĩ me igũrũ mena mũnyaka. Ta rĩu kũrĩa Kĩru Tea Factory mwena wa Murang'a nĩ amwe arĩa mahutĩtio mũno nĩ ũhoro wa kũrengwo mbeca ici nĩ tondũ rĩu megũkorwo makĩamũkĩra mũigana wa ciringi 32 harĩ kiro ikĩringithanio na cia mwaka mũthiru ciringi 51 harĩ kiro na thendi 10 na kũratuĩka atĩ hena ũtiganu wa ciringi 19 turuma ĩmwe kĩbũgũ. Kũrĩa Embu kana Rũkĩrĩri Tea Factory nĩ kũratuĩka atĩ nĩo matongoretie thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na mekũrĩhwo na mũigana wa ciringi 57 na thendi 50 harĩ o kiro thũ onayo nĩ ĩraikũrũkire na ciringi 4 ĩkĩringithanio na marĩhi marĩa mamũkĩrĩte mwaka mũthiru. Aikaria Mũnunga Factory inyuĩ nĩ mũgũkorwo mũkĩamũkĩra mũigana wa ciringi 57 na cikũrũkĩte kuma 50 na kana 62 nakuo kũrĩa Imenti nĩ ĩraikũrũkire kuma 60 ĩroka 56 no na kũrĩa ũguo gũkĩringithanio na matũra mangĩ nĩ kũroneka hihi ta kũrĩa mwena wa kĩrĩma-inĩ o megũkorwo makĩamũkĩra mbeca nyingĩ nĩ tondũ kũrĩ maramũkĩra tũbeca tũnini mũno na mũrĩmi ngũgĩcia nĩ aretereire mũno bonathi ĩno no kaĩ ũguo tiguo maragĩtanyĩte ciringi 10 rĩ na cai ũtuagwo na ciringi 13 rĩ nĩ mũtui rĩ ndikuga kaba gũikara no hatirĩ kĩndũ hau. Chairman ũgwĩtwo Chege wa Kĩrũndĩ arauga atĩrĩrĩ marĩhi nĩ matanyĩtwo gũgakorwo makĩgwa. Ndĩraiguire makiuga dola no by the way dola kuma last year ngwĩciria nginya harĩa kabere ĩtũrĩte 129 ena gathĩna iko shida mahali. Kũrĩa kwa IEBC nĩ matanyĩte kwandĩkithia aikia a kura erũ twĩharĩrĩrie gũthiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 na ndaigua maracaria aikia a kura milioni 6.3. Mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC etagwo Erastus Ethekon arakorirwo agĩtarĩria mĩario ĩno akiuga nĩ megũkorwo na mweri ũmwe wa kwandĩkithia aikia a kura. Icio ciĩ karatathi-inĩ kau ga 9 na ndarũgamĩra rĩu karatathi ga 11 ndakora andũ marathiĩ mathukuru merwo mathiĩ ũũ makerwo nĩ na hau kabere makerwo nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo gĩkinya nĩ mbeca iria iheanagwo cia capitation ũrĩa ikoretwo igĩthungũkio iratwarwo nginya kũrĩ mathukuru matarĩ kuo. Nĩ mũthungũko ũrĩa ũkoretwo wĩkuo orĩ nake minister wa gĩthomo Julius Migas Ogamba akoretwo arutĩire mũkana andũ arĩa makoretwo kana arutani na mathukuru marĩa makoretwo matarĩ na arutwo kana makoretwo na arutwo a maigĩrĩra. Ndarĩkia ngathĩti ĩyo karatathi ga 11 no nĩ ndĩramenya nĩ ũrenda kũhutia cia Chelsea Chelsea na Man U na Liverpool ũrĩa ihũra. Chelsea nĩ yahũrirwo 3-1, Man U nĩ yahũrirwo 3-1 ona Liverpool nĩ yahũrirwo 2-1. Timu ĩrarĩa kĩmera gĩkĩ ĩtagwo Arsenal ĩrarĩire bao 2-1 ũguo akorwo nĩ ũraingĩrĩte kũrĩa gwa shabiki maũndũ maku nĩ mega. Thiĩ karatathi ka mbere na njĩra nguhĩ mũno ũtũmenyithie Charles Lotira Ekidor na Isaac Kipngetich, Ileli Cyrus Kisamwa na Samson Mutogu wĩra ũrĩa marutaga harĩ ũici wa mahiũ. Ngathĩti ya The Standard nĩ ta ũrĩa tũkũgweteire ĩrauga bandits in uniform Nĩ arĩa matabanagia ngero cia ũici wa mahiũ andũ magĩciria nĩ mĩkora nĩ thigari andũ makoragwo mathiĩte magabundithio wĩra kĩganjo na nĩ andũ mehumbaga uniformu marĩhagwo mũcara na igoti rĩa mũkenya. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga atĩ nĩ ĩgacĩrithĩtie mbara ya kũhũrana na ciĩko cia ũici wa mahiũ kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa rũgongo rwa Rift Valley kũrĩa ekinaĩ makoretwo makĩnyamaria aikari na njĩra ya gũkua ndũru cia mahiũ magathiĩ kwendia. Nĩ ciĩko ikoretwo thirikari ĩgĩcioya na ũritũ mũno na ĩgĩethanaga na aici a mahiũ gĩthaka-inĩ. Kũrerĩkana arĩa makoretwo magĩtabania ũici ũyũ na kũiya mĩcinga rithathi makiri maingĩ magathiĩ magakomborithia ekinaĩ nĩ thigari. Thigari ici nĩ arĩa marutaga wĩra rũhonge-inĩ rwa borithi na kũrĩ ona angĩ marutaga wĩra rũhonge-inĩ rwa njera. Nĩ maranyitĩkanire harĩ ũtuĩria ũrĩa ũronekanire gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi gũkĩrĩkana moyaga mĩcinga na rithathi magathiĩ magakomborithia. Maranyitĩkanire na rithathi bũrũbũrũ 1000 na ingĩ 7 na kũrerĩkana kũrarĩ na mĩcinga mũthemba wa G36 hararĩ na M16 na M4 na ningĩ nĩ hararĩ na mĩcinga ĩngĩ mũthemba wa pistol Seska oro hamwe na ĩngĩ na matharaita ma rithathi hũba nyingĩ iria maabitha acio Samson Mutongu arutaga wĩra thito-inĩ ya kũiga matharaita kũrĩa industrial area. Harĩ na ũcio ũretwo Kisamwa arutaga onake wĩra rũhonge-inĩ rwa ũhoro wĩgiĩ kũramata matharaita o kũu industrial area. Harĩ na ũngĩ ũretwo Isaac arutaga wĩra kũrĩa Turkana headquarters na mũrunawe ũretwo Ekido onake arutaga wĩra kũrĩa njera-inĩ ya Turkana. Rũgano rwĩ karatathi-inĩ ga kana ka ngathĩti ĩno ya The Standard. Karatathi ga gatatũ ka ngathĩti ĩno ici nĩ ũgũcigua mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩa thaa 1. Mũgathe President wa kana Uhuru wa Kenyatta hĩndĩ ya kĩgomano kĩa wajumbe a kĩama gĩake kĩa Jubilee nĩ oigire atĩ thirikari ya Ruto yoka yakorirwo ĩkĩhata maũndũ mega marĩa akorirwo akĩrehe hamwe na mwarĩ kweheria mũbango wa atumia kũheagwo ciana na makainũka mũndũ na kana gake atekũrĩha ũrĩa wetagwo Linda Mama. Arĩa marĩ thirikari-inĩ maramũcokeria na ciugo nditũ maroigire marĩ na mũbango mareta Linda Jamii na ndĩrawĩiguĩrĩire hau. No rĩu ũhoro wa gĩconoko nĩ atĩ kũrĩ na makũmi ma atumia mahetwo ciana makomete thibitarĩ-inĩ kũrĩa thibitarĩ wa Thika level 5 na atumia aya makomete thibitarĩ makarega kũinũka tondũ nĩ maheirwo ciana no matirĩhĩirwo nĩ SHA thengia ya gũkorwo nĩ marũgamĩrĩire marĩhi mao. Mũthikĩrĩria ũguo nĩguo ngathĩti citũ ihana thutha wa kĩama kĩa Jubilee gũkorwo gĩcokereirie rĩu kũrĩa gwa Gachagua oro rũmwe na mũng'ethanĩro maraikara marĩ andũ amaku. Ona gũtuĩka nĩndĩronire Maina wa Kamanda akĩaria na akauga mũndũ wothe ũgũbatara kũingĩra kĩrĩma-inĩ akorwo akĩaria na Rigathi wa Gachagua. Icio irĩ karatathi-inĩ ga 10 ciĩgiĩ andũ kwĩruta muoyo ciĩ karatathi-inĩ ga 8 na ga 9. Andũ 462 nĩo marerutire muoyo mweri-inĩ wa 6 na mweri wa 8 gũkũ Mount Kenya kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ. Andũ 100 nĩ makoretwo mathiĩte na mbere na kwĩruta muoyo. Cia karatathi ga 12 nĩ kũrambĩrĩria process ya wĩyandĩkithia wa aikia a kura na tũratanya andũ milioni 6.3 nĩcio tũhetwo ndari nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IBC ũgwĩtwo Ethekon. Na arĩa moka kwĩyandĩkithia nĩ ma Gen Z marauga atĩa? Moka makiugaga atĩrĩrĩ ĩgithio na mũbango ũyũ wa kwĩyandĩkithia ta aikia kura nĩ one term exercise. Gatukinyia hau gũthikĩrĩria na ũngĩenda gũkorwo atĩ nĩ ũkũnyua cai mwega, cai mũcamu, cai wa macani, tũraria ũhoro wĩgiĩ Eden Tea. Eden Tea kuma kũrĩa Karirana Estate nĩ makũreheire macani mĩthemba ngũrani ngũrani. Ũguo wenda gũkorwo ũkĩnyua cai gũthũka nduka-inĩ, supermarket-inĩ kana kũrĩa ũgũraga, wĩgũrĩre macani ma Eden Tea. Mũgambo wa mũrĩmi. Ndagĩka ĩno tũrendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndanire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma. Mũgũnda waku okorwo no wa ĩka ĩmwe, geria ũganie maita mana. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 31 kũringana na verse G article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Laikipia. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Laikipia na tũrĩ mũgũnda-inĩ wĩtagwo Laranasi Farm. Thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ nĩ kũrĩ Kũrĩ maũndũ maingĩ na mamwe mamo nĩ makũmakania. Kĩndũ kĩmwe gĩkũrĩtio thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ na njĩra nene mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo herbs kana ndawa iria ingĩtũthondeka, reke tũciĩte ndawa cia mĩtĩ. Watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona mĩmera ĩno, na mĩmera ĩno nĩ ndawa na nĩ mĩmera ya mwanya mũno. Mũndũ angĩgĩkorwo hau hake nja ena kamwe kana twĩrĩ kũringana na mathĩna make, bũrũri nĩ wagacĩra na nĩ twathiĩ mbere. Harĩ twanjĩtagwo James Wanjau, niĩ ndĩ gũkũ mwena wa Laranasi farm, na gũkũ twĩ mũhaka-inĩ wa Nyandarua na Laikipia. Wĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa gate wĩ Nyandarua, waingĩra mwena ũyũ ũngĩ wa ringa rũĩ wĩ Laikipia. Rĩu gũkũ Laranasi farm nĩ tũkoragwo na herbs, na herbs nĩ ndawa iria cia kĩmerera cia ũgĩkũyũ iria cingĩtũthondeka tũtagũtinda tũgĩthiĩ thibitarĩ kana tũtakũgũra ndawa ici cia chemicals, na tũrĩmĩte makĩria ma mĩthemba 40. Nĩ waigua mena mĩmera ya ndawa itiganĩte, mĩmera makĩria ma 40. Reke twambe tũmenye herbs ici rĩ hasa nĩ ndũ na ithiaga atĩa, na rĩngĩ tũkona mũhano ũmwe. Nĩ kũrĩ rĩu ta rĩu mũmera ũngĩũka haha ũtue ihuti ũrĩe ũigue mwĩrĩ nĩ wacangamũka, uma nginya na stress, kũrĩ ingĩ ningĩ cia mood, watua tũmahuti tũu warĩa watũrĩa ũkaigua nĩ wacangamũka mwĩrĩ waku. Na njĩra nguhĩ, maũndũ marĩa mothe mathĩnagia andũ na maũndũ marĩa mothe ma gũcangamũra mwĩrĩ na gũthondeka mothe twĩ namo. Ta rĩu twĩna ĩno ĩtagwo fever few, wĩna homa, mwĩrĩ waku nĩ ũrahiũha, temperature nĩ ĩrambata, na njĩra nguhĩ nĩ ũraigua ũkĩhingana ũguo, nĩ ũraigua mwĩrĩ wĩna mithi. Ĩno no ũngĩũka ũtue tũmathangũ kĩnina ndagĩka 10 ũrĩa ũkũigua ũhinganĩte. Wona wanyua mathangũ maya ma fever few ũkũigua ngũrani nene mũno, tondũ mathĩna macio mothe magũkorwo makweherere within 10 minutes. Na rĩu ĩno ĩkĩrĩte ndawa ici cia kũgũra mbũrũgũtũ, ici ndũranyua mambũrũgũtũ kana kĩ, ici nĩ ndawa cia kĩmerera, ũguo wĩ 100% sure atĩ mwĩrĩ waku ũgũka wega naturally na ndĩgũgũthũkia. Okorwo nĩ harĩ mũmera wa mwanya na nĩ njũĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa Kenya matiũĩ, na no ũrore thĩinĩ wa nenda itiganĩte kana ũthome kũndũ gũtiganĩte, wĩtagwo ashwagandha. Rĩu harĩ ĩno nayo ĩretwo ashwagandha. Ĩno origin yayo nĩ India, ĩgoka gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ, na ĩno rĩu nĩyo ĩteithĩtie andũ ta ithuĩ arũme tũĩ na mathĩna ma hinya ma ũndũrũme. Nyamũ ĩno ũrona haha ĩretwo ashwagandha nĩ ĩkoragwo na nyamũ ĩtagwo adaptogens iria iteithagia kwarahũra testosterone. Testosterone nĩyo ndingiuga homoni ĩrĩa ya bata mũno thĩinĩ wa mũndũrũme, kwanja rika rĩrĩ rĩa andũ arĩa akũrakũrũ. Nĩ harĩ mũmera wĩtagwo lavender. Twĩna lavender, na lavender ĩroka mĩthemba ĩrĩ. Twĩna ĩmwe ĩretwo English lavender na ĩrĩa ĩngĩ ĩretwo British lavender. Ĩno ya British ĩna purplish nyingĩ na ĩno ya English ndĩrĩ na purplish nyingĩ, no function nĩ cithiĩte kũhanana tondũ iteithanagĩrĩria kũ relax mwĩrĩ. Koguo rĩrĩa ũraigua wĩna stress nyingĩ, ũraigua ta ũngĩringa mũndũ, ũrĩ kũnyua kanyamũ gaka ka lavender, English lavender kana British lavender, kũrigwo nginya stress icio ciothe ciathiĩ kũna nĩ kĩĩ gũgũtangaga, na ĩga promote hair growth. Ũngĩkorwo nĩ ũteaga njuĩrĩ mũno kĩongo, nĩ ĩteithagĩrĩria hair growth na rate ya igũrũ mũno. Koguo rĩrĩa ũngĩigua wĩna stress nyingĩ, thakame ndĩracera mwĩrĩ wega, ũngĩũka gũkũ tũkũhe ĩno lavender, ũgũkorwo maũndũ maku me sawa sawa. St John's Wort nĩ mũmera wa mwanya. Ta rĩu ĩno ũrona haha ĩtagwo St John's Wort Small. Rĩrĩa ũraigua wĩna stress nyingĩ, wĩna depression, ũraigua ta ũkwĩyũraga, tondũ ĩreducaga depression biũ. Kwanja rĩu ũngĩtukania St John's na mũmera ũyũ ũngĩ ũgwĩtwo pineapple sage, ĩteithagĩrĩria hormones, ũhoro wa nda na ulcers ikareduce biũ, na depression rĩrĩa wĩna stress kana wĩna depression ĩragũtanga, yothe nĩ ĩteithagĩrĩria. Ona oregano andũ aingĩ nĩ makoragwo mamĩũĩ. Ĩno ũrona haha ĩtagwo oregano, twĩna Cuban na ĩyo ĩngĩ ĩtagwo common oregano. Ĩno Cuban oregano nĩ reducaga congestion irio nda rĩrĩa ũraigua ta wambĩtwo nĩ irio, ĩno wanyua ũkorwo wĩ sawa, na nĩ bado digestion nĩ improvaga gũthĩĩka kwa irio thĩinĩ wa nda. Andũ arĩa aingĩ mokaga kũmĩnyua nĩ maugaga mathĩna ma nda nĩ mathira, na nda nĩ yoka wega, ona kũiguĩte ta imbĩte nĩ aimbũka, na akaigua nginya kũrĩa rĩngĩ onako nĩ hĩndĩ arĩa. Na niĩ ngeyũria, narĩ korwo mũndũ no ahande twake kũringana na tũmathĩna tũrĩa ũngĩkorwo wĩ natuo, ũgakorwo nĩ ũrarĩa kamwe kana twĩrĩ, tondũ ta niĩ ndaingĩra gũkũ ndarũma tũmĩmera tũmwe, ũkaigua mwĩrĩ waku nĩ wacenjia na nĩ wacanjamũka. Niĩ hau ndikuongerera, no namba ya Laranasi nĩ ndamĩtiga hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩguo ngĩenda kwaranĩria nao no ũkorwo mũkĩnyitanĩra. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Laranasi Farm, gũkũ nĩ Laikipia, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Tothaya iria irakinyĩtie 150 nĩ ithĩi 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Niĩ no ndanire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma. Mũgũnda waku okorwo no wa ĩka ĩmwe, geria ũganie maita mana. Nĩ kahinda kega rĩu ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina. Thank you mũno mũrutani nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri njega ĩgiĩ Ashagwanda na ũrĩa andũ magĩrĩire gũkorwo magĩikara thaa 1 cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Rũcinĩ. Makũmi ma atumia arĩa mahetwo ciana kũhingĩrwo wodi thibitarĩ-inĩ ya Thĩka nĩ ũndũ wa kwaga marĩhi ona marĩhĩire mũbango wa ũrigitani wa SHA rĩrĩa atongoria a thirikari maratetia Uhuru wa Kenyatta nĩ kũruta mũbango ũcio mahĩtia. Namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa arahanĩkire itũũra-inĩ rĩa Kariandusi kũrĩa Naikuru nĩ yongererekete na gũkinya 18 na mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura erũ ĩrahingũrwo rũcinĩ rũrũ bũrũri mũgima. Why is it just go school, but there's no evidence of that go school? This means this is a game they are playing to delay capitation, to deny learners the rightful amount. Umuthi ni muthenya uria turetereire tuta ayuthi wa kwiyandikithia na IEBC ta aikia a kura. Undu uria ingi uria ayuthi ni tweyumirie kwa wingi. Na ni uhoro mwega muno tondu ni ndiraigua no nyende kuhuthira right iyo ya gukorwo ngiikia kura nigetha andu aya matarakorwo makiteithia bururi tukorwo tukimaruta na njira ya haki na njira ya gugaikia kura gucuka miti. Rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Namba ya andũ arĩa marakuĩrĩire itũũra-inĩ rĩa Kariandusi barabara-inĩ nene ya kuma kũrĩa Naikuru gũthiĩ Naivasha nĩ yongererekete na gũkinya 18. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa mũndũ ũngĩ ũmwe gũtorio nĩ nguraro agĩkinyio thibitarĩ-inĩ wa Girigiri kũrĩa Naikuru. Mũtino ũcio ũrahanĩkire thutha wa matatũ ĩrakuĩte athii 18 kũgũthana na turera mathaa-inĩ ma mĩaraho ya mũthenya wa ira. Ikuũ icio ikĩhanĩka mathaa manini thutha wa andũ angĩ atandatũ gũkuĩra itũũra-inĩ rĩa Nyambarĩ kũrĩa mwena wa Kiambu hĩndĩ ĩrĩa kanyaga karamakuĩte makĩguthũkio thibitarĩ karatũngirwo nĩ mũtino mũru. Robert wa Maina agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ wa kĩeha. Mũtino ũyũ wa mũthenya wa ira thaa 6:05 cia mĩaraho ũthiĩte na mbere na kwenjera ironda nditũ kũrĩ bamĩrĩ ya arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ thutha wa mũndũ ũngĩ ũmwe kwĩrĩkana arathinĩkanire atakinyĩtio thibitarĩ-inĩ thutha wa mũtino ũyũ. Kĩeha kĩnene arĩ gũkorwo matatũ ĩno ĩrakuĩte andũ marĩ na rũrĩra makĩerekera mwena wa Cora igongona-inĩ rĩa bamĩrĩ. Emmanuel Opuru nĩwe kamanda wa borithi gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Investigations have been launched. We are yet to establish actually exactly what caused the accident, and that one will be determined after conclusion conclusion of the investigations. I just want to urge drivers that you exercise a lot of caution while driving along these roads. Find that this area is a black spot. Hamwe na arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ nĩ atumia 9, arũme 3 na ciana 2 na gũkinyĩria andũ 14 arĩa mũtũrĩre wao ũrakinyire mũthia thutha wa ngari ya matatũ kuma kambuni-inĩ ya ATS Sacco ĩrĩa ĩkuagĩra mwena wa Nairobi gũte mwerekera na kũrumia turera kĩongo gwa kĩongo. It is from ATS Sacco, and this is not a matatu that normally plies this road. This is maybe the first time they are using this road. Just as I said, drivers should exercise caution while on roads. That actually could be the cause of the accident. Nĩ mũtino ũrahanĩka rĩrĩ ciĩranĩro cia wararamia wa barabara ĩno ya kuma Naikuru gũthiĩ nginyagia mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi itaigana gũkinyanĩra kũrĩa kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto aeranĩire gũkinyĩria rĩu ĩbatiĩ gũkorwo yanjĩtie gwakwo. No ĩtũteithie mũno nĩ tondũ between Nakuru na Girigiri kana Naivasha nĩ hakoragwo na accident nyingĩ mũno, na rĩrĩa kwagĩa na thĩna ta wa accident njĩra ĩyo ĩhingĩkaga gũkaga ngari irathiĩ Nairobi kana ngari irathiĩ mwena wa Eldoret. Ona Uhuru atigĩte bara ĩyo yaheanwo tenda na nĩtũiguĩte nĩ yaheo bũrũri wa Faranja, koguo na thaici tũtibatiĩ gũtinda tũkĩrwo atĩ bara ĩyo nĩ ĩkaramio nĩ ĩkaramio. Tũbatiĩ kuona contractor on site andũ matigaga kũrara njĩra. Barabara ĩno ya kuma Rironi gũthiĩ nginya kĩrĩa Mau Summit ĩthondekwo like yesterday. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia kura erũ ĩraroka kwambĩrĩria ũmũthĩ bũrũri mũgima. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC Erastus Edung Ethekon ekũrugũria wandĩkithia ũcio thukuru-inĩ wa Mashuru kũrĩa mwena wa Kajiado. Nĩ mĩhang'o ĩrongoreirie kũgatithia kura andũ matanyihĩire mirioni 6.5, aingĩ ao marĩ mbeũ njĩthĩ, na ĩrĩgĩrĩirwo kũhũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 7. Wandĩkithia ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere nginyagia ithurano cia mwaka wa 2027 ikuhĩrĩrie, ona gũtuĩka ndũgũkorwo ũkĩambĩrĩria thĩinĩ wa wodi oro hamwe na icigo bunge na ningĩ kũrĩa mwena wa Baringo kũrĩa kũrathaganio ithurano nini iria irarĩirio mweri wa 11 tarĩki 27. Mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ moigĩte nĩ mehotorete gũkorwo makĩgata kura nĩguo magakorwo kana mũgambo wao ũkaiguĩkĩra irebe-inĩ, ta ũrĩa Joel Kĩmani wa Njũgũna aratũmenyithia. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC ĩrarugũria wĩyandĩkithia wa aikia a kura erũ ituri-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. Mĩhang'o ĩrĩa ĩretereirwo na njĩra nene nĩ ya Kenya na makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ meyandĩkithia ta aikia a kura. Kura yako ni siku zako za usoni, amua Kenya utakayojivunia. Atongoria mwanya mwanya mũthĩ wa ira maratindire makĩhinyĩrĩria arĩa mateyandĩkithĩtie ta aikia a kura gũkorwo makĩyumĩria na njĩra nene nĩguo kwĩyandĩkithia ihinda-inĩ rĩrĩ rĩheanĩtwo. Tutaanza ile shughuli ya watu kujiandikisha kwa kuwa wapiga kura, voter registration exercise. Mimi nataka kuomba wanachama wote wa ODM na Wakenya kwa jumla, tafadhali tujitokeze kwa wingi, tujiandikishe kama wapiga kura. So vijana, tunaomba nyinyi tafadhali, nyinyi ndio tegemeo la Kenya. All of us are looking upon you to save our country. As we are there to call out Ruto, but the real transformation of our country will be done by the Gen Zs through the vote. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa mbeũ njĩthĩ arĩa twaranĩirie nao makenereire na njĩra nene, makiuga nĩ maretereire ihinda rĩrĩ rĩkinye nĩguo meyandĩkithie ta aikia a kura, makĩũria mbeũ njĩthĩ arunao kwĩyumĩria. Hama rĩtwa nĩ Rachel Waithera Kĩmani kuma mwena wa Naikuru. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũretereire tuta ayuthi wa kwĩyandĩkithia na IEBC ta aikia a kura. Ũndũ ũrĩa ingĩ ũrĩa ayuthi nĩ tweyumĩrie kwa wĩingĩ. Na nĩ ũhoro mwega mũno tondũ nĩ ndĩraigua no nyende kũhũthĩra right ĩyo ya gũkorwo ngĩikia kura nĩgetha andũ aya matarakorwo makĩteithia bũrũri, andũ aya maracokia bũrũri na thutha, tũkorwo tũkĩmaruta na njĩra ya haki na njĩra ya gũgaikia kura gũcuka mĩtĩ, na ũhoro ũcio nĩ ndĩrakĩigua ndĩna gĩkeno mũno. Nĩ time frame njega ya gwetha mũndũ kwĩcũrania akorwo nĩ arenda kũingĩra kĩthurano-inĩ kana ndarenda. No niĩ ndĩ ta mũ Gen Z nĩ ndĩranja andũ meyumĩrie na wega. Ithuĩ twĩra Gen Zs twĩyumĩrie tuoe kura nĩgetha maũndũ marĩa twarũrũnganaga ta tũke tũmeherie, tweherie andũ acio maratũmaka tũkathiĩ mĩrũrũngano-inĩ, nĩgetha tũgĩcoka rĩ Tukorwo twina new government nigetha at the end of it all tutikakorwo twina regrets ta iria twekire 2022 2022. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC ĩtanyĩte kwandĩkithia aikia a kura erũ guothe bũrũri-inĩ hamwe na arĩa mangĩkorwo makĩenda gũcenjeria kũrĩa maikagĩria kura. A Kenya magĩthing'ĩrĩrio kũhũthĩra mweke ũyũ kwĩyandĩkithia handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe. Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Kũngĩ nakuo, kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC nĩ ĩtanyĩtwo kũheana mwerekera wa kana kũrĩ na ihinda ikinyanĩru arĩa rungu rwa mĩaka ĩrĩ ĩrĩa ĩtigarĩte gũkorwo ĩkĩgaya wodi oro hamwe na icigo cia bunge mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027. Na kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga nĩ kũmwe gwa kũrĩa aikari makoretwo marĩ na wetereri atĩ gĩcigo kĩu kĩrĩa nĩkĩo kĩnene makĩria mwena ũcio kĩa gũkorwo gĩkĩgaywo na wandĩkithia wa aikia kura ũkĩambĩrĩria. Arĩa nao marongoreirie gũkorwo magĩcenjeria ceceni ciao cia gũikĩria kura kana gũcukĩra mĩtĩ nĩ megũkorwo na mweke ũcio ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Oyu nondo nĩ njũĩ kura yakwa nĩyo mũgambo wakwa wakinya ihinda rĩa gĩthurano. Ĩni na no njũrie mbeũ njĩthĩ yothe mũndũ te kura atuĩke wa kuoya kura. Mwea nĩ ndebebire mũno Mwea ĩgayo maita merĩ tondũ Mwea mwena ũrĩa wa kuma ngurubani gũthiĩ ũguo Gĩandindũ gũthiĩ ũguo na kuo ũguo Mwea nĩ nene. Mũingĩ matũra-inĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga ũgĩtarĩria bata wa mbeũ njĩthĩ gũkorwo ĩkĩyandĩkithia mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo rĩ na kura gũkũ mũthenya wa ira mũng'ethanĩro ũgĩthiĩ na mbere na kũria mbeũ njĩthĩ ĩkorwo ĩkĩyandĩkithia. Sema one term is not enough to make Ruto one term president. Lazima vijana wa Kajiado na Kenya wachukue kura. Hao Gen Z wakikubali wachukue kura, mambo ya Kasongo imeisha, imeisha, haijaisha. Wacha tuone Gen Z tena Gen Z. Thĩinĩ wa wĩyandĩkithia ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtwarithio nĩ kamĩtĩ ya mĩhaka na gĩthurano makĩria ciringi birioni 7 nĩ itanyĩte gũkorwo ikĩbũthĩka na makĩria mbeũ njĩthĩ mirioni 3 gũkorwo ĩkĩyandĩkithia. Na tondũ kura ndĩ nayo niĩ ũguo ndĩ na kura mwanake wothe amĩate kura na mũkinyi mĩaka ĩ abatiĩ gũkorwo akĩoya kura. Marĩtwa njĩtagwo David Gĩtarĩ. Nĩngwenda kwĩra Gen Z atĩrĩrĩ, tuoe kura na twĩyandĩkithie ketha 2027 yakinya ĩ tũkabota gwĩkĩra atongoria arĩa mabatiĩ. Mũingĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ ugĩte ona takorwo no ũkorwo gũkĩvoteka kamĩtĩ ya mĩhaka na gĩthurano kahinda ka mĩaka ĩrĩ ĩtigarĩte nĩ kwagĩrĩire gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea gĩkorwo gĩkĩgayanio maita merĩ. Enda kuoya kura ketha Mwea tũhote kũgayanĩrwo yo gũtigatuĩke kagia gathondekagwa nuthu mwena ũmwe ũtegũthondekwa. Nĩ magaũkani Mwea na Ndia na magaũkani tũnĩra ĩno kura nĩ Mwea gũkũ nĩ Ndia wakinya mwena wa Ndia nĩ kuma rekera lami andũ me mwena ũmwe andũ me mwena ũyũ wa Ndia na gũkũ mwena ũngĩ tũtirona rami kagio ĩrekera mwena ũmwe kĩndũ kĩu tũtenda kũria ithuĩ kaĩ kĩrĩ nginya kaunti maita merĩ gĩa taũni mwena ũmwe nĩguo ũrathondekwo ũngĩ wa Mwea ũtithondekagwo ũikarĩte ũguo borerete o ũguo. Ũthii wa na mbere nĩ ũregere mwena wa Ndia kagio taũni Mwea ituĩke igĩrĩ nĩ ĩgayanio nyamũ ĩbote kũrutithĩkia wĩra tũgĩe gũthiĩ na wa na mbere. Gũtibatiĩ ũndũ ũcio ithuĩ tũ wa Kenya na tũrathura thirikari ĩmwe tondu JK ni support Kasongo na maendeleo ni maroka ri kai kuria kwa Mwea kai katara support Kasongo kana wa Mwea no Mwea gutire maendeleo na marathi na mbere. Riboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũthiĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na makũmi ma atumia mathiĩte na mbere kũhingĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Thĩka kũrĩa Kiambu thutha wa kũheo ciana hĩndĩ makaga mbeca cia kũrĩhĩra ũtungata ũcio kũhetũkĩra kũrĩ video ĩrĩa ĩratheremio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Atumia acio moigĩte marigĩrĩirio thengia ya gũkorwo nĩ marĩhĩire mũbango wa ũrigitani wa gĩthirikari wa SHA kwa ihinda rĩa mwaka mũgima. Maya marahanĩka horo rĩrĩ na watongoria mwaho wa thirikari meyumĩrĩtie magĩkũmithia mũtongoria wa kana wa bũrũri Mũgathe Uhuru wa Kenyatta thutha wake gũtetia thirikari ya William Ruto nĩ ũndũ wa gũkorwo yacambicũrire mũbango ũrĩa arehete wa kũrũgamĩrĩra ũrigitani wa atumia makĩheo ciana wa Linda Mama. Na ta ũrĩa rĩu mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratũmenyithia, mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba aroiga rĩrĩ nĩrĩo iherithia rĩrĩa inene makĩria thirikari ĩngĩkorwo ĩgĩtũngia atumia arĩa marĩkĩtie gũkorwo makĩheo ciana ĩndĩ magakorwo matarĩhĩire ũrigitani. Thikũ nini thutha wa ũrĩa warĩ president wa kana Uhuru Kenyatta kuorota thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa gũthingithia na gũthinĩkania mĩthingi ya maũndũ ma bata ta mũthingi wa tabarĩra ya Linda Mama na gĩthomo, mũnini wa president Kithure Kindiki akĩaria arĩ mwena wa Dadaab nĩagithĩtie mĩario ĩno kĩene na kuga atĩ marĩ na Linda Jamii ĩrĩa ĩraguna mũndũ wothe. Today many of the gains we had in the past have been eroded. Linda Mama and others replaced by new, untried, untested schemes. And while we wait for these experiments to work, Kenyans suffer and our progress is retarded. Hiyo Linda Mama ambayo ilikuwa inachunga mambo ya wamama wajawazito, sasa tumeipanua kupitia SHA. Sio Linda Mama pekee, inalinda mama, inalinda mzee, inalinda kijana, inalinda mtoto, tunaita Linda Jamii. No ĩndĩ video ĩrĩa ĩrathiũrũrũka nenda-inĩ ya atumia marĩ na ciana na arĩa marauga atĩ mahingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ ya Thika Level 5 kwa makĩria ma mĩeri 3 nĩ ũndũ wa mbiru ona thengia ya gũkorwo marĩhĩte SHA rĩu ĩgĩtumũra ciũria nyingĩ cia maũndũ mothe marĩa makoretwo makĩrwo megiĩ mũtaratara ũyũ. Si tuko hapa Thika Level 5, tumefungiwa hapa na bill. Na kufungiwa hapa na bill si ati tumeshindwa kulipa. Tulikuwa tumelipia SHA 24 hours, tukaambiwa 24 hours zimeisha, so SHA haiwezi katusaidia. So kama wamama tunaumwa na tunahisi uchungu kwa sababu kuna wale tuko na watoto home. Watoto wetu kuna wale hawana mababa, mtu analea watoto single mother. So wale watoto wanateseka. Unaona hakuna mtu anaweza kukulelea mtoto jinsi unalea wewe mtoto wewe mwenyewe. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcũmba akiuga atĩ gĩkĩ nĩ gĩconoko kĩnene na kĩrĩa gĩbataire nĩ gũkũmithio nĩ kanini na kanene. Koguo rĩu ũhoro wa kũnegena nĩ tũtigei, rĩu nĩ tumĩrei, tondũ wa rĩrĩ watho wa chief ũrĩa twathondekire mbunge nĩ ugĩte atĩ mbunge nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũallocate mbia nĩgetha mũtumia wothe wathiĩ gathibitarĩ karĩa kanini ka level 4 kana level 3 aheo ribaro athiĩ thibitarĩ ta Thika kana Kenyatta kana KU agateithagĩrĩrio nĩgetha arĩhĩrwo mbiru. Watho ũcio nĩ ambunge maremetwo nĩ kũhĩtũkia na gwĩkĩra, nĩ mahĩtũkirie no nĩ maregete gwĩkĩra mbia. Oho augĩte nĩ ũhoro wa kũmakania kuona bajeti ya mwaka ũyũ motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ marĩkĩtie kũnyihĩrio bajeti na mbeca icio cigakorwo cikĩrorio honge-inĩ ingĩ. Mũririkane bajeti ya mwaka ũyũ nĩwe ĩtongoretie harĩ bajeti iria ciothe cianagũtha history. Handũ ha kuongererwo ministry ya health mbeca nĩ kũnyihanyihia iranyihanyihirio iracokio rũhonge-inĩ rwa borithi nĩgetha borithi igie na mbia cia gwĩka mĩtugo ĩrĩa mũronire magĩka rĩrĩ ciana citũ irarũrũnganaga. Koguo niĩ ndĩ ta mũtumia ndĩrarakara ngoiga enough is enough. Gĩkĩ nĩ kĩherithio gĩtangĩtĩkĩrĩka rĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Nja bũrũri rĩu andũ matanyihĩirie na nĩ makuĩte na wangĩ kĩhĩri marahonia nguraro kũrũmĩrĩra tharĩko ya wĩkinaĩ ĩrĩa ĩratabanirio nĩ mwĩkũĩrwo ũmwe kanitha-inĩ wa gĩtarũ kĩa Michigan mũthenya wa ira. Ndũmĩrĩri ya borithi yugĩte mwĩkũĩrwo ũcio arerekeirie ngari yake thĩinĩ wa kanitha ũĩkaine ta Church of Jesus Christ of Latter Days na harakorwo akĩũcina na thutha-inĩ ũcio arĩa maraumũrũrũkire makĩgeria gwĩthara aramahũra rithathi. Na borithi moigĩte mũndũrũme ũcio kũrĩkanĩte ta Thomas Jacob Sanford wa ũkũrũ wa mĩaka 40 na no wa kuma gĩtarũ-inĩ kĩu kĩa Michigan nĩ aracokire kũhũrwo rithathi na aroragwo nĩ maabitha borithi kũu bũrũri-inĩ wa Amerika. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Matemo tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2, no rĩu twathiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Jeremiah. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Kim. Hai Mũhĩa. Ũke wĩcembetie tondũ rĩrĩ nĩ ndĩramenya gũkũ ũrĩa kũhana. Jeff ndarareka twarie. Nĩ ndĩramenya thaa ici rĩ. We wĩcembie. Nĩ ngwario kahora ndĩhorereire. Ũtũhe cia ligi ya Kenya tigana EPL. Sawa sawa. Kabisa. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ĩragĩthakĩra kũrĩa gwĩtagwo Maĩ Ihĩ. Nĩ tuba wa mathako. Nĩ tuba wa mathako. Na Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ kuma rĩrĩgana ũrĩ oho wega ũtarĩ na kaũru na ũtarĩ na mbugutha yote. Rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũkorwo tũkĩruguthũka wantu moja o nginya iharo-inĩ citũ nĩgetha tuone ciana cia atumia rĩrĩa garĩkaga ũndũ ũmwe na gwĩting'ũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu. Kũrarĩ na gĩkeno ndũhio na mbugĩrĩrio nene rĩrĩa gwĩkaga ĩkiuma kaunti ya Kĩrĩnyaga gĩakĩrĩrio na kayũ kanene nĩ kaunti cia Nyandarua, Nyĩrĩ na Murang'a. Gũkũ kaunti cia Kiambu na Kĩrĩnyaga maraiguĩka magĩkaya ta nyau ĩkinyĩtwo mũting'oe ta ũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi agĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ marahanaga mwena ũcio. Mathako ma cross country gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ marakorirwo magĩtabanĩrio thĩinĩ wa kĩbaro gĩa Kĩrũgũya gwetha athaki 44 marĩa magakorwo makĩnyitĩrĩra gĩtarũ gĩa gatagatĩ tarĩki 45 mweri-inĩ wa 10 mwena wa Eldoret gwetha timu ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩrũgamĩrĩra bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Athletic Kenya gĩtarũ gĩa gatagatĩ wana mũigi kĩgĩna thĩinĩ wa Athletic Kenya bũrũri-inĩ nĩwe David Miano. Magatwarwo kũrĩa mũciĩ wa Eldoret kũrĩa mĩthako ya Kenya ng'ima ĩrĩa ĩretwo National Cross Country Championship ĩgakorwo ĩrĩa yo ĩbangĩtwo nĩgetha ĩthure timu ya Kenya ya mahenya macio ma cross country marĩa meteirwo tena January ya mwaka mũku magakorwo kũrĩa mũciĩ wa America mwaka ũyũ tũkĩte January-inĩ. Na thĩinĩ wa athaki a 44 marĩa magakorwo makĩnyitĩrĩra gĩtarũ gĩa gatagatĩ, Nyandarua ĩratwara athaki 19, Nyĩrĩ ĩgatwara athaki 4, Murang'a ĩgĩtwara mũthaki ũmwe. Gũkũ Kĩrĩnyaga nĩ ĩrakoretwo ĩnyitĩte ũgeni mĩthako ĩno, gũtirĩ mũthaki ona ũmwe ĩgakorwo ĩgĩtwara o hamwe na kaunti ya Kiambu. Marĩtwa makwa njĩtagwo Edu Kigo, Chief Officer wa mbeũ njĩthĩ, mathako na maũndũ ma ũthundũri thĩinĩ wa Nyandarua County. Nyandarua nĩ yakorwo ĩgĩtwara ateng'eri 19. Ũguo nĩ gũkiuga hena effort nene mũno ĩrĩa twĩkĩrĩire ithuĩ ta Nyandarua County tũgĩtongorio nĩ Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha arĩ we gavana wa Nyandarua ũrĩa ũmĩkĩte sure atĩ ateng'eri acio a Nyandarua nĩ mafacilitatwo thĩinĩ wa transport, mĩikarĩre yao na allowances ciao ciothe nĩgetha tũkorwo tũkĩmotivate iheo cia mbeũ njĩthĩ. Ona thengia gũkorwo kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩrũmĩrĩire na gĩconoko kĩnene thĩinĩ wa kĩbaro gĩkĩ gĩa Kĩrũgũya nĩ kwĩrĩkanĩte thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩtĩkoragwo ĩgĩteithia mathako maya tũrĩa thirikari ya Nyandarua yonekanĩte gũkorwo ĩgĩteithia athaki ao. Kĩrĩa tũraga bwana Mũrĩithi nĩ gũkorwo na ũteithio mũiganu wa kuma thirikari citũ cia makaunti korwo twĩna ũteithio o ciothe hamwe toguo kaunti ya Nyandarua ĩrakorwo ĩgĩteithia no tũhote gũkorwo tũkinyũkĩtie ikinya mũno harĩ kũharĩrĩria airĩtu na anake acio twĩ nao na nĩgetha mahote iheo icio mahote gũcinora makĩria mahote kuonana na Kenya arĩa angĩ. Aya angĩ kaunti ici ingĩ ona Kĩrĩnyaga kũrĩa ndĩ na kũrĩa kũngĩ guothe nĩ makoretwo mena thĩna ũcio mũnene wa gũkorwo matirĩ na ũhoti wa gũcokanĩria athaki. Inooro FM mĩthako-inĩ kuma kĩbaro gĩkĩ gĩa Kĩrũgũya kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na tũgĩthiĩ rĩu cia kũrĩa rigi ya Ngeretha rĩu kĩrabu kĩa Arsenal kĩrainia gũtũ kĩrĩ namba 2 mũrũgamo-inĩ wa rigi ya Ngeretha thutha wa gũcambithia mbere ya Magĩrĩ Newcastle United na ngũri 2-1 kĩharo-inĩ gĩa St James Park. Ona thengia Newcastle kwambĩrĩria gũcogotha njũkĩ ĩrĩ mwatũ-inĩ na ngũri ndagĩka 34 mũthaki wĩtagwo Nick Nuna wa Arsenal maronagia meganithie na ngũri ya Mikel Merino ndagĩka 84 nake Gabriel na atũma timu ĩno ya Newcastle macuhĩirwo mwotoru Nono wa Ngoi na ngũri ya ũhotani ndagĩka 96. Gabriel. Oh, lovely header. 1-1. Arsenal have kept at it, and it's Mikel Merino who has stepped into the breach time and again to provide an important goal here and an important goal there. Header from Gabriel, and probably a winning goal for Arsenal. 96th minute. And having spent 50 minutes today trailing, it looks like Arsenal have had the final word. Thĩinĩ maumĩrĩra mangĩ Aston Villa ĩratũmithirie timu ya Fulham na ngũru 3-1. Mũthenya wa Jumamothi timu ya Chelsea maringirwo nĩ timu ya Brighton na ngũru 3-1. Manchester City ĩkĩgerera tagatĩrĩ-inĩ igũrũ timu ya Burnley na ngũru 5-1. Brentford nao makiumithia timu ya Manchester United na kũmaringa ngũru 3-1. Gũkũ timu ya Liverpool ĩrĩtongoretie thĩinĩ wa ligi ĩno mũthenya wa Jumamothi matiakũranaga mutha na gĩtau thutha kũringwo na ngũru 2-1 nĩ timu ya Crystal Palace. Na mũriharu-inĩ nĩ bamba moto sana. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Aya wa Kimani nithe nditigire ni wathi mugunda ureka atia nyumba? Ndeka ũguo ĩ, ndauga njuke tu nyue gĩkombe kĩngĩ kĩmwe tu gĩa cai, tondũ icio ingĩ ithatũ ndinaigua ta ndaigania. Hĩ, na nĩguo kũnyuĩte nyingĩ? Ndarigwo atĩrĩrĩ, cai ũkĩagĩrĩte mũno karĩ kĩ ũrawĩkĩra thikũ ici? Thikũ ici nĩmenyete thiri, ndĩraruga cai na macani ma Eden Tea. Eden Tea? Ĩni. Aya akarira na tea estate. Nĩwamenya. Kenjĩke ũguo ĩ, kenine gĩkombe gĩkĩ kĩmwe, thiĩ ngarĩme rĩu. Wa Kimani ona ndũgatinde ũkĩmaka, kua na mbirika. Eden Tea nĩ macani ma gĩkĩro kuma Karirana Tea Estate. Macani ma Eden Tea monekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ mwega. Eden Tea, the finest garden tea. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hetũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ thaa 1 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 25 nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Reke twambe tũguthũke kũrĩa barabara-inĩ citũ nĩgetha tũmenye ũrĩa gũikaire rũcinĩ. Angĩkorwo harĩ handũ kwamĩte, nĩ ndona ndũmĩrĩri cianyu. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Ĩni kuma kũrĩa gũgwĩtwo KCA University kũharũrũka ũguo gũka ũguo nginya harĩa hetagwo Traffic Headquarters Thika Road, kũndũ gũgwĩtwo Mathare gũka ũguo nginya Pangani, kwa Mandizi gũthiĩ ũguo all the way Murang'a Road. Ũngĩenda kũrĩra jamu no ũingĩre harĩa hetagwo Kariakoo kana kũrĩa bus ĩyo ya kũingĩra ũguo bus station, ĩndĩ gũkinya harĩa hegwĩtwo kana kũrĩa gũgwĩtwo Global Roundabout nĩ karathiĩ o kahora kahora, no ũgerere igũrũ ti kũru mũno. Kenyatta Avenue ngari nĩ irathiĩ kũrĩa Haile Selassie umĩte na Mombasa Road nĩ irũgamĩte kidogo nĩ tondũ wa maabitha a borithi. Ona University Way Roundabout ngari no irathiĩ o kahora kahora. Mũikari wa Kiambu Road kuma harĩa hetagwo Wambui Road ho ngari jamu ĩronekana kana nĩho inyitĩire, no nĩ irahota gũkorwo igĩũka ũguo nginya Muthaiga. Harĩa ũkwamĩte mũthikĩrĩria tũmenyithie kũhĩtũkĩra 22989 na nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Ĩndĩ kamũira tũikĩirie boreke tũthiĩ kũrĩa kwa Eden Tea kuma kũrĩa gwa Karirana Estate. Thaa ici nĩ ithaa rĩa cai, nĩ ithaa rĩa breakfast, tũraugaga rĩu rĩrĩa twaria cia kũrĩa Eden Tea tũkwĩraga ĩpakĩnjĩirwo kũrĩa Karirana Estates mwena wa Limuru, na nĩkĩo tũrakwĩra nĩ macani mwega, cai ũhandĩtwo ũkarũmbũiyo ũkarĩmĩrwo, mbura nayo njega, mĩgũnda mĩega, ĩgacoka ĩgatuo wega, tugaga nĩ merĩ na mũrũri, ũgacoka ũgatuĩka nĩ yatwarwo itinga-inĩ ĩgathĩo wega, ĩgathĩrwo mũkenya nĩgetha mũkenya nake agakorwo nĩ akenete. Eden Tea nĩ yonekanaga na tea bags, tangawizi tea, green tea na purple tea, na yũkaga na package itiganĩte supermarket ona nduka yaku na kwanyu. Watonya kuo nĩ ũkũũka na macani maku ma Eden Tea, the finest garden tea. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria. Namo mabati tugire nĩ mabati o marĩa matagũgũconora. Heritage Mabati makwendagĩria box profile, corrugated profile, brick tile, roman tile, euro tile, z tile. Ici iroka na marangi ngũrani ngũrani, glossy na matte finish, gauge 28 na 30. No tũkoragwo na deca roofing tiles, nĩ tũkoragwo na turathi cia kũratha nyũmba yaku, na tũgakorwo na mĩcumarĩ oro ũndũ ũmwe na ngata. Na tũkũheaga mweke wa kũrĩha kahora kahora gwa kahinda ka mĩeri 6, na ũrehagĩrwo mabati maya ũtekũrĩhio kĩndũ mathaa 72. Na ũngĩcerera kũrĩa Thika Road exit 13 Ruiru gwa Kairũ mũthikĩrĩria, nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩreherwo mabati maya mũthenya ũcio. Ningĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo na mathogora marĩa mega ma indo cia kũgita nyũmba yaku mũthikĩrĩria, ũguo carania na Heritage Mabati. Ũhoro makĩria hũra namba ĩno 0746 66 74 56. Ningĩ no ũthiĩ kwa www.heritagemabati.com ũhote gũkorwo ũgĩikara wega. Ũguo nĩguo tũngĩenda mũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ maũndũ maku makorwo maikaire. Thaa 2 kana thaa 1 na ndagĩka 29 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No nyende twambe tũigue ũrĩa kũrarĩ mũthenya wa ira Nyokabi. Yes. Mĩtino ya barabara nĩyo. No reke ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ tũrambĩte kwaria ũhoro wayo ciumia cigana ũna thiru. Ira rĩrĩa ndĩronire ga video kau nĩ ndĩraiguire ngoro yakwa yainama mũno, atĩ andũ mareharĩrĩria mathiĩ magakene me hamwe kuria, na magacoka magatuĩka atĩ nĩ makorwo magĩthira mũciĩ mũgima ũkahinga mĩrango nĩ tondũ nĩ mathira. Nake mũthuri agĩtwara mũtumia wake ũrarĩ na accident thibitarĩ, nao magakua na nginya ndereba na mũndũ ũrĩa ũramaroraga mũrigiti. It is unfortunate today at about midday at this area of Kasarani, we had a this road accident where a 14-seater matatu was heading towards Nakuru and a trailer from Nakuru heading towards Nairobi. Matatu was overtaking and then it rammed into a trailer head-on, causing 13 fatalities on the spot and 3 others seriously injured. Fatalities have been rushed to Gilgil sub-county mortuary, and the seriously injured have also been rushed to Gilgil Hospital. Investigations have been launched. We are yet to establish actually exactly what caused the accident, and that one will be determined after conclusion of the investigations. Ucio nĩ komanda wa etagwo Komanda Opuru akiaria horo wĩgiĩ mũtino ũcio wa barabara. Harĩ na eyewitness. Na mwena wa Mombasa ndete mwena wa Githumo twakinya haho Gikope kwi matatu yuma mbere yakwa ndona akirania raini ya barabara ciaguthana kiongo gwa kiongo ni rori ndona ikio mwena uria nyuma na ningithie kweherera nirio matatu ehutirie haha mwena wa ngari yakwa kamwana kamwe kahonoka aciange hari andu aingi muno makua Ngai aromaiguira mutino nyonire ndereba matatu ni gucunga acungire ni gatoro kau tondu ti kũbatĩkia kũbatĩkaga auma mbere yakwa na agĩkĩrania kinya raini ya yerũ acokete mwena na rori ĩgĩikũrũka no ngũmuonaga ti kũbatĩka kũbatĩkaga. I just want to urge drivers that you exercise a lot of caution while driving along these roads. Find that this area is a black spot, and we also wanted to call upon KENHA to come up with a temporary measure to see how to address this matter, because this road around this area is so narrow. Bas, matereba nĩ marorio magĩthiĩ barabara-inĩ ĩyo mathiĩ na wĩigĩrĩrĩki nĩ tondũ mĩoyo ya andũ ona muoyo waku no wa bata mũno wĩ ndereba, ũguo nĩ kĩeha mũno. Na tũtũme ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ family cia andũ acio maratigirwo mũthenya kana marakuire mũthenya wa ira, na tuge nĩ kĩeha mũno, na no tũhoe Ngai atũririkane na akorwo arĩ hamwe na ithuĩ mahinda marĩ mothe. Rĩu nĩ thaa 1 na ndagĩka 32 na nĩ ngwenda nĩgetha tũrĩkanie na maũndũ maya nyambe hiũke kũrĩa gwa Cairo. Ndaguthũka kwa kambuni ĩtagwo Heritage Mabati, mendagia mabati maya: box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile, Z tile. Maya mokaga na marangi ngũrani ngũrani, glossy na matte finish, gauge 28 nginya 30. No tũkoragwo na deca roofing tiles, na tũkoragwo na tũrathi iria hũthũ cia kũgita nyũmba yaku, na tũkoragwo na mabati ma kũhũrĩra mabati na ngata ciaku, na tũkoragwo na mweke ũyũ waku wa gũkorwo ũgĩkĩgita nyũmba yaku, na warĩkia kũgita nyũmba yaku mũthikĩrĩria ũkahota gũkorwo wĩikaire wega. Na nĩkĩo tũngĩenda gũkũririkania atĩ nĩ ũraheo mĩeri nginya 6 kũrĩha kahora kahora, ũrehagĩrwo mabati ũtekũrĩhio kĩndũ mũthikĩrĩria mathaa 72. Ũngĩũka kĩganda-inĩ gitũ kũrĩa gwa Cairo Ruiru exit 13 nĩ ũgũteithĩka, na nĩkĩo tũrakwĩra nĩ tũhotaga gũkwenderia na mathogora marĩa mega ma mabati na indo ciothe cia kũgita. Ũhoro makĩria namba nĩ 0746 667 456, ningĩ no ũthiĩ kwa www.heritagemabati.com ũhote gũkorwo wĩikarĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Gita nyũmba yaku na mabati kuma kũrĩa kwa Heritage Mabati ũhote gũkorwo wĩikaire wega. Mbegũ cia mbembe cia Haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company nĩ ciĩtiragia mĩrimũ ya mbaa, ikũraga gatagatĩ-inĩ ga thikũ 90 nginya 120 na ũkagetha ngũnia 25 nginya 30 harĩ ĩka, ũgatara baida makĩria. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Tukwamukire na tukugeithie muno twina Nurse Mary na ndirakwĩrĩtagwo Nurse Mary wa Itherero wa Irimu aumĩte thibitarĩ wa Santa Mo, na nĩngwenda tũthiĩ na mbere Mary kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ njanjo. Rĩu wanjĩra tũrĩ harĩ ha wiki 6. Nĩguo. Rĩu mwana nĩ arehwo clinic ya wiki 6 kuma aciarwo, na nĩho twambagĩrĩria njanjo. Ririkana hena iria cia kĩambĩrĩria, rĩu nĩ tuoka rĩu cia 6 weeks. Mwana arehwo 6 weeks rĩ, ũndũ wa mbere nĩ twambe tũthime kiro, tũmenye kana mwana ũyũ nĩ arongerera kiro kana ndarongerera. Tũcoke tũthime ũraihu, tuone kana kiro na ũraihu nĩ ciratwarana, ningĩ ndakagĩtuĩke mũritũ mũno na ndakahũthe mũno. Thutha ũcio nĩguo rĩu tũthiaga gũtheca na hĩndĩ ĩyo wiki 6 aheagwo njanjo nĩ 3. Ĩĩ. Ya mbere ekũheo njanjo ĩtagwo pneumococcal. Pneumococcal. Wewe. Pneumococcal rĩ nĩ njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa pneumonia na tũmĩthecaga kĩero kĩa right. Yes. Ndĩrĩ ruo mũno. Ĩyo ĩngĩ ĩtagwo pentavalent. Pentavalent rĩ nĩ njanjo ĩkoragwo ĩtukanĩtio atĩ ĩkũgitĩra mwana ũcio kumanagia na mĩrimũ 5. Mũrimũ wa mbere twĩtaga pertussis kana whooping cough. Nona ũrĩa mwana akororaga akakora nginya agakũra maitho. Ũcio nĩ wa mbere. Ũcio ũngĩ wĩtagwo diphtheria, ĩyo nĩ infection ĩnyitaga maniũrũ na mũmero. Oho nĩ agitagĩrwo kumanagia na mũrimũ wa tetanus na mũrimũ wa hepatitis B na ũngĩ wĩtagwo nĩ ndakwĩra influenza. Influenza ndũnjĩrĩte mĩrĩ. Bas. Ũguo ĩyo nĩ ya kerĩ. Njanjo ĩrĩa ĩngĩ tũheaga mwana nĩ ya kanua. Na nyambe njoke thutha ngwĩre atĩrĩrĩ, ndũngĩambĩrĩria gũtheca mwana ũtamũhete njanjo cia kanua, nĩ ekũcirega. Ũguo twambagĩrĩria na cia kanua, tũtiambagĩrĩria gũtheca direct. Twarĩkia gũthima tũkũmũhe polio ya 6 weeks. Ririkana nĩ twamũhete ĩrĩa ya gũciarwo, rĩu ĩyo yarĩ polio 0, sasa tumeingia polio 1 ya 6 weeks. Nĩguo twamũhe 2 drops kanua. Then twamũhe ĩngĩ ĩtagwo rotavirus. Rotavirus. Yes. Ĩ ngumo. Ĩ ngumo mũno na atumia nĩ mamĩethaga mũno ĩngĩaga. Ĩyo ĩrigagĩrĩria kĩ rotavirus? Ĩrigagĩrĩria kũharwo he ciana. Thikũ ici tene ĩraheanagwo dozi 2 no ĩratuĩkire ĩheanagwo dozi 3. Okay. Ĩyo nayo tũkamũhe 1.5 mils na kanua. Nĩguo. Na kanua ũguo. Rĩu koguo thikũ ĩyo gũtirĩ kũrererwo. Atĩ gũtirĩ kũrererwo. Twakĩamba rĩu twamũhe rĩu ya kanua polio na rota ĩyo rotavirus rĩ, tũtiagĩũka gũtheca. Twatheca rĩu pneumococcal. Pneumococcal. Kũgũrũ kwa right na pentavalent twatheca kũgũrũ gũkũ kũngĩ kwa left. Icio nĩ cindano 2. Cindano 2. Ainũka nacio. Ainũka nacio na 2 cia kanua. Ĩyo nĩyo 6 weeks. Nĩguo icio nĩcio mũkũheana. Na ngũrie ĩ, he kaũndũ ndĩraigua ũkiuga na gakangenia mũno, kũgũrũ kwa left, kũgũrũ kwa right. Ũmenyaga atĩa nĩ njanjo ĩrĩkũ mũgũtheca? Ta rĩu BCG ndaiguire watwĩra guoko kwa right, left. Left. Guoko kwa left ndĩraririkana. So nĩ kĩ kĩditaminaga? Nĩ kuga ũngĩtheca right and left or right or left and vice versa nĩ ũgũthũkia mathani? Ririkana kĩambĩrĩria tugire ĩno nĩ KEPI schedule. Kenya Program on Immunization. Those are the guidelines. Nĩguo. Na leave alone the guidelines, ta rĩu njanjo ta ya pentavalent ĩyo ndakwĩra tũthecaga kĩero kĩa ũmotho rĩ, it's very painful. Ririkana ndakwĩra ĩtukanganĩtio ĩna ndawa cia mĩrimũ 5. Ũguo nĩ ĩkoragwo na ruo mũno na mwana nona ne gũkĩenda gũikara gĩikagia magũrũ. Ũguo ũngĩmũtheca kũgũrũ gũkũ kwĩ active, twasiumaga the right leg is well active compared na gũkũ ũngĩ. Ũguo nĩkĩo tũkauga ũkũtheca mwena wa left ũrĩa atamuvaga kĩ mũno tondũ ĩkĩrĩ na ruo rũingĩ mũno. And then ĩno ĩngĩ ĩtarĩ na ruo mũno rĩ, pneumococcal rĩ, ũkamĩtheca kũgũrũ kwa right. Yes. Okay. Na hau nĩguo rĩu tũthiaga kiriniki ya wiki 6. Rĩu ĩyo nĩ wiki 6. Tũngĩgũkora Nurse Mary? Ũkũngora thibitarĩ-inĩ wa Santa Mo, wĩ thĩinĩ wa Keno, thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Na kũu no mũraruta wĩra? Kũu no tũraruta wĩra wa mbũi. Asante sana. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, Ngai egwĩke wega. Niĩ njĩtagwo Wambũi wa Mũtiri, no na gũikara twĩkeneire no kĩheo no ũtonga ũtangĩgũrĩka. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Wandaro ĩ? Eni ũyũ. Ndagwĩta maita maiga. Ũnjĩtaga matatũ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Yes. Wĩre ahunjia atĩrĩrĩ. Andũ matiũkaga kanitha gũthũkĩrio mathaa 2 marĩa maikaraga kanitha. Tia gũtinda ũgĩtwĩra mũhunjia rĩrĩa warĩ America. Ĩĩ, no nginya mũmenye nĩ nyumagarangĩte we. Tia gũtwĩra rĩrĩa warĩ South Africa. Ndikũmũrahĩra degree ciakwa. Aca, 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 aca. Aca, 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 aca. I was doing my my Wandaro. Tia gũtinda ũgĩtwĩra ũhoro wa your precious wife. Haya. Mother of your sons. Yes, yes, yes. Ithuothe tũgũkĩte kanitha-rĩ, we all have beautiful wives next to next to us. Haya. No ngĩenda kũmenya twĩ beautiful wives rĩ, ũrĩ watuona gwaku? Ah, we na tiga fujo. Aca, ndĩ na fujo. Ta mathiko-inĩ mũhunjia na andũ aingĩ na tia kanitha wake, hau nĩho arenda kwĩganithĩria. Agathukia mathaa. Ngũiguĩte harĩa gũkĩire ĩ, ndeciria ũrenda kwaria ũhoro wa rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo irrelevance, tondũ ndeto ingĩ tũheagwo rĩ itiĩtainwo na maũndũ marĩa megũtũrehete. Can you imagine? Can you imagine? Na njugaga atĩrĩrĩ Paũlũ, tiga nĩ andũ mendete kũheana mũhahĩ na mũcang'ang'a na njukũ rĩ, Kristo tũtakĩmũhunjĩtie tũkarĩkia. Tũngĩanjia kũhunjia ũhoro wa mũtwe wa Kristo, tũke matũ maitho make, kanua ka Ngai na magũrũ, moko ma Jehova, tũngĩũka tũhunjĩtie mwathani ũguo rĩ, egũgĩcoka tũtamũrĩkĩtie. No rĩu waka gũtũganĩra mũkaguo karĩa mbere na ũrĩa ũrarĩ Amerika nĩ kũnyihia matirio, na ũrĩa ũramũtwarĩte honeymoon Mombatha guoya. Tũmere atĩa? Tũmere atĩrĩrĩ, matuĩke relevant. Relevant. Andũ aya ithuothe mũratũthikĩrĩria nĩ karaiguĩka hau thutha. Inyuĩ mwĩ hau thutha nĩ mũraigua, njoerai guoko akorwo nĩ mũranjigua. Be relevant. Very good. Don't be irrelevant. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 41. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Monday. O toguo waigua mĩtino ĩno ya barabara nĩ ĩingĩhire mũno, andũ weekend ĩno nĩ makua na njĩra nene mũno, na tũkeyũria nĩkĩ kũrathiĩ na mbere, na matereba nĩ marorio makorwo marĩ na wũigĩrĩrĩki nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩhonokia mĩoyo. Andũ arĩa mathiaga na ngari cia gũkua mũingĩ, andũ arĩa mathiaga na ngari cia andũ kĩũmbe, andũ arĩa makoragwo na tũkari tũnini, arĩa makoragwo na nene, andũ arĩa matwarithagia nduthi nduthi na indo icio ingĩ ciothe nĩ morĩtio makorwo na wũigĩrĩrĩki, nĩ tondũ o weekend o weekend nĩ tũkoragwo na mathĩna, na mathĩna marĩa makoragwo mekuo nĩ maũndũ kana nĩ mathĩna maingĩ megiĩ mĩtino ya barabara, na twĩragwo na tuoka haha twĩragwo atĩ hingo ciothe kĩrĩa gĩtũmaga tũgĩe na mĩtino ĩno ĩrehagwo nĩ tondũ wa ithuĩ, nĩ tondũ wa mahĩtia maitũ ithuĩ tũrĩ ta matereba kana andũ arĩa makoragwo makĩhũthĩra barabara. Ũguo twĩna itemi nene mũno gũtema. Yes. Na ũmũthĩ nĩ ndĩramenya rĩu ũmũthĩ kũhota gũkorwo na operation barabara-inĩ ĩyo ya kũgeria kũhinga Kenya maitho. Aya, kana ũmũthĩ Nairobi yothe kũhaya kũgĩa na operation, na nĩ wakĩigua nĩ twerwo atĩ andũ arĩa makoragwo na mahĩtia nĩ ithuĩ atwarithia a ngari. Na nĩ kũratuĩkire nĩ tũroraga mũno athii a magũrũ ũhoro wa nduthi. Yes. Na rĩmwe ũgatuĩka atĩ rĩrĩa twerwo tũthiĩ tũgerio werũ tũrorwo kana nĩ tũkinyanĩirie ikĩro, nĩ kũratuĩka he mũndũ ũrauga kwaya gũkorwo ndereba ũcio nĩ kũnoga aranogete mũno, aracũnga. Nĩ tondũ nĩ kũratuĩka atĩ ti kũ overtake ara overtake, tondũ ngĩrora video ĩyo rĩ, ngwĩciria we ndinamenya ũrĩa onani ũrĩa kũrathiĩ, tondũ no rũkũngũ mũndũ arona. Ũkona ngari yũkĩte itũranĩte ciringi igacoka ũkona rũkũngũ rũnene mũno. Nĩ ũhoro wa kĩeha na ruo rũnene mũno atĩ bamĩrĩ ĩmwe rĩu iracakaya andũ acio othe na arĩa angĩ me thibitarĩ, ona he mũndũ augaga atĩrĩ ona arĩa matwarwo rĩ, no Ngai tu, nĩ tondũ ũrĩa ngari ĩyo ĩrahũrĩtwo, marageragia kũhũrwo kana ngari mondora mondorwo nĩgetha marutwo kũu thĩinĩ. Na rĩmwe ũgatuĩka nĩ ũhoro wa kĩeha mũno, tondũ ndikĩũĩ tũgũkĩrora nakũ, tondũ nĩ tũkaĩte tũgakaĩra thirikari, thirikari nayo ĩgatuĩka ndĩngĩgĩtuĩka ĩ bara kũndũ guothe. Nĩ wũigĩrĩrĩki wakwa nawe, wĩ ndereba ndĩ ndereba, wĩ mũthii na mũndũ ũrĩa ũngĩ e mũthii, tũtuĩke atĩ ithuĩ nĩ tũrĩ na wũigĩrĩrĩki, tondũ kũratuĩka mĩtino toguo Kuria auga gĩcunjĩ kĩnene biũ kĩa mĩtino ĩrĩa twĩkaga nĩ ithuĩ tũcũngagĩrĩra, nĩ kwaga kũheana bara, kũ overtake, gũtua nginya ndũrabanga kana ndũrabuata mawatho ma bara, ũgatuĩka atĩ nĩ twerehera mathĩna maingĩ mũno andũ arĩa makuĩte mwaka ũyũ ma nĩ andũ aingĩ mũno. Nĩ kĩeha kĩnene mũthikĩrĩria, reke twambe tũikĩrie oro hanini na twagĩcokereria tũke tũrore maũndũ marĩa marĩ mbere itũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ngwenda tũtware kũrĩa kwa Equity Bank, ũrauga nĩ magakorwo kũrĩa kwa ASK show Jamhuri. Reke ngwĩre gũkũ rĩ maroka nĩ ũndũ wa mũrĩmi ũrĩa mũnini, ũrĩa mũnene, oro ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ nginya ũyũ wa gatagatĩ-inĩ. Nairobi International Trade Fair nĩyo twĩtaga show ya Nairobi. Rĩu nĩ ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo kwambĩrĩria ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya Friday. Rĩu megũkorwo me kũrĩa mwena wa Nairobi International Trade Fair. Ũka wona wekinyia kuo ndũkae kwaga gũthiĩ stand-inĩ ya Equity Bank. Mena wega nĩ tondũ nĩ mathondekete product iria ithondekeirwo mũkenya wa gĩkĩro kĩa thĩ, gatagatĩ ona ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũhoro wa ũrĩmi, ũhoro wa mahiũ, ũhoro wa thũgũrĩ, ũhoro wa gũthondeka indo ũgatuĩka nĩ weka value addition. Equity ĩya nĩgetha ĩkũnyitĩrĩre biacara yaku ĩkũre ĩthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Rĩu ũhoro wĩgemaine na marũni marĩa marakũhe nĩgetha ũkũrie ũrĩmi waku, nĩ marĩ na marũni ma kũhotithia we ũrĩhe kahora kahora na nĩ kũringana na ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhotithio. Thikĩrĩria wĩigue atĩ rĩu marakwĩra power your next move na Equity nĩ tondũ nĩ marakũhe kana financing ya macini iria ũngĩenda, nĩ bikabu, nĩ rori, nĩ wakorwo nĩ fridge iria iratuĩka atĩ nĩ irabatara gũkorwo kana rori nĩ ira fridge ici ciothe nĩ tondũ arĩa matwaraga matunda nja wa bũrũri na mahũa, agro processing, nĩ ũkuona macini cia gũthĩa, nĩ ũkuona roaster cia kahũa, rĩu nginyagia ũhoro wa kũiga indo nĩgetha itikae gũthũka nĩ marakũnyitĩrĩra nĩgetha we ũrĩmi waku ũkorwo ũgĩkĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Nĩ maroraga ũhoro wa mbegũ, ũhoro wa fertilizer, ona cio gatuĩka atĩ rĩrĩa ũrarĩma maũndũ maku nĩ megũkorwo marĩ mega. Nĩ wega tũkwĩre atĩ rĩu rĩrĩa ũreciria ũhoro wa ũrĩmi waku ũkĩenda mũndũ gũkũnyitĩrĩra na nĩ kũrĩa thĩinĩ wa bengi ya Equity Bank, na gũkũ tũkwĩraga kwĩyandĩkithia nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, nĩ star 247 hash na ũgatuĩka atĩ rĩrĩa watũmĩra Equitel mobile app ona kana Equity mobile app ona kana Equitel line ta makandũrĩhagio mbeca cia njoherera na no ũhote kũheo nginya 3 million roni ũgakũrĩhaga kahora kahora. Nĩ wega tũkwĩre atĩ kũrĩa kwa One Equity till number tũgĩũka tũgũka gũkwĩra ũrĩa ũngĩrĩhwo ona ũrĩhane na ĩgatuĩka atĩ ndũrarĩhio mbeca cia njoherera. Gũkũ nĩ kwa Equity Bank tũrakwĩra karibu member. Muthikiriria wa Inooro FM umuthi turenda gukorwo tugikianirira mbembe maita meri kuma kambuni yetagwo Western Seed Company. O riri tutanyite gukorwo twina kimera kia mbembe tukimurika arimi kuma kuria Eastern oro ũndũ ũmwe na Central Kenya kuria tugaga ni Mount Kenya region. Mbembe ya mbere ĩtagwo Haraka WH101. Haraka WH101 ĩno ĩkoragwo ĩgĩkũra kũrĩa tugaga ni low and mid altitudes muthikiriria, na ĩkũraga na thikũ 90 nginya thikũ 120, na ũkoragwo ũkĩgetha mbembe ngũnia 22 nginya 26 o ĩka o ĩka angĩkorwo nĩ mũbanganĩte wega na mũndũ waku ũrĩa wĩtagwo agronomist muthikiriria. Ĩno nĩ ĩkoragwo ĩkĩenda kũndũ kũrĩa kũrĩ na mbura ĩtarĩ nene mũno na nĩ ĩtiragia maũndũ maingĩ mũno, nĩ ĩtiragia kĩndũ gĩgwĩtwo ba, nĩ ĩtiragia MSV, GLS, kĩmũhu na maũndũ mangĩ ta macio, na nĩkĩo tũngĩenda wĩbange wega. Nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega, no ũmĩrĩe ĩ mũtungo, no ũmĩhĩhie na no ũhote gũkorwo ũkĩmĩthĩa ũrĩa kwagĩrĩire. Arĩmi no mahote gũkorwo magĩteithĩka na njĩra njega angĩkorwo nĩ marendia mbembe ici kana nĩ mahindi choma kana nĩ boiro muthikiriria. Haraka WH101. Harĩ ĩngĩ ĩtagwo Haraka WH301. Ĩno nayo ĩkũraga kũrĩa tugaga nĩ tropical low na mid altitudes muthikiriria, nayo ĩkũraga na thikũ 90 na 120 na ũgethaga ngũnia 25 nginya 30 o harĩ ĩka, na ningĩ nĩ ĩkoragwo ĩgĩkũra kũndũ kũrĩ na mbura ĩtarĩ nene mũno tugaga mĩeri 2.5 ũguo ĩgakorwo ĩgĩkũra wega. Nĩ ĩtiragia mĩrimũ mĩingĩ na nĩkĩo tũngĩenda mũthikĩrĩria ahote gũkorwo gĩikara wega na mbembe ĩno, na nĩkĩo tũrakwĩra atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ ĩkoragwo na mbembe iraihaga wega rĩ, mũthikĩrĩria wona wathiĩ kwendia mbembe ici harĩa tugaga nĩ gorogoro-inĩ nĩ ũkũhota gũkorwo wĩna macokio mega. Western Seed Company makĩrehera kana makĩrehe technology kũrĩ mũrĩmi. Haraka WH101 na Haraka WH301 ironekana Agrovet rĩrĩ hakuhĩ nawe na guothe bũrũri-inĩ. Waguthũka rũcinĩ metie mbembe ĩyo ũhote gũkorwo ũgĩikara wega. Rĩu nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka oro 11. Reke tũcoke kũrĩa kwa Equity Bank nĩgetha tũnyite ũgeni Benjamin Wangari. Tũraugire ũhoro wa kũmenya atĩ rĩrĩa we ũrenda gũkũra ũkwenda gũtuĩka atĩ nĩ wakorwo wĩbangĩte, rĩu ũkaimagine atĩ mũrata ũrĩa ũgũkũnyita guoko nake nĩ Equity Bank. Ũyũ mũgũtirithania na nĩ twauga atĩ rĩu nĩ tondũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo na international kana Nairobi International Trade Fair mwaka wa 2025. Ĩno nĩyo twĩtaga show ya Nairobi, ĩrambia ũmũthĩ nginya tarĩki 4. Nĩ wega tũkwĩre atĩ mbeũ njĩthĩ, mũrĩmi mũnini wa gatagatĩ ona ũrĩa mũnene mũno, arĩa mekwenda kũmenya ũhoro wa ũrĩmi wa mahiũ, ũrĩmi wa irio, ũhoro wa ũthondeki, kĩndũ twĩtaga value addition, macini cia kĩrĩu, trucks, ũheo financing iria cikoragwo na fridge, ũtuĩke atĩ rĩu we ndũrĩ kĩndũ gĩgũkũgia. Tũraria ũhoro wa ũrĩmi na maũndũ marĩa mamĩrigicĩirie. Rĩu nĩ twakwĩra ũhoro wa One Equity Till Number. Gũkũ wĩna One Equity Till Number no wamũkĩre marĩhi kuma kwĩ Equity mobile app ona kana Equitel line ũtekũrĩhio ciringi ona ĩmwe, ona ĩrĩa ya star 247 hash for free. Ĩ nĩguo tũrauga nĩ for free. Commission yaku ĩgakorwo rĩu yoka ĩ yothe, mbeca ciaku igatuĩka itinarengwo na tamaka. Ũngĩtuĩka atĩ we nĩ ũrakorwo ũkĩenda ũhoro wa ũrĩmi, no ũheo nginyagia mirioni 1 na One Equity Till Number, no ũgatuĩka atĩ rĩu we nĩ ũrarĩha na Equity ĩrĩa warĩha wĩ merchant, ũgatuĩka atĩ gũkũ bũrũri-inĩ no ũhote gũkorwo ũkĩamũkĩra kũgerera One Equity Till mena ikinyĩte mirioni 1 iria ũngĩrĩhĩra nacio tamaka. Twakwĩra nginya rũni rwa 3 million. Wĩ mũrĩmi ũrenda macini, ũrenda ngari, ũrenda mbegũ, ũrenda gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, rĩu ona no ũhote gũtuĩka atĩ we harĩa hothe ũrĩ nĩ ũrakorwo ũkĩhingũra account na njĩra ya kũhihinya o star 247 hash. Tũrauga nĩ star 247 hash. Gũkũ ũgatuĩka atĩ nĩ wakorwo ũkĩamũkĩra mbeca ciaku thimũ-inĩ yaku, wĩbange na Equity. Na ndakwĩra atĩ me kũrĩa thĩinĩ wa monanio ma ũrĩmi ma Nairobi International Trade Fair kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ta thiĩ harĩa stand-inĩ yao, nĩwona cia Equity ATM nĩ ũkuona gũtuĩka agent ona branch yao kũndũ guothe ũngĩthiĩ, rĩu no ũhote gwĩtungatĩra. Na tũrakwĩra atĩ we thiĩ ũthome maingĩ kũrĩa kwa Equity Bank thĩinĩ wa monanio maya ma ũrĩmi, na tũgakwĩra karibu member. Muthikiriria mbembe maita merĩ kuma kũrĩa Western Seed Company, we mũikari wa kũrĩa gwitũ Mount Kenya region, nĩ ihinda rĩa kũhanda mbembe. Caria mbembe ĩgwĩtwo Haraka WH101, nĩ ĩtiragia mĩrimũ mĩingĩ mũthikĩrĩria, na to ũguo tu nĩ mbembe njega ya kũhĩhia oro ũndũ ũmwe na ya gũcamũkia. Tugaga nĩ mĩtungo kana nĩ mbembe ya kũhĩhia, nĩ kũraga na thikũ 90 nginya thikũ 120, bagi nĩ 20 kana mĩhuko nĩ 20 nginya 26, na kũringana na ũrĩa ũgũkorwo ũtarĩtwo nĩ agronomist wa kwanyu mũthikĩrĩria, nĩ wega wĩhande wega. Kũndũ kwĩna mbembe kana kũndũ kũrĩ na mbura ĩtarĩ nene mũno, ĩraura kana ya 2 to 2.5 months mũthikĩrĩria, wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega. Wenda gũkorwo ũkĩhanda mbembe, handa Haraka WH101. Nĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo Haraka WH301, ĩno nayo ĩkũraga na thikũ 90 na thikũ 120, na ĩrakũhe mĩhuko 25 nginya 30 mũthikĩrĩria, kũringana na ũrĩa maũndũ maikaire. Nĩ ĩtiragia mĩrimũ na nĩ mbembe njega nĩ tondũ nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩmĩendia wega na gorogoro. Western Seed Company makũrehagĩra technology we mũrĩmi wĩna Haraka WH101 na Haraka WH301, na ũrenderio Agrovet ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe kuma kũrĩ andũ metagwo Western Seed Company. Noguo nĩguo kũrĩ, na no twende gũkũririkania kamũira Benjamin ageithanĩtie, no ũgeithanie kamũira tũthiĩte kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ. Karibu sana Benjamin. Kwerwo atĩa? Ndina kauru. Ĩĩ. Ndi ũmwe wa arĩa mena mũnyaka. Yes. Amu nĩ mũthenya ũngĩ. Ĩĩ. Na tũraingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano. Atĩ twarĩ kuo. Nĩ twatũrire mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ twaũtindire, nĩ twakĩire naguo. Ĩĩ. Ũguo nĩ mabuku ma kĩririkano mega mũno. Ehe. Na ndingĩkiuga atĩ ndĩkĩrĩ na ũru bũrũri-inĩ ũyũ. Ĩĩ. Ndi ũmwe wacio marĩ na mũnyaka. Na ngacokia ngatho. Nyambe ngũhe ndeto cia kĩeha. Ĩĩ. Tũtikwaragia ũhoro wa mĩtino ya barabara. Ĩĩ. Rĩu tũraria nawe rĩ, andũ nĩ makua kũrĩa Zambezi, andũ erĩ, ngari ĩtagwo ngari ya sako ĩtagwo Likana matatu cia gũthana, andũ erĩ makua on the spot. Oh my. Nĩ gĩkungu aratũtũmĩra ndũmĩrĩri icio. Nĩ Andũ ũhoro. 13 nĩ marakuĩte ira, ona nĩ 15, ndona othe maraumĩte kũrĩa Kandara. Ĩĩ. No ta ceceni na tabarĩra ya ritho rĩ, Yes. no twende gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ andũ acio. Yes. Rĩrĩa muoyo ũmwe wathiĩ rĩ, nĩ hakoragwo arĩ ithingitha inene mũno Nĩguo. kũrĩ andũ arĩa nĩ a bamĩrĩ na andũ a itũra, Ĩĩ. ona bũrũri nĩ tuorĩrwo. Jeff, gĩkuũ gĩkorwo gĩthingithĩte na njĩra nene mũno ũtangĩhota kũnyita. Yes. Tondũ mũndũ ũcio ndanathiĩ ũgeni, Atĩ mũgacoka muonane. Aca. Mũndũ ũcio athiĩ no cio nĩ wathira. Na mũtikanonana rĩngĩ. Tiga rĩu nĩ ta ithuĩ twĩtĩkĩtie, tũgakiuga nĩ tũgatũngana, nĩ tondũ wa ũguo nĩguo mwene Nyaga akoragwo abangĩte. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na nĩ ũhoro wĩ kĩeha. Andũ acio gũkua ũguo a bamĩrĩ rĩ, nĩ iringa inene mũno. Bamĩrĩ yothe. Nĩ bamĩrĩ yothe nĩ iringa inene mũno. Ũguo no tugire andũ acio magĩe na kũmĩrĩra, momĩrĩrie na magirio maithori nĩ nyene. Karibu sana Wabero. Good morning. Good morning sir. Tũtiĩrĩgaine. Tũrĩgaine o rĩrĩa ndainaga rwĩmbo rwa JB Maina. Ndakena. Ndakuona. Wakangemi. Sorry bwana. Mũirĩtu wa kũrĩa. Nĩ sorry bwana, mũirĩtu wa Kangemi. Hatiũkaga atĩ kĩrĩa. Good. Karibu sana. Asante sana. Kwĩrwo atĩa? Nĩ kwega mũno. Karanji nĩ kwega. Na maũndũ no marathiĩ na mbere magĩrĩte. Okay. Yes. Na hihi wathikagĩrĩria waigua taũni andũ marauga atĩa na kũndũ rĩu Uhuru nĩerĩgĩte kwaria na akĩraraka andũ aingĩ mũno. Mũndũ ũrĩa wararakirwo mũno mũndũ wĩtagwo Oscar Sudi nĩ mũrarake mũno, na deputy president nĩ mũrarake mũno. Araugire kwĩna kĩndũ kĩretwo Linda Jamii na president nĩ atũtwarĩte wega. Ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. In fact ũndũ funny rĩ, Uhuru ararakĩte andũ othe arĩa me thirikari-inĩ na arĩa me mũng'ethanĩro. Arĩa me mũng'ethanĩro marauga oka gũbanga gĩũthi. Arĩa me thirikari-inĩ marauga oka gũthararia mĩtaratara ya thirikari. Ũguo gũcoka gwake rĩ, gũthararĩtie maũndũ maingĩ, na tondũ nĩ tũkwarĩrĩria maũndũ macio na njĩra ndikĩru rĩ, ahota kũmbanĩrwo na ombanĩrwo nĩ thirikari na mũng'ethanĩro rĩ, maũndũ mahota kwaga gũthiĩ wega. Ngwĩciria kahinda-inĩ gaka ĩ, korwo ndĩwe, korwo nĩ niĩ ndĩramũtara, ingĩmwĩra angĩkorwo arenda kũ gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩmũthikĩrĩrie, tondũ ngwĩciria na njĩra nene arenda kũ influence ũteti wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ, tondũ harĩa arĩ rĩ, mahinda make ma kũ influence ũteti wa bũrũri wa Kenya ngwĩciria nĩ mahĩtũke. Ũguo angĩkorwo arenda kũ influence ũteti wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ no nginya airline nĩguo na mwĩcirĩrie na mwĩkĩre wa maũndũ ma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ kahinda-inĩ gaka. Haroni Njoroge wa Maina, good morning. Good morning Jeff. Uko salama? Na timu ritho. Twi haha. Nĩ biũ, nĩ biũ, nĩ kwega. Ona gũtuĩka to kwega, no tũkiugaga no kwega. Ti kwega kuo. Barabara ĩyo Benjamin agweta rĩ, na nĩ njũĩ nĩ mũkũmĩgwetete rĩ. Wĩkuona nĩ wakinya harĩa Rironi rĩ, ũthiaga ũnyitĩte ngoro na ngundi. Yes. Ũngĩgakinya na Ikuru rĩu Benjamin nĩ nĩ mathiaga thabarĩ ndaiha ndaihu kũngĩra. Ithuĩ tũingagĩrĩra harĩa Girigiri. No ndiũĩ barabara ĩyo ĩgekwo atĩa, barabara ĩyo yenyewe, na ndiũĩ ithuĩ tũgekwo atĩa ithuĩ ta ahũthĩri a barabara. Okay. Tondũ ũkĩrora rĩu ta hau ngari ĩyo ĩrekĩire mũtino ũcio rĩ, harĩa Kikopĩ rĩ, kũratuĩka kũrĩ ũhotekeku ndereba ũcio ararĩ toro. Yes. Ndika nĩ ũronire mũthuri ũraragia hau, arakoretwo agĩra ngari yake njerũ kũrĩa Mombatha. Yes. Rĩu mũthuri ũcio aragĩcokia ngatho nĩ gũkorwo e muoyo, ngari nĩ ĩkũrũngwo. No nĩ ũraiguire agĩtarĩria nginya ũrĩa mararehanĩte na ngari ĩyo ĩragũthanire ĩ mbere yake hanini. Yes. Rĩu ndiũĩ tũgwĩka atĩa. No twĩnaga problem kanene mũno, especially korwo no twambe tũrũnge mũtugo witũ rĩ, ta ahũthĩri a barabara. Na nĩ nyendaga ngauga witũ, ndirauga ahũthĩri arĩa angĩ a barabara, ndĩrauga witũ ithuothe, kuma mũndũ wa magũrũ, mũndũ wa nduthi, mũndũ wa mũithikiri, mũndũ wa mũgogoteni. No ũcemanagia na haha soko mjinga rĩ, ndikandĩ ũcemanagia na mĩgogoteni ũkawonera haha maitho-inĩ. Ndakwĩra ũguo. Hau tondũ nginya ndũrĩ reflect na nĩ ũtukũ. Rĩu na nĩ bunda ũguo nayo no ĩrũge mwena ũyũ ũngĩ anytime. Yes. Rĩu ngwĩciria ithuothe nĩ tũgũbatara tũcokanie ndundu, tondũ thĩna ũyũ ma nĩ ũthire hanene mũno. Rĩu wa imagine ngari ta ĩyo nayo ya ambulance kanyaga kau nako karagũthire ngari ĩrũgamĩte, mbathi ĩrũgamĩte rĩ. Rĩu mbathi ĩyo wa mbere ĩrarũgamĩte hau nĩkĩ? Nĩgetha tũcoke tũranie atĩrĩrĩ, kanyaga gaka nĩko karamĩkorire kana ĩraikarĩte ĩrarĩ mũkĩra-inĩ wa barabara handũ haraya. Na tondũ nĩ tũĩ ũrĩa matatũ cigaga gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, citiuma, cirutaga o kũgũrũ kũmwe tu nja, kũu kũngĩ na nuthu ya mwĩrĩ rĩ, ĩ barabara thĩinĩ. Rĩu we ũreciria atĩ nĩ ũmĩehereire, no nĩ ũmĩhetũkire nayo. Ngwĩciria no nginya Twĩcũranie. Karibu sana Haruni Njoroge wa Maina, asante sana. Karibu Waweru wa Nyambura, karibu sana Benjamin Wangari. Ĩndĩ Equity Bank nĩ marakũnyita ũgeni thĩinĩ wa monanio ma ũrĩmi marĩa makambĩrĩria kana mekwambagĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nginya tarĩki 4 mweri wa 10 kũrĩa Jamhuri Showground. Nĩ tũgũkũria na gĩtĩo tũcerere kũrĩa stand-inĩ itũ nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩmenya motungata marĩa tũkũharĩrĩirie we wĩ ta mũrĩmi, ũrĩ mũrĩmi mbeũ njĩthĩ, mũrĩmi mũnini, mũrĩmi wa hau gatagatĩ-inĩ na mũrĩmi mũnene, mũndũ ũkoragwo na kambuni ya kwendia indo cia ndawa na maũndũ mangĩ ta macio. Rĩu no tũkwĩre atĩ Equity ĩrĩ haha nĩgetha ĩthiĩ na mbere na gũkũnyitĩra na biacara yaku. Nĩ tũkũheaga ngombo na tũgatigĩrĩra atĩ we nĩ wagũra indo ciaku ciothe, kana nĩ maragita, kana nĩ harvester, kana nĩ refrigerated trucks, ngari na indo ingĩ ta icio. Mũthikĩrĩria, indo cia kahawa roasters, indo cia kũiga cold storage silos na indo ingĩ ta icio. Mũthikĩrĩria, nĩ tũkũrũmbũĩtie na njĩra njega gũtigĩrĩra atĩ we maũndũ maku nĩ magĩra. No twende hote gũkorwo ũkĩamũkĩra marĩhi mothe na one Equity till number, no hihinye star 247 hash na nĩ free of charge. Ningĩ no hote gũkorwo ũkĩhonokia mbeca cia kũgũra mũgũnda kana karagita kana indo cia kũrĩma, mũthikĩrĩria. Na ningĩ nĩ tũhotaga gũkorwo tũgĩkũra, no ũhingũre account handũ hothe, no hote gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtherema thĩinĩ wa ũrĩmi, na nĩkĩo tũrakorwo nĩ tũthomithagia arĩmi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũhoro makĩria mũthikĩrĩria, tũrauga karibu member, na nĩ twakũnyita ũgeni kũrĩa Nairobi International Trade Fair, tugaga karibu member. Thaa 2 cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina. Tũke tũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro, na nĩ mathaa tũkĩririkanio nĩ Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2 rũcinĩ. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na ngwatanĩro ya arutani a mathukuru ma sekondarĩ nĩyo KUPPET nĩ kũmithĩtie thirikari nĩ gũcerithĩria kĩgĩna gĩa kũramata gĩthomo. Makĩaria kũrĩa mwena wa Mombatha, arutani acio maraiga thirikari ĩregwatia atĩ kũrĩ na mathukuru ma maigĩrĩra, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Francis Mandi, mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ. Makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Mombatha, arutani aya moigĩte thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra kĩgwatio kĩa mathukuru matarĩ ho gũcerithĩria kĩgĩna kũrĩ mathukuru, ũndũ ũrĩa moigĩte ũbatiĩ gũkinya mũthia. Why is it just go school but there's no evidence of that go school? This means this is a game they are playing to delay capitation, to deny learners the rightful amount, to make principals and heads of institutions have sickness because of lack of paying bills. Marauga gũtereba mathukuru nĩ kũremete, makiuga mwerekera wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũhotomete, kuona thirikari ĩkoretwo ĩkĩroria mbeca honge-inĩ iria itarĩ na umithio mũnene. What business do we have with a lot of allocation of money to State House, and we have no money to run schools? As we talk here, principals are burning midnight oil every day. Wako kwa papers, they are filling information day in, day out. It is turned back, day in, day out, turned back. Up to now they have not received anything called capitation in their accounts. Arutani aya no mathiĩte na mbere na kwendekithia wĩyathi wa arutani a JSS, makiuga arutani aya matibatiĩ gũkorwo rungu rwa arutani anene, kuona nĩ makinyanĩirie ikĩro ciothe cia kwĩyatha. Our call for autonomy is not about conflict, it is about the learner's interest. We therefore urge the government government to post substantive principals to all junior schools, secondary schools starting January 2026. It should be noted that we are not fighting to lead the junior school. We are fighting to have the autonomy. And the simplest way to have the autonomy is let's have even our educators, all teachers from the senior schools be brought into the junior school so that we are able to run this distinctive level of education where the learners are now adolescents, no, they are not kids and they are not also adults. Mwena-inĩ wake minista wa gĩthomo akĩaria mwena wa Mombatha araugire wĩyathi ũrĩa arutani aya marendekithia nĩ ũndũ ũreyumĩririe icera-inĩ rĩao thingira-inĩ wa iregi, akiuga thirikari nĩ kũmũrĩka. But it is an issue that as we speak today is part of the reforms that we'll be doing when we do the reforms to the acts, to the statutes and the policy reform. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tuthiĩ kũrĩa Rware na atongoria mwaho wa thirikari nĩ mateteire ũtungata wa thirikari ĩno ya gatano ya mũgathe William Ruto makiuga ĩratungatĩra Kenya othe gũtarĩ mũthutũkanio. Magĩtongorio nĩ mũnene wa aruti a wĩra wa mũingĩ Felix Koskei nĩ meranĩire atĩ thirikari ndĩrĩ yatirika mũingĩ wa gĩcigo gĩa kĩrĩma. Ararĩ hamwe na andĩki a Karuanana arĩa marorie mũingĩ ndũgetĩkĩre kũhĩtithio nĩ nyamũkano cia kĩũteti. Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro kĩu kũrahithũkire atĩ andũ makĩria ma 100 nĩ merutĩte muoyo Nyĩrĩ wika ihinda-inĩ rĩa mweri ũyũ wa kenda, ta ũrĩa Theuri wa Mbogo aratarĩria. Atongoria aya maugĩte thirikari ya President William Ruto nĩ ĩthiĩte na mbere na gũkinyanĩra ciĩranĩro nyingĩ makĩria kũrĩ mũingĩ wa kĩrĩma. Siasa Kenya hii, siasa ya uongo, siasa ya propaganda ndio imeharibu kila kitu. Mpaka mtu akiwa hapa Kieni anafikiria huko Mombasa iko tofauti na vile iko. Waje nihakikishie kwamba mimi ni head of public service. Maendeleo ni sawa kutoka Busia mpaka Lamu. Magĩtongorio nĩ mũnene wa aruti wĩra a mũingĩ Felix Koskei maugĩte mũingĩ wa kĩrĩma ũkoretwo ũkĩhingwo maitho nĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo kuo na macũngĩrĩrio ũkaga gwĩkĩrĩra ũthii wa na mbere ũrĩa thirikari ĩkinyanĩirie. Watu wa area hii tufungue macho tuone ukweli na tuache propaganda na tuache na wale watu wanalete siasa ya duni. Tusikie na tuegemee maendeleo na tuendelee na maendeleo yetu vile tulipanga na vile ilipangwa na serikali tukienda mbele. Atongoria aya makiuga mĩbango ya ũthii wa na mbere ĩrĩa thirikari ĩno yarĩire nĩ gũteithia mũingĩ wa kĩrĩma na njĩra nene. 1.2 million Kenyans kwa stima from 2022 up to now to 1.2 million. Na hapa Nyeri County already tumeshaweka 31,783 customers kwa stima. Ni kazi sio kazi. Kwa miaka 2.5 tumeajiri walimu zaidi ya 70,000 ndio watoto wetu wapate nafasi nzuri ya kuelimishwa, na ikifika huko mbele wakuwe wanaweza kujitegemea na nchi pia iendelee mbele. Na tena pale Udhaya kuna stadium, wakati ule alipokuwa hapa akasema hiyo uwanja iweze kujengwa na kumalizika. Ihinda-inĩ rĩu mwandĩki mũkaru wa ministry ya ũigananu wa arũme na atumia Anne Wang'ombe agĩcakaya namba nene ya andũ arĩa makuĩte nĩ ũndũ wa kwĩruta muoyo thĩinĩ wa kaunti ĩno. And suicide cases, head of public service, as we speak, up to this month of September, we have lost a whole 101, 77 being men, 24 being women, suicide cases. So we have very serious issues around here. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Ndagĩka 7 rĩu thutha wa thaa 2 rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega. Wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 tũthiĩ kũrĩa biacara-inĩ na ndũnyũ-inĩ tũgĩtongorio nĩ Jathani Kamau na Werũ wa Mwangi ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inooro FM na ma nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Gĩkundi kĩmwe kĩa anyitani ikundi-inĩ cia thothaitĩ kuma kaunti ya Kirinyaga nĩmatarĩirie kũhũrwo nĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ ministry ya thothaitĩ rungu rwa minista Wycliffe Oparanya. Mĩtaratara ĩyo nĩ kũnyitithania sacco iria itakoretwo ikĩruta mbeca nyingĩ na iria itakoretwo ikĩruta wĩra nĩ cigũkanjĩrwo marũa macio na ingĩ cimũrĩkwo nĩ rũhonge rwa kũramata sacco rwa SASRA. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi ena riboti ĩno. Onjoria kaunti ya Kirinyaga nĩ mabinyĩrĩirio gũkorwo makĩigithia thĩinĩ wa sacco ciao nĩgetha itigakorwo ikĩnyitithanio na sacco iria ingĩ. Ndĩmwĩre harĩa tũthiĩte handũ horu. Directive ya policy ĩrauga sacco iria itakinyĩtie 1 billion soon iroka kũmanji kana kũnyitanio na society iria nene. Nĩ mũĩ implication kana maũndũ marĩa mekumĩrĩra. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa sacco ya arĩmi a mũcere Arainisha nĩwe Ndung'u Kamau, nĩ kũringana watho kuma kũrĩ ministry ya society. Directive ĩrĩa ĩho kuma gwa SASRA arĩa makoragwo makĩ regulate kana arĩa marũgamagĩrĩra society na makoragwo makĩhimiza mũno gũkũra gwa sacco, nĩmaheanĩte directive kana direction ya kuga atĩ sacco igerie gũkũria ũtonga wao na kiwango fulani, na nĩkĩo maciĩkĩrĩte ngurubu ithatũ. Aga ũguo rĩu no manyitithanirio sacco cigana ũna nĩgetha rĩu igakinyia taya kĩa kiwango kĩrĩa kĩrendekana. Rĩu hau nĩ tũtingĩhota kwaria tondũ rĩu hau no tũkinyĩre harĩa regulators nĩo mangĩtwĩra mwerekeo kana directive. Nuru FM ngorono ya wonjoria kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Ngorono ya wonjoria. Onjoria kuma thoko itiganĩte gũkũ Nairobi nĩ matetete gũthiĩ na mbere kũhagũka kwa ikĩro cia wonjoria. Maugĩte kwambatĩra kwa thogora wa indo, thogora wa igũrũ wa wonjoria na gũcenjia kwa mathogora ma indo mahinda kwa mahinda nĩ gũkoretwo kũrĩ mũhĩnga mũnene wĩra-inĩ wao. Ningĩ marauga kũnyihia kwa namba ya agũri nĩ gũcokete gũgacũngĩrĩra namba nene yao kũnyihia thogorĩ ciao. Nĩ kumana na mathĩna maya morĩtie thirikari kũiga mĩtaratara ya gũteithia onjoria nini gwĩtiria makũmbĩ marĩa mamagũmĩire. Biashara kama saizi imekuwa ngumu sana. Zamani tulikuwa tunauza, unapata unauza kwa maximum ama minimum unaweza uza kama pea 5. Fuel imepandishwa bei iko juu. Hiyo ndio inafanya the price inaenda juu zaidi. Na macina mũtũgũkũ mathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Nĩ ndakũnyitwo nĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na rĩu nĩ ihinda rĩngĩ twambe tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte marĩgariũra. Tũkwanjĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, mwandĩki witũ Robert Wamaina agĩtũmũrĩkĩra mathogora ma irio nyũmũ thĩinĩ wa thoko ya Subukia. Kũingĩra gwakwa thoko-inĩ ĩno njemanĩtie na endia a irio nyũmũ mebangĩte na ngereni cia gwĩkĩra indo ciao nĩguo kũnyihia ũgwati wa irio ici kũgĩa na ũgunyu rĩrĩ kũrĩ na heho nene, na kũrĩa kamande kiro ĩmwe thoko-inĩ ĩno karũgamĩire ciringi 190. Mboco ya yellow beans kiro ĩmwe nĩ ciringi 115, gũkũ nayo army beans kiro nĩ ciringi 130, gũkũ nayo mboco mũthemba wa rosecoco ĩrũgamĩire ciringi 120 harĩ kiro ĩmwe. Minji nyũmũ thoko-inĩ ĩno nĩ ciringi 160 harĩ kiro. Soya naguo wĩyũkĩrĩirie na rĩu ũrĩ ciringi 130 harĩ kiro ĩmwe. Mboco ya kĩbamu nĩ ciringi 110 na mwĩtemania nĩ ciringi 90 harĩ kiro ĩmwe. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, mathogora ndũnyũ-inĩ kuma thoko-inĩ ya Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Tũhingĩre thoko-inĩ ya Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa onjoria maratarĩria ũrĩa mathogora ma marigũ na matunda ma melon matariĩ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ thĩinĩ wa thoko ya Kagio na kũrĩa tũracemania na onjoria matiganĩte na kũrĩa nyanya irambĩrĩirie kwendio bwoe nginyagia mathaa-inĩ maya ma kĩroko, gũkũ magĩtarĩria ũrĩa marakorerwo magĩcigũra na arĩa megũka kĩroko mbei ĩrĩa matanyĩte gũkorwo makĩgũra. Marĩtwa njĩtagwo Karo Wambui. Nyanya ithandũkũ rĩ kuma 2500 mathaa-inĩ ma motukũ. Rũciũ arĩa magoka makĩingĩra nyanya kuma 2000. Na mwendia marigũ nĩ matarĩirie ũrĩa mbei ya marigũ ĩthiĩte na mbere na kũgũa. Marigũ matiroka wega, marauma kuma 300 500 hau ũguo, rĩra rĩrauma 1000. Gũtirĩ mbia. Na mwanendia itunda rĩa meroni magĩtarĩria kwa ibinda rĩrĩ itunda rĩrĩ rĩrendio kiro ĩmwe na ciringi 28. Njĩtagwo Mwangi Soldier, nyendagĩria meroni gũkũ thoko-inĩ ya Kagio. Meroni rĩu tũrendia na thogora wa kuma 28 nginya 30 kũringana na size per kilo. Rĩu meroni ĩ kũndũ kũingĩ ta Kibwezi, Lamu, Tharaka Nithi, Kajiado ona gũkũ within, tondũ weather nĩ ĩkoretwo ĩ favorable tondũ kwĩna riũa. Inooro FM ndũnyũ-inĩ citũ kuma thĩinĩ wa thoko ĩno ya Kagio kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũraithi. Na macio nĩmo tũkũhotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Thira ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo ũhorerete wega nginya o nja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 6500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa wifi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ũkenerere ũthii wa ndege ũrĩa ũkwagĩrĩire kũringana na mĩbango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ, ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, deca tiles na euro tile, hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ, na oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746 667 456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory itũ Thika Road, gwa Cairo, exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Nĩ thaa 2 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 15. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Thaa 2 na ndagĩka 16 na mamwe ma maũndũ marĩa tũrĩ namo haha nĩ ũhoro ũcio wa Uhuru gũkorwo ararakĩte andũ aingĩ, na no nyende twambĩrĩrie he kaũndũ tũkwambĩrĩria nako kegiĩ andũ arĩa maumaga gũkũ magathiĩ na president igomano kĩgomano ta kĩa UNGA. Tũramonire makĩrĩa, ndiũĩ kana nĩ njũgũ mararĩaga kana nĩ simsim, ndinamenya nĩkĩ mararĩaga. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mokĩrĩirwo mũno mathiĩte matarĩ nginya na karamu ga kwandĩka. Nĩkĩ gĩtũmaga, kana hihi nĩ andĩki a mohoro makoragwo andũ andĩki a mohoro a mabũrũri mangĩ mendaga gũcororithia andũ aitũ? Wa mbere mĩcemanio rĩ, Yes. Na nĩ njugĩte Nyokabi gwetire hau rĩ, nĩ ĩkoragwo na tũindo tũu, tondũ mĩcemanio nĩ ya kũnogia hakiri kaimana. Ũikarĩte thĩ ũtinde ũkĩigua ũguo rĩ, no rĩrĩa wona kanyamũ woe ũikie kanua rĩu nĩ githĩ tũmamũrĩkaga nĩ ta ũrĩa tweragwo mbunge rĩ, mbunge kwĩna andũ aingĩ matacũngĩte, no ithuĩ tũkoya o ũrĩa ũcũngĩte, ũrĩa ũmwe, ũrĩa ũmwe wa hakiri inogire, tũkamwanĩka tũkauga atĩrĩrĩ, ambunge mathire kĩ toro, mathire toro, hatirĩ ũndũ mũnene marekĩte kana ũndũ mũru. Ona gũtuĩka nĩ tũkũririkana na hĩndĩ ĩrĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta akĩrĩ na andũ akiuga matirathikĩrĩria. Kũndũ kũrĩa nyonaga mũno gũkoragwo na minister kana protocol ĩrathikĩrĩria mũno na karatathi rĩ, na nyonaga tarĩ ũkombo rĩ, tarora Kim Jong Un wa North Korea, wone andũ acio othe mamũkuhĩrĩirie arĩa hamwe nĩ nĩ maabithaa mbirarũ a ngathĩ ya igũrũ makoragwo na notebook no kinya akorwo akĩandĩka. Na harĩ ũmwe waitirwo nĩ kwaga gũkorwo na ka notebook gakĩandĩka. Ũguo matirĩ ũndũ mũnene marekire kũrĩa gacũgũ, no harĩa maramũrĩkirwo nĩgetha makorwo marĩ alert, makorwo marĩ alert. Na twanathi mĩcemanio ĩyo, mĩcemanio ĩyo gũthikĩrĩria andũ acio rĩ, ta rĩu ũtangĩkorwo ũgĩthikĩrĩria Netanyahu ũigue nĩ akũhũraga Gaza rĩ, ũngĩthikĩrĩria ta rĩu ona hĩndĩ ya Trump rĩ, nĩ ũgũkoma akiuga atĩrĩrĩ, it's con job climate. Auge climate change con gũtirĩ ta kĩu. Nothing. Rĩu ndũngĩhota gũtinda ũgĩthikĩrĩria I have stopped war, 7 wars, and UN, imagine, never helped me. UN, the only thing they have is an escalator that does not work. Yes. Only that my wife Melania. No na ni tigarwo na guthekerera andu acio ri, nie mucemanio wakiria ithaa ri ndikoragwo ndi productive nie mwenyewe. Ni hau ni kira ni kira turathandura mucau wikaga uguo ni ungithie handu utohigireire maundu-ini macio. Kurari na minister wa mining, yes, kwina minister wa ukinyaniria, in fact minister wa ukinyaniria ri ndaragire gukorwo akiria njugu, aikorwo ndarariaga njugu guikara alert, tondu menye riu accusation ĩrĩa nene ministry ya kana thirikari ya President William Ruto ikoretwo nayo ri ni ya kwaga gukinyiria a Kenya ndeto uria citari. Ta riu ona thaa ici turari na kigomano kinene muno kia unga, President araria kurari na mĩcemanio ĩngĩ mĩingĩ muno, ndũrĩ ũrona effort cia ministry ya ukinyaniria guthathaurira a Kenya uhotani kana maundu maria maraumirire kuria unga. Maundu maria turaumire namo ni president akiuga ati turari na ngari cia second hand, uhoro wa iko cia maabitha aitu Haiti, na uhoro wa ki wa gwitia ngari tondu turahuthagira ngari cia second hand, ino maundu moru maria maraumire unga. Yet mwaria wa thirikari na bemwe, tondu mwaria wa thirikari na bemwe ndakoragwo ari Isaac Mwaura, mwaria wa thirikari na bemwe akoragwo e minister wa information and ICT. Yes. Arari hau. Yes. Niwe uragirire gukorwo akiuga atiriri, communication ya thirikari tondu ndi haha yagirire gukorwo ikirumirira mutaratara. Yes. Uguo kirari thirikari ri hau ni iraguire na njira nene muno, makiria guthathaurira a Kenya uhotani uria uroimire kuria uguo. No kugwa na njira nene kumaga riria twahe andu mawira maria mataithiranitie na kumatwara kundu mataithiranitie kana matagire gukorwo mariku. Njoroge na president ni arokirirwo ni tondu hau niho atangathĩirie horo wa mwanake wa kũrĩa gwitũ Thamanda wĩtagwo Kabiro, Kabiro etagwo Benedict Kabiro. Yes. Na nĩ gĩconoko mũno tũkĩigua atĩ kinyagia thirikari magicoka riu kwiyaria kona minister Murkomen akiuga ĩhĩ nĩ twerĩte family anga nĩ twekĩte atĩa o hĩndĩ ĩrĩa twĩna ũhoro wa ma nginya family wiki ĩmwe mbere, nĩ ona ti wiki ĩmwe mbere, thikũ ta ithatũ ũguo inya mbere ĩyo nĩ yathiĩte igoti-inĩ kũria thirikari ĩmahe, kwĩra igoti rĩathe thirikari ĩmahe ũhoro wa ma wĩgĩmaine na mwana wao. Na ti rita rĩa mbere ngwĩciria ona family ĩyo kindu kiria kiamiteithia gukinya hau tukinyite ri ni nyumba cia mohoro muno muno ta guku kwa Inoro TV, Inoro FM, Citizen TV, guku Royal Media ni twamateithia na njira nene muno na ti gukihurira ndebe no kwiragwo tondu ndebe ni yakwa reke ndikihurire ii no ni twamateithia na ngwiciria kinya hau makinya ri umithio uria monete at least wa riboti igimaine na ga closure tondu no njugire ni nuthu ti ng'ima ri ti closure ng'ima ri yumanite na nyumba cia mohoro no kirari giconoko kinene muno ati no mulan muigue uhoro wa gikuo kia mwana wanyu kuma America na mwana wanyu mwamunengeranire kwi munene wa borithi e mugima munene wa borithi nake akimunengerana gwi president matiathire haha thingira wa iregi na makineo bendera na magitwarwo kuria kiharo makineo bendera ugu mathire mari agima mabatie gucoka mari agima no ni tondu ni tui muturire wao ndukoragwo uguo na noguo muturire ona witu wa andu othe ri andu acio mabatie nari macokerio maheo gitio gia kwirwo atiriri mwana wanyu gwathire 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 ni turekona nona at least mambe maheo mwihoko no maugaga family yo ikiuga ndiri yaririo ever maraiguireire mucemanio-ini wa ma president na atongoria ma ambassador andũ anene thĩinĩ wa thĩ niho maraiguĩrĩire atĩ mwana wao nĩ akuire na ona ti kũigua nĩ kuona ona tiga nĩ nyũmba cia mohoro gũkũ cia kunyire rĩ atĩ kanyamũ kau tondũ karĩ harĩa thĩ ũngĩrora statement ya president nĩko karĩ ga sentence ka mũthia harĩa nĩ gĩconoko kĩnene mũno na bado niĩ hakwa ndiũĩ ũrĩa family tondũ nĩ njiguaga nĩ macemanirie na thutha-inĩ nĩ maragĩcemanirie nĩ gwathire gwitũ gwathire maabithaa matarĩ monekana anene kũrĩa Thamanda kwarĩkia president arĩkia kwaria rĩ rũcinĩ rũrũ rũngĩ nyina wa Benedict gwĩciria akĩhingũra mũrango ũguo rĩ ahingũrĩire andũ a tharuti makinyĩte kũu na ngari nene na gũtirĩ gwakinya mũndũ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ tu wa nyũmba cia mohoro na andũ acio magatũra macayaga moragia tu o kwĩrwo tu nũĩ ona ti atĩ matiũĩ ti atĩ matiũĩ atĩ mũndũ wao no akue tondũ rĩu rĩ onawe ũgĩcaini nyamũ icio cia borithi kana cia jeshi rĩ nĩ ũkoragwo wĩ na ũma atĩ ũgwati nĩ mũnenanene ona ithuĩ tũrĩ o haha tũtarĩ ũndũ ũngĩ tũreka rĩ tiga kũmemerekia rĩ njĩra no ĩyo no rĩu rĩ nĩ harĩ gĩtĩo kĩu gĩa rĩrĩ o kwĩra andũ aya atĩrĩrĩ mwanake wanyu gwathire ĩ tondũ nĩ moĩ gũtirĩ ũndũ ũrigaga thirikari mona maabitha acio marĩ nao rĩ nĩ moĩ tondũ rĩu rĩ ũhoro ũrakiumire kũ nĩgetha president athiĩ akanĩrĩre kũrĩa America ĩtikuga maratũire naguo rĩu rĩ no kĩrĩa kĩrandakaria na ũhoro ũcio na nĩ ngwamba kuma ũhoro-inĩ wa na kũu unga kĩgomano kĩu nĩ atĩrĩrĩ ũngĩrora statement ya borithi ĩgĩmaine na gĩkuũ kĩu kĩa Benedict matarĩirie atĩ mwanake ũcio nĩ akuire anga kĩ na magĩtarĩria harĩa mũtino maũndũ macio gĩkuũ gĩake kĩonekeire no matigana kwĩra family ĩyo kana nĩ ĩkona mwĩrĩ kana ndĩkawona na handũ ha mambe ma concentrate na family ya Kabirũ marũgire hau handũ ha kwĩra family kana mwĩrĩ nĩ makona kana matikona rĩ ga statement kau kangĩ gabuatĩrĩire hau next rĩ ga paragraph rĩ kaugire mwĩrĩ wa Nzuve nĩ ũroka ũkarigwo atĩrĩrĩ family ya Kabirũ rĩ ĩna bata na mwĩrĩ wa Nzuve kana ĩna bata na kũmenya mwĩrĩ wa mwendwa wao wĩkũ Benedict ngwĩciria ngĩtunya rũa mũndũ ũgwĩtwo Njoroge rĩ maabithaa borithi rĩ matiũĩ William president nĩ ekũhũthĩra ciugo icio kũrĩa onao nĩ kũhahũka mahahũkire ta family ya Kabirũ na nĩho twanauga tũkauga atĩrĩrĩ haha ritho-inĩ thirikari ũhoro wĩgiĩ ũkinyanĩria communication nĩ hagĩire na irima na nĩ rĩaregire gũthikĩka tondũ o ũguo Njoroge atarĩria niĩ nĩ njugaga ngoiga atĩrĩrĩ aciari arĩa matũhete maabithaa a borithi aciari arĩa matũhete maabithaa a mbirarũ aciari acio nĩ andũ a gũtĩo mũno mũciĩ wa mũndũ ũyũ obithaa we mwene rĩ thengia extended family rĩ nĩ mũciĩ wa gũtĩo mũno ũrorwo na njĩra ya mwanya tondũ kĩheo kĩa mũico nĩ ũguo gwathire na hatirĩ na ũndũ ũngĩ na nĩoĩ ũguo ũguo gĩtĩo kĩu rĩ gĩtirĩ na goro kuga atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa kũrathire rĩ he kĩũndũ kĩrahanĩkire ĩ na nĩ tũrarũmĩrĩra ĩ nĩ tũkuona ũndũ mũna nĩgetha ona ithuĩ ta gũkũ gwitũ rĩ tũngĩigua ngari nĩ yakua rĩrĩa nderuta ngari nĩ yagwa rĩrĩa nderutaga maũndũ ma ũmemerekia rĩ nderirwo ndũngĩmenya nũ mũkuũ atĩ uge andũ erĩ nĩ makua no nginya ũcarie abithaa wa borithi kana ndagĩtarĩ thibitarĩ kũrĩa kuma nĩgetha confirm tondũ we ndũrĩ kuo na ndũngĩanĩrĩra rĩtwa aria ene muthii materitwo uguo na njira nguhi hau hari na utingiaru munene tondu ona kuga o uguo tu ni akuire ri ti kuiganu hari family iyo ati Kabiru ni akuire uria kuri kuiganu ni atiriri uhoro gitau angikorwo ndui bara ni ya maundu maingi angikorwo mwiri nduroneka ri ni merwo mwiri ndureka atia nduroneka tondu kundu kuria kwahanire akorwo ni uracario ri merwo nginya ihinda rina ni twanaigua na kundu kuingi Hĩndĩ ya ya bomu nĩ kwaga ndũngĩhota gũtambũra biũ no ũndũ ũcio nĩ ũhanĩkaga. Ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩrabatarania rĩ nĩ gũtĩĩa bamĩrĩ ĩyo na kwaranĩria nao, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ marenda ũngĩũria mũtumia ũcio na bamĩrĩ ĩyo, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ marenda ta gũtarĩrio. No nĩ harĩ na ihĩtia inene na nĩ Murkomen ndagĩrĩirwo kũgeria gũtheria, agĩrĩirwo kũiyũkia ũhoro ũcio o ũguo tariĩ aomĩrĩrie bamĩrĩ ĩyo. Piga risasi, piga risasi, si piga risasi, piga mguu. Murkomen anga hena kaũndũ gataraithira na biũ ka Murkomen. Kendiri henderetio njuge atiriri giconoko ona makiria ni ati no turathie na mbere na gutetera mission ino iria itaranyitwo mbaru guku bururi-ini, na riu twina wira ati nginya nja wa bururi iranyitwo gutiri mundu uramienda. President arageragia kuhuthira ikuo ici kuonania uria Kenya ĩrutĩire gũtigĩrĩra atĩ thayũ nĩ wacoka Haiti. In fact mararĩ na mĩario na mwandĩki wa mohoro wa CNN, aramũthekagĩrĩra mũno akĩmũririkania ũrĩa ciugo ciake cia atĩ maheirwo second hand ũrĩa cituĩkĩte cia kũringwo itherũ in the diplomatic circles. Tondũ ũrathiĩ gũkũhoya no mũhoere waku gũtirĩ mũndũ ũraũiyũkia. President wa America andũ arĩa matũthing'ĩrĩirie tũthiĩ Haiti rĩ, akiheana ndũmĩrĩri yake gũtirĩ handũ aragwĩtire Haiti ona ha. In fact mũndũ ũrĩa ũratũteithĩrĩirie na kuga Haiti rĩ no prime minister wa Barbados. Aya angĩ gũtirĩ mũndũ ũragwĩtire Haiti handũ, ti Faranja, ti UN, ti America, gũtirĩ mũndũ ũra support mission ĩno home and away. Nikio president aronekana tarĩ kiũndũ funny agĩtindĩkĩrĩria mũtaratara ũyũ ũrĩa ũtarayũkio nĩ mũndũ, na egũthiĩ na mbere na kwara rũhĩ na gũtirĩ mũndũ ũkũhe mission ĩno mũciĩ. Enda kũiguĩrwo tha, gũtirĩ mũndũ gũtakĩrĩ mũndũ ũraiguĩra tha mũtaratara ũcio. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ what is in it for us? Na kĩũria kĩu rĩ twambĩrĩirie kũria andũ magĩthiĩ thaa ici mission ĩ gatagatĩ na nginya thaa ici andũ mataramĩnyita mbaru. Kĩũria no kĩmwe, mission iregetwo home and away, what is in it for us ati tuthing'ĩrĩirie ati no nginya tukorwo Haiti? No ũndũ ũrĩa funny ngĩthoma ũhoro ũcio kiumia kĩrathirire ndĩrathomire mũno mũno ũhoro ũcio wa Haiti. Ona raia a Haiti arĩa mena thĩna taki kũnyamario nĩ ikundi marauga thigari cia Kenya ithiĩte holiday kũu, gũtirĩ matiratambũra tondũ rĩu rĩ nacio thigari cia Kenya ikauga atĩrĩ tũgũkĩruta wĩra atĩa rĩu ta ngari ĩyo gũtuĩkaga Nzuvi agũire nayo rĩ nĩ imwe cia ici president arauga nĩ cia mũtumba iria twaheirwo na kũratuĩka atĩrĩrĩ ngari ici rĩ ciaheanirwo nĩ America, no tondũ America nĩyo yarĩ largely ĩrũgamĩrĩre operation ĩyo ya Kenya Haiti, na namo mabũrũri marĩa mangĩ rĩ marĩhe mbeca mũcara na kĩ. Kũratuĩka atĩrĩrĩ ngari icio rĩ ciaheanirwo nĩ America na itoi ici rĩ ici cia Haiti rĩ nĩ ciramenya weak point cia ngari icio, atĩ ngari ĩyo yarathwo kũgũrũ handũ ha ũrĩa ngari ona iria ihũthagĩrwo na gũkũ North Rift rĩ, handũ ha ũrĩa ngari ĩrathagwo kũgũrũ icio cia armored ikaga kũingĩria rithathi rĩ, ĩyo ĩrahũrwo rithathi kũgũrũ, yahũrwo rithathi kũgũrũ handũ ha rithathi ĩingĩre o hau yaingĩrĩra rĩ nĩ kwambũra ĩrambũra kũgũrũ guothe ngari ĩgate control. Rĩu ũyũ nĩ ũndũ ekinaĩ a kũu mamenyete atĩ gaka nĩko ka weak point ka ngari rĩkũ, so ĩkĩhetũka no kwanũra. Rĩu rĩ gũgatuĩka atĩrĩrĩ itoi ici iraga gũthira nĩkĩ na iraruta kũ matharaita, tondũ ũgĩthikĩrĩria nginya thigari cia Kenya iria ciĩ Haiti no harĩa itarenda gũtarĩria mũingĩ-inĩ no thigari itikiumagĩra mũingĩ-inĩ nĩ atĩ mena mĩcinga na matharaita mahũthũ ũringithanĩtie na itoi icio na ekinaĩ acio me kũu. Mĩcinga na matharaita maya ma itoi ici cia Haiti rĩ cirauma kũ? Tondũ bũrũri wao kĩrĩ mũrigicĩrie, ĩrauma kũ? Rĩu thiĩ ũthoma thome atĩ kũhetũkĩra iria rĩrĩa mahakanĩte na America, hau nĩho America ĩramenderia matharaita, ĩkenderia itoi matharaita, ĩgacoka ĩkahenengera Kenya ngari na matharaita ma mĩtumba, rĩu mũkang'ethanĩra nao. Ũhoro thikũ ithano hĩtũku rĩ Moses Kuria rĩ nĩ atwĩrire thĩna wothe wa Haiti wĩkũ, na tondũ ndirenda gũkoka haha kũina rwĩmbo rwa mũirĩtu wa Kangemi rĩngĩ rĩ, ciugo cia Moses Kuria Twitter handle-inĩ yake augire atĩrĩrĩ na gĩthũngũ, the fact that the Trump administration Admitted during the special UN session on Haiti that MSS lacks a broad mandate backed by strong UN resolution is just a tip of the iceberg. Haha niho ũhoro ũrĩ. Haha ngũthoma na Gĩkũyũ tondũ nĩ gatiandĩkĩtwo na Gĩthũngũ kĩritũ, atĩ barothi Meg Whitman rĩrĩa arĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe watwathaga, nĩwe watwathaga. Ciugo cinoritũ. Cinoritũ, atĩ rĩrĩa Meg Whitman arĩ Kenya nĩwe watwathaga na nĩwe watwĩrire tũthiĩ Haiti. Ũhoro ũrĩa ũngĩ ũreyumĩrĩria hau ũguo, na rĩu tũranĩkire ũhoro ũcio, President William Ruto wa mwega ta wa mũru nĩ arekire wega nĩ kwanĩka ũndũ ũcio kĩgomano-inĩ kĩene ũhoro na kĩgomano na rũhonge rũrĩa rũnene mũno rwathĩkagĩrwo na ruonekaga nĩ rwaigua wega rĩ, nĩ rwa Security Council ya UN, na nĩ ruo rũtarĩ rũraheana resolution ĩyo ĩretĩkĩrĩka. Na njĩra nguhĩ rĩ, mũndũ mwerũ ndendete mũndũ mũirũ. Nĩguo. Haiti rĩ, nĩ andũ airũ me kũu na kũrĩ na thĩna, Jeff, kũndũ kũu ona ũngĩthoma thoma rĩ, no ũigue nĩ metĩkĩtie mũno ũhoro wa kũgerera ngunguĩ na ũrogi, nĩ maũkuĩte mũno gũkĩra matharaita. Mũndũ endaga wakũroge. Ĩtagwo voodoo. Voodoo. Kũu rĩ, nĩ ũhoro mũnene mũno. Etagwo atĩa mũndũ ũthĩnjaga andũ? Etagwo atĩa? Barbecue. Barbecue, ndaiguĩte akiuga. Rĩu rĩ, ũhoro ũrĩa ũreyumĩririe nĩ atĩ kũndũ kũrĩa William atigane na UN tondũ wa andũ airũ, ona ũrĩa kanjũ ĩyo yũmbĩtwo na 1945. Ni ithuĩ twĩ haha tũtarĩ aciare, tũtoĩ kana nĩ tũgoka, ĩndĩ rĩu twĩ gũkũ na nĩ maga kũiyũkia ũhoro wa gũteithia mũndũ mũirũ na ti Haiti gwika ũngĩrũthangĩrĩria. William nĩ aume kũu angĩkorwo nĩ ekwenda gũteithia andũ airũ, tondũ no nginya tũteithanie andũ airũ, no nginya tũteithanie. Twĩrane atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ airũ rĩ, tũngĩteithania atĩa? Ĩndĩ ndũngĩkĩhoya ngi thakame. Aca. Thank you. Twambe tũikĩrie hanini, no nĩ ngũririkanaga senator warĩ wa kũrĩa Embu nĩ erĩgĩte kwaria, nĩ ngwethaga mĩario yake haha njue kana nĩ ngũmĩona haha atwĩre ũrĩa augĩte. Salama kule Haiti, kwa sababu najua hao watu ni watu wenye unjuzi wa kutosha, ni watu hata Mungu atawapatia baraka. Na pia nataka nikumbushe Senator Okechi, tunakumbuka tulipigana vita na msungu na hatuka tunajua chochote na tukashinda. Na sasa nataka nikuambie hawa vijana wetu wakienda itakuwa itashinda, kwa sababu nataka nikuambie sio ile vita unafikiria. Ni vita ya ndugu na dada yake na ndugu yake, ni kwenda na wale wamesoma kabisa kuwakalisha watu hii grupu na hii grupu waweze kuja pamoja, wasikizane, waambiwe dunia hii inaisha kwa sababu tunataka tuondoke. Ya pili, nataka nikuambie katika Biblia kuna wale ule mama na ule mwingine walikuwa na mtoto wakaanza kupigania, watu walikuwa nakuja wanapita wanapita, lakini ukakuja mtu Vita vya Haiti reke tukinyie hau kwanja. Na operation ĩyo ĩrathira. Yagĩrĩire gũthira ĩtagwo Mũndege. Operation ĩyo ĩrathira Senator ũrĩa tunaona ĩrathira Friday. Ĩrathira Friday. Nĩndĩronete mwandĩki witũ wa mohoro etagwo atĩa, Ayubu, ndĩramuonete kũu. Mararĩ na Gitonga, John Gitonga. Yes. Nĩ kũrarĩ andĩki aingaingĩ we nĩ ũndũ wa kaũndũ karendaga gakinye, itoĩ kana nĩ karakinyire. Nĩ gakinyuko. Rekei twambe tũikĩrie hanini, tũikĩrie hanini tũgĩcokereria mũthikĩrĩria, tũke twĩyũranie kana nĩ tũkũhota gũkinyia kura 6.3 million ici IEBC maugĩte no nĩo marenda gũkorwo kana makĩandĩkithia andũ acio. Ningĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ, Uhuru nĩ araririe na mũng'ethanĩro ti mũkenu, na tũrĩkĩre na ici cia ODM gũkorwo makiuga o 2027 maya gũkorwo makĩrũgamia mũndũ. Nĩ thaa 2 hĩtũkĩtie ndagĩka 36. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Inoro. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inoro. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premier Maize Meal na mũtu wa cabaci wa Lea Premier Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ onda nĩ cama, nayo cabaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire ũũ wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premier Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa Lea na waigua chama ũmenyithie neighbor. Thimũ nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Mbegũ cia mbembe cia Haraka WH101 kuma kambuni ya Western Seed Company ikũraga gatagatĩ-inĩ ga thikũ 90 nginya 120. Nĩ njega cia mĩtungo na kũhĩhia, nĩ irĩ ũritũ mwega ũrĩa ũhotithagia mũrĩmi gũtara baida rĩrĩa arendia na kiro. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Nĩ twahiũka twathiĩ moja kwa moja nginya kũrĩa gwĩtagwo kwa Equity Bank. Na Equity Bank ũngĩenda gũkorwo ũkĩhonokia mbeca nĩ tondũ wa mũgũnda waku, kũgũra kĩragita, kũgũra mũgũnda na indo ingĩ ta icio, mũthikĩrĩria, nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka. Ningĩ rĩu ndũrabatara kuma mũgũnda gwaku atĩ ũkahingũre account. Mũthikĩrĩria, no ũhingũre account yaku ũrĩ o harĩa ũrĩ, no kũhihinya *247# no download Equity app kana hihi ũrũmĩrĩre makinya mahũthũ mũno makĩria. Ririkana ũngĩenda kũrĩha kĩndũ nĩ one Equity till number, no ũtũme mbeca for free Equity to Equity, no ũgũre airtime, no ũrore account yaku ihana atĩa, no wĩke maũndũ maingĩ maku mothe. Ningĩ nĩ tũranyitĩrĩra arĩmi arĩa arĩa twĩtaga mbeũ njĩthĩ marenda gũkorwo magĩkũra na magĩkũria ũrĩmi wao. To ũguo tu, mũthikĩrĩria, nĩ tũkoragwo na gĩthomo tũthomithagia mbeũ njĩthĩ na arĩmi othe. Na ningĩ tũgakũririkania atĩ ihinda rĩrĩ kwĩ maũndũ maingĩ mahanĩkaga, kana nĩ mbura yaura mũno kana nĩ gũthũkana gwathũkana, Equity nĩ kũheaga mweke wa gũkorwo ũkĩigithia insurance ya indo ciaku. Nĩ tũkoragwo na Equity ATM, nĩ tũkoragwo na agent, nĩ tũkoragwo na branch. Na tarĩu ũngĩũka thĩinĩ wa kĩgomano kĩrĩa kĩrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, Equity Bank nĩ ĩrakũnyita ũgeni kuma ũmũthĩ tarĩki 29 nginya tarĩki 4 kũrĩa Jamhuri Showground. Cerera stand yao, mũthikĩrĩria, wĩ mũrĩmi, wĩ mbeũ njĩthĩ, wĩ mũrĩmi mũnini, mũrĩmi mũnene, ona mũrĩmi ũrĩa tugaga nĩ wa hau gatagatĩ-inĩ, ũmenye ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩteithĩka na ngombo, ũmenye ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩteithĩka na marĩhi, ũrĩa ũmenye ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩteithĩka na kũhonokia mbeca, ona kũhingũra account na gũkorwo ũkĩambambatĩra thĩinĩ wa ũrĩmi waku na gĩthomo kĩa ũrĩmi na ũhote gũkorwo ũkĩigithia mbeca. Ririkana woka kũrĩa Equity Bank stand-inĩ yao na Nairobi International Trade Fair nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka na maũndũ macio mothe. Tugaga Equity Bank, karibu member. Ndagĩka ici 5, mũthikĩrĩria, tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ wĩyandĩkithia wa aikia a kura, na ndona Ethekon akiuga tũratanya 6.3 million voters. Nĩ possible kana na ndeto iria tugaga nĩ cia kũgweta tu kana no gũkorwo twĩ ambitious, over ambitious? Rĩu nĩ itanya rĩao, nĩ itanya rĩa commission ya IEBC kwandĩkithia aikia a kura. Of course marauga maraterebwo nĩ data kũringana na riboti cia rũhonge rwa Kenya Bureau of Statistics, iria irakĩonania nĩ andũ aigana mena ibandĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twandĩkithanĩtie, nĩ andũ aigana mangĩkorwo hihi hau ũguo matandĩkĩtwo, matandĩkithĩtio ta aikia a kura. No nĩ kĩbarũa, nĩ mũrigo, ngwĩciria nĩ mũrigo IEBC ĩreyehereria ciande-inĩ ciayo, ĩikĩrie nona ũrĩa mũthũngũ augaga, "The ball is in your court." Rĩu nĩ gũikĩria mũingĩ mũrigo. Mũbira ũcio rĩ, IEBC meya ũre maũikĩrie mũingĩ nĩgetha rĩrĩ IEBC ndĩkanorotwo gũtuĩka atĩrĩrĩ atĩ ĩhĩ nĩ yagire kwandĩkithia andũ ĩ kana nĩ yekire atĩa. No, of course nĩ ũigĩrĩrĩki wao gĩgatiba, no nao rĩ magĩka ũũ rĩ, rĩu nĩ kũhingũra mweke nĩgetha mũndũ wothe ũrenda kwĩyandĩkithia rĩ ndakanatete, ndakanauge atĩrĩrĩ, ĩhĩ anga gũtiarĩ na ihinda, anga gũtiarĩ kĩ. Na to be fair to IEBC, makomishona aingĩ a IEBC nĩ andũ erũ wĩra-inĩ ũcio, na gũkorwo nĩ manjĩrĩirie gũkinya rĩu nginya haha atĩ nĩ marahũra cabi mĩhang'o ĩyo kwanjĩrĩria ũmũthĩ rĩ, nĩ no tuge nĩ Nĩ a sign of trust, a sign of progress. Nĩ kĩndũ kĩronania ta rũhonge rũu ta commission ĩyo ĩraruta wĩra. Na rĩu na ũigĩrĩrĩki ũrĩa mũnene rĩu wĩ moko-inĩ ma mũingĩ. Ndĩrauga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, Jeff, tuonete mĩrũrũngano mĩingĩ mũno gũkũ mĩaka ĩyo 2. Ndigwĩciria nĩ twĩrĩgĩte kuona mĩrũrũngano mĩnene ũguo mĩaka ĩyo 2, na ikuũ na nguraro na wonje na maũndũ maingĩ mũno maumanĩte na mĩrũrũngano, andũ magĩtetia wathani mũru. Niĩ rĩ, ndatũraga ndĩmeraga atĩrĩrĩ, mĩrũrũngano kana gũtetia thirikari nĩ kwega, no tondũ thirikari ĩno ndĩaingĩrire hau na gĩthũri rĩ, yaingĩrire na kura rĩ, no nginya of course tũgathiĩ tũkĩmĩraga, tũkĩmĩririkanagia, no ultimately kana ki ngo ĩrĩa nene kana itharaita rĩrĩa rĩnene nĩ gũkorwo wĩna kura, wĩtĩkire kwĩyandĩkithia rĩu kuma ũmũthĩ, nĩgetha harĩa 2027 rĩu ũgeka kĩrĩa gĩatũmaga ũthiĩ barabara-inĩ. Na ngwĩciria rĩu nĩ mũbira rĩu ũcio ndĩrauga rĩ, rĩu ũikĩirio mũno mũno ayuthi, makĩria aya meĩtaga Gen Z. Rĩu ũigĩrĩrĩki nĩ wao gũtigĩrĩra nĩ meyandĩkithia ta aikia a kura. Kĩũria nĩ gĩkĩ, nĩ moete ibandĩ? Tondũ rĩu rĩ, nĩgetha wĩyandĩkithie ta mũikia wa kura, no nginya ũkorwo na either kĩbandĩ, ũkorwo wĩ wa mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ. Hakĩrĩ tũmaũndũ tũngĩ tũheanĩtwo nĩ article ngwĩciria 83, akorwo ndirahĩtia, ya gatiba, ĩrĩa ĩtarĩirie maũndũ marĩa mũndũ abataraga nĩgetha atuĩke mũikia wa kura bũrũri-inĩ. No wa mbere nĩ mĩaka 18 na kĩbandĩ kana passport. Rĩu rĩ, twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, andũ aya ethĩ makĩanjia kwĩyandĩkithia ũmũthĩ rĩ, mena ibandĩ? Thaa 3 ĩtigarĩtie ndagĩka 16. Reke twambe tũthome marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa 3 rũcinĩ, na tũgĩcoka mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ oerere Benjamin atũhingĩre ndereti ĩyo nĩgetha tũke tũrore ũhoro wĩgiĩ ũteti wa kũrĩa Mount Kenya, tũkĩambĩrĩria na president, former president ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Andũ 13 arĩa marakuire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Girigiri nĩ a bamĩrĩ ĩmwe kuma Kandara Murang'a. Mbeũ njĩthĩ gũtarĩria matanya mao o rĩrĩ wandĩkithia wa aikia kura ũrambĩrĩria rũcinĩ, na mũmbunge wa Gĩthũngũri gũkũmithia gĩko kĩrĩa atumia mahetwo ciana mahingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ ya Thĩka. Macio nĩ mangĩ maingĩ nona ciahanda wega thaa 3 rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku? Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria, amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Ĩni rĩu angĩkorwo nĩ wĩhokeire, hihi we wĩhokeire andũ arĩa wendete, nũ ũcio ũhokeire ũigĩrĩrĩki wa gũkua ciana ciaku agĩcitwara thukuru, thibitarĩ, nũ wĩhokeire mũciari, nũ wĩhokeire maũndũ maku ma gũthiĩ wĩra ũtukũ kana rũcinĩ tene kana gũthiĩ kĩwanja kĩa ndege, ta thikĩrĩria cia Wingo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Rĩu customers nĩ maheagwo cashback mathiĩ thabarĩ na Wingo. Download Wingo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wingo kũrĩ 20425. Onawe ũkuo no camba na heria kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku. Oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera Citizen Duka kana ũ download app ya Viusasa, ũcagũre duka ũte Citizen Duka ũtekũrĩhio oro na ndururu. Cagũra indo iria ũgũbatara na ũcirĩhĩre na Citizen Duka makũrehere nginya hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo ũrĩ matũũra-inĩ ma Nairobi. Nĩ thaa 2 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 46 ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Jumatatũ. Reke tũcokererie kũrĩ Wawerũ wa Nyambura. Nĩ tũkũhota gũkinyia aikia a kura 6.3 million. Na nĩ ũraiguĩte IEBC ĩkĩnegena makauga marenda 1 billion na mahetwo 600 to 700 million. No tũkinye na tũkĩre tũngĩenda. In fact, tondũ ndarĩ gĩikaro-inĩ kĩu kĩa mbunge kũrĩa IEBC mataragĩria ũrĩa marenda gũtabania mũtaratara wa ũngania wa wandĩkithia wa aikia a kura rĩ, maroiga ndari icio Harũni atarĩria rĩ, nĩ ũnyita nĩ kũringithania mathabu ma Kenya Bureau of Statistics na Kenya Bureau of Registration. Na makoiga andũ aya 6.3 million rĩ nĩ arĩa mena ibandĩ kana nĩ matũmĩte mahoya ma kũheo ibandĩ. Ũguo nĩ andũ tũngiuga atĩrĩrĩ aya nĩ andũ mangĩenda no meyandĩkithie ũmũthĩ. Na nĩo tũreta ũmũthĩ, na ũmũthĩ nĩguo rĩu ũmũthĩ nĩguo hashtag yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ siri ni numbers. Thiri ĩ thĩinĩ wa ũingĩ wanyu. Na IEBC ĩroiga atĩrĩrĩ wona yandĩkithia andũ 6.3 million na kuna nĩ kuga atĩrĩrĩ register ya aikia a kura ya mwaka wa 2027 ĩgakorwo ĩrĩ 70% andũ marĩ rungu wa mĩaka 35. Ũguo nĩ kuga atĩ successfully tũgakorwo tũneanĩte matua ma bũrũri wa Kenya gwakinya nĩ ũtongoria kũrĩ andũ ethĩ. Ũguo andũ ethĩ no nginya kuma mũthenya wa ũmũthĩ mathare mweke ũcio, tondũ ũyũ nĩguo mweke ũrĩa makoretwo makiuga atĩrĩrĩ nĩ mawetereire na IEBC nĩ yamanengera. No nginya andũ metĩkĩre kwĩyandĩkithia. Na haha ĩ ti harĩa tũkaga kũrutũrũrwo nĩ ateti, tondũ nĩ tũĩ ateti rĩ nĩ makoragwo makĩenda kũgomania matanya mao. Rĩu haha nĩ ithuĩ nĩ tũtaũkĩirwo wega na ũru wa ũtongoria. Mwathura mũtongoria mũru nĩ tuonete maciaro, mwathura mũtongoria mwega nĩ tuonete maciaro. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ haha nĩ interests citũ ciagĩrĩire gũtũrutũrũra tũthiĩ twĩyandĩkithie ta aikia a kura. Kwĩyandĩkithia nĩ gwa bata tondũ wa rĩrĩ nĩ kaba ũkorwo na kura ĩyo mũthenya wa gũtua matua rĩ ũgatua kana nĩ ũkũmatua kana ndũkũmatua. Handũ ha wage kuoya kura mũthenya wa matua rĩ ũkorwo ndũrĩ na ũhoti wa gũtua kana kwaga gũtua. Njoke ndĩkie na kũririkania andũ atĩrĩrĩ to kwandĩkithia aikia a kura nginya gũthama. Angĩkorwo nĩ ũthamĩte rĩu Nairobi rĩ nĩ kwaumirwo nĩ andũ aingĩ mũno magĩcoka matũũra-inĩ. Angĩkorwo waikagĩria kura yaku Nairobi ihinda rĩaku rĩa gũthamia kura yaku kũrĩa wathamĩire nĩ rĩrĩ. Ũguo to kwĩyandĩkithia ona gũthamia kura ona gũthiĩ gũ confirm kana wĩ register-inĩ kĩhinda no gĩkĩ nĩgetha twĩke atĩa tũtigĩrĩre atĩ maũndũ maitũ mothe na wandĩkithia wa aikia kura nĩ twamarũnga. Atĩ wauga siri ni numbers. Siri ni numbers. Benjamin no kwĩra mũndũ gwĩtwo Harũni ndahĩtĩtie gĩcunjĩ kĩa 83 nĩkĩo kĩratarĩria mwe mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũikia kura na kwĩyandĩkithia. Ũndũ wa mbere kaundu gaka nĩ ka bata mũno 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 bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ itemi rĩmwe rĩa bata mũno rĩagĩrĩirwo kũiyũkio nĩ mũndũ wothe wendete bũrũri. Na ndĩrenda kuona kambĩni thĩinĩ wa mtandao ta ĩrĩa ndonire hĩndĩ ya Occupy State House, Occupy Parliament, magĩtarĩria ũhoro wa mbirũ ya maũndũ megiĩ mbeca. Ndĩrenda kuona kambĩni ya kwĩra atĩrĩrĩ nĩ wĩyandĩkithĩtie. Na haha toguo werwo aratarĩria rĩ ti ũhoro wa kũrutũrũrwo nĩ mũndũ, ĩhĩ nĩ ũhoro wa tũrania atĩrĩrĩ mũndũ nĩ wĩyandĩkithĩtie. Ta rĩu nĩ ngũririkana kĩhĩ gĩakwa kĩrĩa gĩkũrũ rĩ yake yatwarĩtwo gĩthii na gĩtiaiguire ruo. Niĩ ngĩkĩra atĩrĩ ndũthiĩ ũgacenjie, gĩikarĩte oro hau tondũ gĩtirona bata. Nĩ kĩmwe kĩa arĩa matonire bata. Andũ makĩria ma milioni 7 matonire bata wa gũthiĩ gũikia kura. Rĩu kambĩni ĩno rĩ twagĩrĩirwo kũmĩiyũkia. Na rĩrĩa IEBC ĩracaria mbeca cia kũruta wĩra wayo, harĩ wĩra wayo ũmwe mũnene mũno magĩrĩirwo gũkorwo magĩkĩra na matiĩkagĩrĩra hingo ciothe mangĩnyihĩrwo nĩ mbeca nĩho meheragia, na hau nĩho ha bata mũno gũka kwarĩria mũingĩ ta IEBC ũhoro-inĩ wĩgĩmaine na wĩyandĩkithia na ũikia wa kura. Ũrĩa tuonaga magĩka tũtigĩtie thikũ cigana ũna tũikie kura rĩ magĩtwarithagia haha magĩtwĩraga citizen ũkai Inoro ũkai muonie andũ. Nĩ ihinda rĩrĩ andũ meyandĩkithie, na haha ti ũhoro wa thirikari na mũng'ethanĩro. Na ũndũ ũmwe niĩ njugaga wa mwega ta wa mũũru, ũndũ ũmwe ũngenetie na arĩa marĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro nĩ macenjirie muonere wa maũndũ na magĩkĩrĩra ũndũ ũrĩa wagĩrĩire atĩ Kura nĩyo ĩngĩeheria thirikari ĩrĩa ĩho. Ũhoro ũcio nĩ wa bata mũno na nĩ njiguaga matũ makwa makĩigua wega. Ta rĩu rĩrĩa marĩ na haha Kajiado rĩu makĩra Gen Z mwĩyandĩkithiei tondũ thirikari ĩno akorwo nĩ tũkamĩruta, akorwo nĩ tũkamĩruta, tũkamĩruta na kĩ? Na kura. Kĩu nĩkĩo kĩa bata mũno tondũ thirikari ĩno ndĩaikirio haha na gĩthũri. Aca. Tiyo yerehire, twamĩheire na kura. Ũguo ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno na twĩkĩrĩre atĩ IEBC ũhoro-inĩ wa wĩyandĩkithia ũyũ na ũhoro-inĩ wa by election ici iroka nĩ kageri ka bata mũno harĩ mũingĩ wa bũrũri ũyũ nao ene gũtũma tũgĩe na mwĩhoko. He hĩndĩ ĩmwe twarĩ na mwĩhoko, twagĩire mwĩhoko warĩ mũnene mũno na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ĩrĩa yarĩ interim yatongoragio nĩ Isaac Hassan. Andũ othe makiuga ĩno nĩyo kamĩtĩ atĩ nginyagia rĩrĩa yarũgire gĩkĩro gĩa gũkorwo ĩ interim ĩũke haha independent rĩ, Isaac Hassan akĩheo wĩra ũcio nĩ twaiguire wega tondũ nĩ tuonete ĩndĩ ithuĩ nĩ tũtingiagĩrwo nĩ muonere na mwĩkĩre wa maũndũ. Jeff, na tondũ nĩ njũĩ mwĩroreri ahota gũikara gĩcagi etereire andũ a IEBC moke rĩ, nĩ wega gũtarĩria atĩrĩrĩ tondũ rĩrĩ nĩ irũngo rĩa mbere wagĩrĩire gũthiĩ wabici-inĩ cia IEBC cia gĩcigo gĩaku kĩa ũmbunge. Ũguo ngorwo nĩ niĩ gwitũ nĩ Rĩmuru rĩ, njagĩrĩire gũthiĩ kũrĩa Rĩmuru taũni wabici-inĩ cia IEBC cikoragwo harĩa ũguo ũgĩthiĩ na gĩthĩnjĩro, ũthiĩ wĩyandĩkithie hau. Arĩa matekwĩyandĩkithia rĩ nĩ arĩa kwĩna ithurano nini tondũ kũringana na watho rĩ mũtiagĩrĩire gũkorwo na wandĩkithia rĩrĩa mũratanya ithurano nini. No thutha ũcio IEBC yugĩte atĩrĩrĩ ithurano ici nini twarĩkia kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũkĩte nĩguo rĩu wandĩkithia wa aikia a kura ũgacokio nginya wodi-inĩ na hau nĩho ngwĩciria rĩu cigakuhĩrĩria andũ matũra-inĩ ona makĩria. Na ndagĩka oro nini mũno twatigara ndagĩka 7 ũguo nĩ 2 2 2 3 na ĩmwe ya gũkiumĩra. Uhuru nĩ arararakire andũ na nĩ kumĩra na kwaria no nĩ aratũtukanire tũtiramenya wega mwena ũrĩkũ. Nĩ arekire wega nĩ kũraraka andũ no nake gũtirĩ ũndũ arauga. Aya. Ĩrĩ gũtirĩ mĩahũ ĩrĩ gũtirĩ ũrateithia mũingĩ tondũ rĩu rĩ maũndũ macio araugire rĩ nĩ twĩrĩga kũmuona agĩthiĩ matembezi thingira na akĩonio kũrĩa ĩrakwo, kũrĩa refurbishment ĩrekwo, agire kũmwĩra hau nĩkĩ. Rĩu rĩ no tuge atĩrĩ ena kĩhoto gĩa kwĩyaria o ta mũkenya ũrĩa ũngĩ wothe, ena kĩhoto gĩa kwĩyaria no rĩrĩ no nginya atĩye thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo tondũ nake rĩ nĩ twamuonire akĩingĩra wathani-inĩ rĩ kwarĩ na president warĩ kuo na arĩ na bahati mũno, kwarĩ na president warĩ kuo wetagwo Mwai wa Kibaki wahurũkĩte wĩra that is, na tũtiaiguire niĩ ndigwĩciria harĩ hĩndĩ ona ĩmwe ndaiguire Kibaki amũingĩrĩra na hihi akorwo he motaro amũheaga rĩ amũheaga na harĩa keheri-inĩ. Magĩikanĩria mĩario ĩno rĩ ũyũ nĩ abatiĩ ũyũ ndabatiĩ rĩ nĩ ingiuga atĩrĩrĩ Uhuru ona ena right yake rĩ nĩ atare bũrũri ta mũthuri. Uhuru president ndiendaga kũriganĩrwo nĩ title ĩyo, president wa kana nĩ atare bũrũri eta mũthuri mere atĩrĩrĩ mũngĩka ũũ no ũũ no ũũ rĩ Linda Mama ĩyo no ĩcoke kana no mũteithie na njĩra ĩhana ũna no nao aya nao mekuo rĩ matige gũtua atĩ nĩ Uhuru oka na thĩna wa SHA. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra gũtirĩ mũndũ wĩ right hau. Aca. Ona o rĩ tondũ rĩu rĩ ira nĩ tũrekire riboti ĩgĩmaine na atumia mahingĩrĩirio thibitarĩ kũrĩa Thĩka, atumia na ciana cia ngenge angĩ ona mahingĩrĩirio makĩria ma mĩeri 2. Nona hau rĩu hatirĩ handũ Uhuru arokĩra hau rĩu ningĩ nĩ SHA ĩrokĩra tondũ nĩ marauga atĩrĩrĩ video-inĩ ĩyo merekondĩte atĩ nĩ marĩhire SHA nĩ SHA ĩtaramarĩhĩra thibitarĩ na makauga atĩ merirwo atĩ nĩ ya expire anga ihinda rĩao rĩrĩa makĩrĩhĩte. Rĩu rĩ rĩu nona tũbatiĩ rĩu gũka ku address thĩna no ti kwanjia kuorota ũyũ anga nĩeheririe Linda Mama nake ũyũ akauga ĩhĩ ona rĩu nginya ĩna Linda Baba Linda Jamii tondũ nĩguo ndĩraiguire mũnini wa president akiuga atĩ ĩna nginya Linda mtoto. Rĩu rĩ ti ũguo tũrenda, tũrenda rĩrĩ atumia ta acio marathĩnĩkĩra thibitarĩ wa Thĩka rĩ mateithio matige gũthĩnĩka na mũndũ wothe wĩ handũ ũramũkĩra ũrigiti ehokete atĩ nĩ egũteithio nĩ SHA tondũ nĩ arĩhĩire rĩ mũndũ ũcio ateithĩke. No rĩu Uhuru hatirĩ handũ arateithĩka nĩ SHA, Ruto hatirĩ handũ araga gũteithĩka nĩ SHA, Uhuru hatirĩ handũ arateithĩka nĩ Linda Mama, Ruto hatirĩ handũ araga gũteithĩka nĩ Linda Mama. I think tutige riu kuingiria ati ni thirikari ino irorota thirikari ya hau kabere irorota ino. Aca kindu kia bata thaa ici ni to address thina uria twinaguo, not about Uhuru, not about Ruto. Okay. Undu wa bata ni ati nie ni nyendete kugitira muno kihoto kia mundu we mwene kwiyaria. Yes. Atekũigua thithi. Uguo President Uhuru Muigai wa Kenyatta ena kihoto gia kwiyaria. Na ucoke urore haria araumite ni augire ni raiguire akiuga miario yari ya bata muno ati ndaneanire wathani na thayo ma o uria kwagiriire. Na niguo wari mwihoko wakwa ndarikia kuneana bururi toguo muonire ona kiama-ini njike atia njehere indi gigituika ningi ni kirawathio nakio ngikiuga magithie nakio ndikiroreire ngigiuka nikio nduraga handu hariku. Na aracoka arakindira na no kugia na mutaratara members mauge nigetha na ithu tuhe mieke andu aria ethi. Yes. No cio niguo mutuge wa muturire. No ni ngwenda kuga atiriri uteti ri uteti ni tofauti no guo andu meciragia uhoro wa kuritaya. Na tondu ni tuoire kanya ga kwihanania na America na Ngeretha ri. Yes. Former prime ministers, former presidents mathiaga gwikira campaign andu ao aria marenda. Yes. Na tondu kura yao no imwe ri matithiaga kumekira campaign uguo ati nigetha mahotwo kana mahote. Mathiaga kuongerera thinga thiini wa campaign iyo. Uhuru ena kihoto ona arikia kuneana whatever arikia kuneana mathaga ma Jubilee no athie na mbere na gwika campaign. Indi undu uria wa bata twagirwo kumenya ni atiriri kwa ihinda riri thirikari yonaga Uhuru na nikio wonaga ni meheririe karatathi ga guthondeka matiugaga thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta moigaga thirikari ĩrĩa yarĩ kuo nĩ ya Mwai wa Kibaki. Nĩo maragĩrĩria mũno. Yes. No nĩ magĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta ti thũ yao na thũ kana thũ ya bũrũri. Aca. O mũndũ arĩ na itemi rĩake. Ũguo ũhoro-inĩ wa SHA rĩ atumia ta acio rĩ ta rĩu andũ athiri a Sudi na munini wa president rĩ Yes. nĩ magĩrĩirwo kuona atĩrĩrĩ Uhuru aroire kanyamu kau akĩgeria gũtarĩria ũrĩa project iria ciarĩ ciekire atĩa cianithirwo na aroiga korwo ici ho nĩ njega rĩ nĩ wega makĩria. Rĩu kwa mũtino araririe na kũrĩ na atumia mahingĩirwo na kwa MTR MTRH. Yes. Na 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 thika na thika na makoiga ati ni turihite nyamu iretwo cai no ndireka atia ndiraruta wira ucio niguo undu uria moru makiria undu uria tungienda mangienda gukumithia miario ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni maundu maria mothe mabangite tondu njuga maundu maria mothe mabangite thiini wa mitaratara yao ni maundu ma bata muno na mega. SHA if it works it is one of the best. Jeff, President Uhuru Kenyatta ri ni akoragwo na favor na grace itakoragwo na mutongoria ungi o wothe twanakorwo nake bũrũri-inĩ wa Kenya. Ona President Kibaki ndarĩ favor na grace ĩrĩa President Uhuru Kenyatta akoragwo nayo. Atĩ ona thutha wa gũtiga ũtongoria, ona thutha wa andũ gũkorwo na mawoni ngũrani igũrũ rĩa ũtongoria wake, arĩa metĩkĩtie arĩ mwega mũno, maugaga arĩ mwega mũno, arĩa maugaga ũtongoria wake warĩ mũru maugaga warĩ mũru mũno. But oimĩra ũguo he kaũndũ mĩahũ ĩno yerĩ ĩhorohagia mawĩgwi mago magoka makamũiyũkia. Nĩ ka grace akoragwo nako. Kiria gwikite ri ni tuingirite thiini wa riera ria githurano full mode. Na guoya uria andu aingi menaguo ni atiriri President Uhuru Kenyatta ena uhoti wa gucue gitaru gia gatagati na kuria gikarora. Ongorwo ni thirikari ri umenye President William Ruto ena wagagu muno na gitaru gia gatagati tondu gitaru gia gatagati ri kina uhoti wa kuga president agakorwo ari uriku 2027. Riu umenye President Uhuru Kenyatta umuthi angiuga ti Ruto. Yes. Maundu ma Ruto ni macingimana. Rigathi wa Gachagua nake thina uria munene enaguo na President Uhuru Kenyatta ri ni gucokia Jubilee. Tondu kiama kia Jubilee Benjamin ni tukwaragia haha kiama kia Jubilee nikio kihana tari kio compromise party. Yes. Ya gitaru gia gatagati. Atongoria aria me UDA thaa ici gugigakinya ni ihinda ria guthama kwehutira President William Ruto rĩ, handũ harĩa mangĩona mũciĩ mwega ti DCP nĩ Jubilee. Na Jubilee rĩ, ĩrĩ na ũhoti wa gũcingimania mathabu ma Gachagua ta ũrĩa amarĩire kahinda-inĩ gaka, na nĩkĩo nĩ ũkuona mũndũ o wothe President Uhuru Kenyatta agaikia ũritũ wake thutha wake mwena wa mũng'ethanĩro agetwo gakunia. Very good. Nĩ thaa 3 cia rũcinĩ gĩai na kiumia kĩega, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina. Thaa 3 hĩtũkĩtie ndagĩka 1. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Andũ 13 arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ mũru wa barabara kũrĩa mwena wa Girigiri na Ikuru moimĩte kũrĩ bamĩrĩ ciĩtainwo kũrĩa mwena wa Kandara Murang'a. Mbeũ njĩthĩ gũtarĩria matanya mao rĩrĩ wandĩkithia wa aikia kura aroroka kwambĩrĩria rũcinĩ rũrũ, na mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba gũkũmithia gĩko kĩrĩa atumia mahetwo ciana marigĩrĩirio hamwe nacio thibitarĩ-inĩ wa Thika level 5 nĩ kwaga kũrĩhĩra kana nĩ kwaga ũtungata wa kũrĩhĩra na mũbango wa SHA. Nenda kuoya kura ketha mwea tũhote kũgayanĩrwo yo gũtigatuĩke kagia gathondekagwa nuthu mwena ũmwe ũtegũthondekwa. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũretereire tuta ayuthi wa kwĩyandĩkithia na IEBC ta aikia a kura. Ũndũ ũrĩa ingĩ ũrĩa ayuthi nĩ tweyumĩrie kwa wĩingĩ. Na nĩ ũhoro mwega mũno tondũ nĩ ndĩraigua no nyende kũhũthĩra right ĩyo ya gũkorwo ngĩikia kura nĩgetha andũ aya matarakorwo makĩteithia bũrũri tũkorwo tũkĩmaruta na njĩra ya haki na njĩra ya gũgaikia kura gũcuka mĩtĩ. Koguo nĩ ihoya rĩakwa ndĩ ta mũciari, thirikari nene ĩnine cira ũcio wa igoti-inĩ nĩgetha mbeca icio ciume nĩgetha ciana icoke mathukuru. Wa kwĩhoya mũnene wa bũrũri ũtũteithĩrie we ũngĩhota kwa wendo waku. Thaa 3 rũcinĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha. Andũ 13 harĩ 14 arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ mũru wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire mwena wa Kariandusi kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Girigiri barabara-inĩ nene ya kuma Naikuru gũthiĩ Naivasha nĩ kũhithũkĩte moimĩte bamĩrĩ ĩmwe kũrĩa mwena wa Kandara Murang'a. Mũtino ũcio ũrahanĩkire mathaa-inĩ ma mĩaraho ya mũthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa ngari mũthemba wa matatũ ya gũkua athii 14 ĩrakorirwo ĩkĩgũthana na turera. Na rĩu tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa mwena wa Kandara tũnyitanĩre na mwandĩki witũ nĩwe Joseph Wachira agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ wa kĩeha rũcinĩ. Geithĩka Wachira, tũmenyithie maũndũ makinyĩte ha ũhoro wĩgiĩ ikuũ icio. Mũhĩa nĩ ngatho na rũcinĩ rwega na mwambĩrĩrio ũyũ wa kiumia ũkĩambĩtie na kĩeha thutha wa kũrĩkia gũkũrĩkana atĩ andũ 13 arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ mũru mwena wa Kikope marĩ ngari-inĩ ya ũkui wa mũingĩ ya matatũ makarĩkia gũkũrĩkana atĩ nĩ a bamĩrĩ ĩmwe makiumĩte mwena wa Kandara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara gũkũ Murang'a na maumĩte matũũra-inĩ ma Gacarage Kangui na itũra rĩngĩ rĩtagwo Kahiga thĩinĩ wa wodi ya Rũchũ. Na nĩ ũhoro ũkĩrĩkĩtie gũkũrĩkana thutha ũyũ na no ndakorwo ndaria na ũmwe wa andũ arĩa moĩ bamĩrĩ ĩno wega. Mũhĩa Ndũra ndĩ mũikari ũmwe wa gũkũ Mũng'aria village. Andũ nĩ ranja bamĩrĩ ya Gaceru wa Gĩtarĩ itũra kana sub location ĩtagwo Kangui. Kahiga twaigua marathiaga kuona mwarĩ wa nyina Naikuru kwanja mũgatoreki tũthoma nake wĩtagwo Elia Ngoithi kũu gwake nĩ gũkuĩte andũ 7 nĩ mũthuri na ciana na mwarĩ na mwanake na arĩa kerĩ nĩ mũthuri na ciana ciake na kwĩna mũciĩ wa mũthoni ũyũ wĩtagwo wa Gĩtarĩ na kuo nĩ gũkuĩte andũ erĩ na airĩtu ao magakua mwarĩ wa nyina nake ũngĩ ũhikĩte harĩa Gacarage o haha immediate neighbor agakua na mwarĩ kwĩna kĩmako kĩnene mũno no tũkorwo tũkĩenda nginya family ici igerie gũkorwo ikĩheo assistance. Kwa ihinda rĩrĩ Mũhĩa ngamenyithio thĩinĩ wa family ici andũ a nyũmba arata o hamwe nginyagia na atongoria nĩ manjĩtie gwĩkinyia na ndagĩka o yothe no ngũkorwo ngĩgũtwara gũkũ ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩnyitanĩra na imwe na amwe a memba a family ici wa mbere tũgĩcakaya nao na wa kerĩ hihi tũkĩigua thabarĩ ya mũthia ya endwa ao ũrĩa ĩrahanaga na hihi ũrĩa mangĩgĩkorwo makĩharĩria nĩ ũndũ wa gũtabarĩra mathiko ma endwa ao. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ mũhiano macio ngũcokerie mwaro niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira na kuma gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM tũkoya mweke ũyũ gũtũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ andũ a nyũmba hamwe na arata arĩa marahutirio nĩ mũtino ũcio mũru ũkĩũraga andũ 14 na toguo waigua andũ 13 moimĩte kũrĩa mwena wa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a. Tũkahoya Ngai amahe ũmĩrĩru mahinda-inĩ maya ma kĩeha na maithori. Tũgĩtigana na ũhoro ũcio nĩ atĩ mĩhang'o ya kwandĩkithia ikia kura erũ ĩraroka kwambĩrĩria ũmũthĩ bũrũri mũgima ĩgĩtabanĩrio thĩinĩ wa ceceni ciothe cia kũgatithia ikia kura mĩtĩ oro hamwe na ceceni kana wabici cia kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Erastus Edung Ethekon ekũrugũria wandĩkithia ũcio arĩ thukuru-inĩ wa Mashuru kũrĩa mwena wa Kajiado. Mĩhang'o ĩno ĩrongoreirie kwandĩkithia ikia kura mirioni 6.5 na ĩtarĩirwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 7. Ĩndĩ wandĩkithia ũcio ndũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa wodi 17 icigo 7 cia bunge na kaunti ya Baringo kũrĩa kwĩrĩgĩrĩirwo ithurano nini iria ikahanĩka tarĩki 27 mweri wa 11 mwaka-inĩ ũyũ. Matũũra-inĩ mbeũ njĩthĩ magĩtarĩria matanya mao makiuga nĩ mekũgata kandi cia kura nĩguo mũgambo wao kaiguĩkĩra irebe-inĩ. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratũmenyithia kuma kũrĩa Moro. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC ĩrarugũria wĩyandĩkithia wa aikia a kura erũ ituri-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. Mĩhang'o ĩrĩa ĩretereirwo na njĩra nene nĩ ya Kenya na makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ meyandĩkithia ta aikia a kura. Kura yako ni siku zako za usoni, amua Kenya utakayojivunia. Atongoria mwanya mwanya muthi wa ira maratindire makihinyiriria aria mateyandikithitie ta aikia a kura gukorwo makiyumiria na njira nene niguo kwiyandikithia ihinda-ini riri riheanitwo. Tutaanza ile shughuli ya watu kujiandikisha kwa kuwa wapiga kura, voter registration exercise. Mimi nataka kuomba wanachama wote wa ODM na Wakenya kwa jumla, tafadhali tujitokeze kwa wingi, tujiandikishe kama wapiga kura. So vijana tunaomba nyinyi tafadhali, nyinyi ndio tegemeo la Kenya. All of us are looking upon you to save our country. As we are there to call out Ruto, but the real transformation of our country will be done by the Gen Zs through the vote. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa mbeũ njĩthĩ arĩa twaranĩirie nao makenereire na njĩra nene makiuga nĩ maretereire ihinda rĩrĩ rĩkinye nĩguo meyandĩkithie ta aikia a kura, makĩũria mbeũ njĩthĩ arunao kwĩyumĩria. Amarĩtwa nĩ Rachel Waithera Kimani kuma mwena wa Naikuru. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũretereire tuta ayuthi wa kwĩyandĩkithia na IEBC ta aikia a kura. Ũndũ ũrĩa ingĩũria ayuthi nĩ twĩyumĩrie kwa wĩingĩ. Na nĩ ũhoro mwega mũno tondũ nĩ ndĩraigua no nyende kũhũthĩra right ĩyo ya gũkorwo ngĩikia kura nĩgetha andũ aya matarakorwo makĩteithia bũrũri, andũ aya maracokia bũrũri na thutha, tũkorwo tũkĩmaruta na njĩra ya haki na njĩra ya gũgaikia kura gũcuka mĩtĩ, na ũhoro ũcio nĩ ndĩrakĩigua ndĩna gĩkeno mũno. Nĩ time frame njega ya gwetha mũndũ kwĩcũrania akorwo nĩ arenda kũingĩra kĩthurano-inĩ kana ndarenda. No niĩ ndĩ ta mũ Gen Z nĩ ndĩranja andũ meyumĩrie na wega. Ithuĩ twĩra Gen Zs twĩyumĩrie tuoe kura nĩgetha maũndũ marĩa twarũrũnganaga ta tũke tũmeherie, tweherie andũ acio maratũmaka tũkathiĩ mĩrũrũngano-inĩ nĩgetha tũgĩcoka rĩ Tukorwo twina new government nigetha at the end of it all tutikakorwo twina regrets ta iria twekire 2022 2022. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC ĩtanyĩte kwandĩkithia aikia a kura erũ guothe bũrũri-inĩ hamwe na arĩa mangĩkorwo makĩenda gũcenjeria kũrĩa maikagĩria kura. A Kenya magĩthingĩrĩrio kũhũthĩra mweke ũyũ kwĩyandĩkithia handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe. Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nao aikia a kura oro hamwe na mũingĩ wa icigo iria njariĩ na irĩ ũingĩ wa andũ no marathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC yethe mweke wa gũthũrima mĩhaka ya icigo bunge hamwe na wodi harĩ ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027. Kũrĩa mwena wa Mwea aikari maroiga ũkũria wa gĩcigo kĩao nĩ ũgũthiĩ na mbere gũcoka na thutha kũngĩkinyanĩra gĩtigũkorwo kĩgaĩtwo maita merĩ mbere ya ithurano icio tũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Oyu nondo nĩ njũĩ kura yakwa nĩyo mũgambo wakwa wakinya ihinda rĩa gĩthurano ĩni na no njũrie mbeũ njĩthĩ yothe mũndũ te kura tuĩke wa kuoya kura. Mwea nĩ bebire mũno Mwea ĩgayo maita merĩ tondũ Mwea mwena ũrĩa wa kuma ngurubani gũthiĩ ũguo Yandindu gũthiĩ ũguo na kuo ũguo Mwea nĩ nene. Mũingĩ matũra-inĩ kaunti ya Kirinyaga ũgĩtarĩria bata wa mbeũ njĩthĩ gũkorwo ĩkĩyandĩkithia mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo ĩrĩ na kura gũkũ mũthenya wa ira mũng'ethanĩro ũgĩthiĩ na mbere na kũria mbeũ njĩthĩ ĩkorwo ĩkĩyandĩkithia. Sema one term is not enough to make Ruto one term president. Lazima vijana wa Kajiado na Kenya wachukue kura. Hao Gen Z wakikubali wachukue kura, mambo ya Kasongo imeisha, imeisha, haijaisha. Wacha tuone Gen Z tena Gen Z. Thĩinĩ wa wĩyandĩkithia ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtwarithio nĩ kamĩtĩ ya mĩhaka na gĩthurano makĩria ciringi bilioni 7 nĩ itanyĩte gũkorwo ikĩbũthĩka na makĩria mbeũ njĩthĩ milioni 3 gũkorwo ĩkĩyandĩkithia. Na tondũ kura ndĩ nayo niĩ ũguo ndĩ na kura mwanake wothe amĩate kura na mũkinyi mĩaka ĩ abatiĩ gũkorwo akĩoya kura. Marĩtwa njĩtagwo David Gĩtarĩ. Nĩngwenda kwĩra Gen Z atĩrĩrĩ tuoe kura na twĩyandĩkithie ketha 2027 yakinya ĩ tũkabota gwĩkĩra atongoria arĩa mabatiĩ. Mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ ugĩte ona takorwo no ũkorwo gũkĩvoteka kamĩtĩ ya mĩhaka na gĩthurano kahinda ka mĩaka ĩrĩ ĩtigarĩte nĩ kwagĩrĩire gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea gĩkorwo gĩkĩgayanio maita merĩ. Ndenda kuoya kura ketha Mwea tũhote kũgayanĩrwo yo gũtigatuĩke kagia gathondekagwo nuthu mwena ũmwe ũtegũthondekwa. Nĩ magaũkani Mwea na ndia na magaũkani twĩna lami ĩno kũrĩa nĩ Mwea gũkũ nĩ ndia wakinya mwena wa ndia nĩ kuma rekera lami maendeleo me mwena ũmwe maendeleo me mwena ũyũ wa ndia na gũkũ mwena ũngĩ tũtirona rami kagio ĩrekera mwena ũmwe kĩndũ kĩu nĩkĩo kũria ithuĩ kaĩ kĩrĩ kinya kaunti maita merĩ. Gĩo taũni mwena ũmwe nĩguo ũrathondekwo ũngĩ wa Mwea ũtithondekagwo ũikarĩte ũguo ũborerete o ũguo. Ũthii wa na mbere nĩ ũregere mwena wa ndia kagio taũni Mwea ituĩke igĩrĩ nĩĩgayanio nyamũ ĩbote kũrutithĩkia wĩra tũgĩe gũthiĩ na wa na mbere. Gũtibatiĩ ũndũ ũcio ithuĩ tũ wa Kenyans na tũrathura thirikari ĩmwe tondũ njike iria support Kasongo na maendeleo nĩ maroka rĩ kaĩ kũrĩa kwa Mwea kaĩ gatara support Kasongo. Niĩ wa Mwea no Mwea gũtirĩ maendeleo na marathiĩ na mbere. Riboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Makumi ma atumia mathiĩte na mbere kũhingĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Thika hamwe na ciana ciao iria merĩga kũheo igũrũ rĩa kwaga mbeca cia kũrĩhĩra ũrigitani wao na kũhetũkĩra kũrĩ video ĩtũmĩtwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Atumia acio moigĩte marigĩrĩirio na thutha wa gũkorwo nĩ marĩhĩire mũbango wa ũrigitani wa gĩthirikari wa SHA mwaka mũgima. Maya marahanĩka rĩrĩa atongoria mwaho wa thirikari mokĩrĩire mũtongoria wa kana mũgathe Uhuru wa Kenyatta kumana na mĩario yake ya gũkũmithia ikinya rĩa thirikari ĩno ya rĩu gũteanĩria mũbango ũrĩa arehete wa Linda Mama kũrĩa atumia mathiaga thibitarĩ makaheo ciana matekũrĩhĩrwo nakĩ na magacoka kũinũka na ciana ciao cia ngenge marĩ na gĩkeno. Nao mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba nake akĩaria na Inooro rũcinĩ augĩte kũhingĩrĩria atumia hamwe na ciana ciao thibitarĩ-inĩ ĩyo ya Thika nĩrĩo iherithia rĩrĩa rĩũru mũno makĩria thirikari ĩngĩtũngia mũingĩ wayo. Werũ wa Mwangi nĩ aratarĩria. Thikũ nini thutha wa ũrĩa warĩ president wa kana Uhuru Kenyatta kuorota thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa gũthingithia na gũthinĩkania mĩthingi ya maũndũ ma bata ta mũthingi wa tabarĩra ya Linda Mama na gĩthomo, mũnini wa president Kithure Kindiki akĩaria arĩ mwena wa Dadaab nĩagithĩtie mĩario ĩno kĩene na kuga atĩ marĩ na Linda Jamii ĩrĩa ĩraguna mũndũ wothe. Today, many of the gains we had in the past have been eroded. Linda Mama and others replaced by new, untried, untested schemes. And while we wait for these experiments to work, Kenyans suffer and our progress is retarded. Hiyo Linda Mama ambayo ilikuwa inachunga mambo ya wamama wajawazito, sasa tumeipanua kupitia SHA. Sio Linda Mama pekee, inalinda mama, inalinda mzee, inalinda kijana, inalinda mtoto, tunaita Linda Jamii. No ĩndĩ video ĩrĩa ĩrathiũrũrũka nenda-inĩ ya atumia marĩ na ciana na arĩa marauga atĩ mahingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ ya Thika Level 5 kwa makĩria ma mĩeri 3 nĩ ũndũ wa mbiru ona thengia ya gũkorwo marĩhĩte SHA rĩu ĩgĩtumũra ciũria nyingĩ cia maũndũ mothe marĩa makoretwo makĩrwo megiĩ mũtaratara ũyũ. Si tuko hapa Thika Level 5, tumefungiwa hapa na bill. Na kufungiwa hapa na bill si ati tumeshindwa kulipa. Tulikuwa tumelipia SHA 24 hours, tukaambiwa 24 hours zimeisha, so SHA haiwezi katusaidia. So kama wamama tunaumwa na tunahisi uchungu kwa sababu kuna wale tuko na watoto home. Watoto wetu kuna wale hawana mababa, mtu analea watoto single mother. So wale watoto wanateseka. Unaona hakuna mtu anaweza kukulelea mtoto jinsi unalea wewe mtoto wewe mwenyewe. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcũmba akiuga atĩ gĩkĩ nĩ gĩconoko kĩnene na kĩrĩa gĩbataire nĩ gũkũmithio nĩ kanini na kanene. Koguo rĩu ũhoro wa kũnegena nĩ tũtigei, rĩu nĩ tumĩrei, tondũ wa rĩrĩ watho wa chief ũrĩa twathondekire mbunge nĩ ugĩte atĩ mbunge nĩ yagĩrĩirwo nĩ kwallocate mbia nĩgetha mũtumia wothe wathiĩ gathibitarĩ karĩa kanini ka level 4 kana level 3 aheo ribaro athiĩ thibitarĩ ta Thika kana Kenyatta kana KU agateithagĩrĩrio nĩgetha arĩhĩrwo mbiru. Watho ũcio nĩ ambunge maremetwo nĩ mahĩtũkirie no nĩ maregete gwĩkĩra mbia. Oho augĩte nĩ ũhoro wa kũmakania kuona bajeti ya mwaka ũyũ motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ marĩkĩtie kũnyihĩrio bajeti na mbeca icio cigakorwo cikĩrorio honge-inĩ ingĩ. Handũ ha kuongererwo ministry ya health mbeca nĩ kũnyihanyihia iranyihanyihirio iracokio rũhonge-inĩ rwa borithi. Ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Nja bũrũri andũ ana nĩ makuĩte thutha wa mwĩkũĩrwo ũmwe wa wĩkinaĩ gũtharĩkĩra kanitha ũmwe kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Michigan bũrũri-inĩ wa Amerika. Borithi maroiga mũndũrũme ũcio araingĩrire kana araingĩririe ngari yake kanitha ũcio akĩhũthĩra hinya na arambĩrĩria kũhũra etĩkia arĩa mararĩ kuo rithathi kiundutho. Ũhoro makĩria ũroiga mwĩkũĩrwo ũkũrĩkanĩte ta Thomas Jacob wa mĩaka 40 aracokire kũmundia kanitha ũcio mwaki wa Christ Church of Jesus Christ of Latter Days. Maabitha a ũgitĩri nĩ maracokire kũmũhũra rithathi akĩgeria gwĩtharĩra kĩgemerio-inĩ kĩa ngari gĩa kanitha ũcio. Riboti ĩyo ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 matemo nĩ ũkũmamũkĩra cihanda thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Rosine keroko kehorerwo thimo kerwo mami witũ nĩ mũrwaru kerwo ndĩrende kana mũciĩ narua ndware mbeca na ihenya mĩtũkĩ nĩ kaba Ngai ũngĩrathima mũndũ ũmwe wa nyũmba ĩno ya mami witũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moka ta maya agakunĩkaga tũgatiga kuona nagererio ndataraka mũcara gakwa harĩa nĩmagia ona nĩ gatindiganaga ariũ na arĩa maitũ no kũhacwo mwĩhoko witũ no he Ngai nĩ kaba Ngai ũngĩrathima mũndũ ũmwe wa nyũmba ĩno ya mami witũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moka ta maya agakunĩkaga tũgatiga kuona nagererio. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Ngũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai mathaithana makoka marũmbũiya nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo na gociro gũcokera nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo na gociro gũcokera rĩrĩa ndokĩte gwaku na maithori ndionaga harĩ mũndũ ũngĩndeithia mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ ũkĩrũmbũyania nani ũkĩndeithia nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo na gociro gũcokera DJ Mac George in the mix. nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo na gociro gũcokera Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Na hena kana korĩte haha Nyokabi getagwo David Blessing Karife ka ũkũrũ wa mĩaka 10 Kiambu Road Junior School rũrĩro nĩkuo gathomaga. Rita rĩa mũico karonekanire ira thaa 5 rũcinĩ kanitha-inĩ wa St Francis of Assisi Catholic Church Ruiru gekirite iratu cia black, mufuto wa black TikTok na gacoka karari na yellow grey college jacket. Ugiona kahĩ gaka no ũhũrĩre mamu wao kana andũ ao kwitukira 0729 904 984, 0727 890 673 na 0711 820 859. Getagwo Francis kana muthuri wa etagwo Francis Muriithi. Kana korite getagwo David Blessing Karife miaka 10 gathomaga Kiambu Road Junior School. Karorire muthenya wa ira gekirite iratu njiro mufuto wa black wandikitwo TikTok, ningi ni kari na grey college jacket ya yellow. Uguo ngikona no ukorwo ukihura thimu 0729 90 49 84 0711 820 859. Francis Muriithi umuhurire nako kana kau miaka 10 ni mwana wagirwo ni kumenya kwao na namba cia ciari cia thimu ii ni korite riu riu karathire gwiciria mararurungania ringi na tungi ii riu uguo niguo guikarite. Ĩndĩ kamũira tũrĩkĩrĩirie no nyende tũririkanie cia Berry App kamũira thiĩte kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Galana Energies. Niĩ ngwĩre cia mbere ya rĩu ũrakomba kũ, nĩkĩ kĩngĩtũma ũreke andũ aku mamenye atĩ nĩ ũkombire, ũgacoka ũkambia kwĩrwo maũndũ marĩ kuo na matarĩ kuo. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra ũrĩa ũngĩtuĩka atĩ we nĩ wakorwo ũkĩamũkĩra mbeca thimũ-inĩ yaku nginya 100,000 thĩinĩ wa mathaa 24 harĩ thikũ 7. Nĩ kuga atĩrĩ, hĩndĩ ũtangĩkomberwo Berry App ĩno ũramũkĩra thimũ-inĩ yaku na njĩra ya M-Pesa, na ũgatuĩka atĩ we no kũ download ũkũ download, ũgũthiĩ kũrĩa kwa Google Play Store, ũkũ download Berry App, ũcoke ũtuĩke atĩ we nĩ wakorwo ũgĩtungatĩra. No ũheo rũri rwa ihinda ikuhĩ rwa mweri ũmwe, ona kana rũrũ rũngĩ ũngĩtuĩka nĩ warĩha wone mbia o rĩmwe ũrĩhe, nĩ metĩkagĩria. Ũrabatara o gũkorwo wĩna M-Pesa statement na namba yaku ya kĩbandĩ, na nĩgetha ũtuĩke atĩ we nĩ watungatĩrwo. Nĩ rũni rwa kĩ ũrabatara? Nĩ emergency, nĩ bithi, nĩ irio, nĩ thibitarĩ, nĩ thoko ũgũthiĩte? Rĩu gũkũ tũrakwĩra atĩ no ũhote gũtuĩka atĩ nĩ ũrarĩhĩra kahora kahora, na mbere nĩ hĩtũkie na nĩ ĩramatagwo nĩ CBK. Tũrakwĩra mbere, ũgacoka tũgakwĩra more cash, more life. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria. Rĩu kũrĩa ndakwĩrire twarĩ sa Friday gwĩtagwo atĩa? Kũrĩkũ? Kũrĩa twarĩ kũhingũra petrol station. Galana scooter. Scooter. Ĩĩ. Rĩu rĩ, petrol station ĩyo ya scooter rĩ, ĩ up and running, na gwa kahinda ka mweri ũngĩ ũmwe, mũndũ egũkorwo akĩnyua maguta ma dithro na less ciringi 2, maguta ma petro na less ciringi 2. Kũrĩa kwa Galana Energies makoretwo marĩ wĩra-inĩ ũyũ gwa kahinda ka mĩaka 25, na nĩ fe na nĩ andũ makoragwo marũmbũĩtie mũkenya, na mũkenya nĩ mũrũmbũiye nĩ tondũ kambuni ĩno nĩ ya Kenya. Wenda dithro, petro, maguta tawa, ũngĩenda kĩndũ gĩgwĩtwo lubricant mũthikĩrĩria, ũngĩenda LPG gas kiro 6 na kiro 13, wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega, na nĩkĩo tũngĩenda mũthikĩrĩria gũgũtũma moja kwa moja nginya kũrĩa gũgwĩtwo Galana Energies Scooter. Mũikari wa Nyĩrĩ, umĩte Nairobi, umĩte Karatina ũthiĩte kũndũ gũgwĩtwo mwena ũrĩkũ, ndũreke ũrũmbũiyo na njĩra njega. Umĩte Nyĩrĩ ũthiĩte Karatina, umĩte Nyĩrĩ ũthiĩte mwena wa Nanyuki, o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ mũthikĩrĩria, scooter harĩ na petrol station njerũ mũno ĩtagwo Galana Energies. Marakwenderia LPG gas ya kiro 6 na kiro 13, na marakwenderia maguta tawa, maguta ma ngari, dithro na petro, na no twende wĩkinyie kuo. Na rĩngĩ to ũguo tu, nĩ makoragwo na petrol station kũndũ ta mwena wa Thika, na nĩ makoragwo nakuo kũrĩa gũgwĩtwo Kiambu Road, ona kũrĩa Mũgũtha marĩ kuo na njĩra njega. Ũhoro makĩria, hiũka kuo rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩkĩrĩrwo maguta, na nĩ kũrĩ na iheo mwaki mwaki. Twaheire andũ a nduthi makĩnjĩra ngũgeithie mũno, Nimesalimika. na andũ a ngari makĩnjĩra ngũgeithie mũno. Harĩ mwanake ũmwe wanjarĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ wĩkaga wega mũno nĩ gũkorwo ũgĩtetera mbeũ njĩthĩ. Nĩ aiguĩte anjĩra atĩ arũmanĩrĩre na ũhoro ũcio wa mbeũ njĩthĩ, nake nĩ mbeũ njĩthĩ, na tũkĩhũrwo mbica e ngari-inĩ yake njerũ. Mwanake ũcio arutaga biacara kũrĩa Nyĩrĩ ya kompyuta, na nĩ mũthuri mwega. Nĩ akĩnjĩrire Nĩtuonire irũngũ kũu. Irũngũ wa kompyuta ndiamuonire, ndũ ndiakinyire Nyĩrĩ taũni. Oh, ĩ Nĩ kweli. scooter. Ĩ, nĩ scooter. Scooter rũrĩng'o hau ũguo. Ũguo ndiakinyire na ngeithi gĩkinye mũno jeshi ya nduthi. Nĩ tarĩu he twekĩrĩire nduthi maguta tũkĩmũihũrĩria to tondũ arĩ Ũrĩa wa namba 25. Namba 25. Anjĩrire nduthi yake ndĩrĩ yakĩria hau. Ndĩrĩ yakĩrwo magũkĩra merĩ. Kĩragwo merĩ gathonge gacokera ma merĩ. Tene nĩ ekĩraga, no rĩu kuma thirikari ĩno yoka rĩ, ndekĩraga kĩndũ. Nĩ ũrĩa kũritũhĩte. Andũ matirakuo. Mũthuri ũngĩ nĩ warĩ nake na RAV4, nake aokire e namba 25 akĩihũrĩrio to. Rĩu ũcio ndigwĩciria no Rĩu ũcio ndaregia nĩ thabarĩ. Twamwĩkĩrire 40 liters, full tank, kĩihũra na 7,000, akĩigua wega. Warĩgĩrwo nakwa nĩkĩ ũtaime? Ĩĩ, yaku nĩ ũngĩaiguire wega. Ũngĩaiguire wega. Yaku nĩ ũngĩaiguire Oi, fiti. mũno mũno mũno. Kũrĩa kwa Galana Energies tũgagĩkwĩra atĩ wathiĩ kuo wanyua maguta nĩ ũkũhonokia mbeca, ũkĩhota gũthondeka mbeca makĩria. Kwanja ndereba ya tegithi, ya rori, ya transport, arĩa makuaga ciana, nĩ ũkũhonokia mbeca na Galana Energies. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria, na nĩkĩo rĩu ngwenda tũhiũke ĩmwe kwa ĩmwe, ngwendaga tũguthũke mwena ũyũ. Nĩ atĩa, ngwendaga tũhiũke kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Sifao Mobility. Na Sifao Mobility twaguthũka kuo mũthikĩrĩria, tũgũkorwo tũkĩgũra ngari. Kwĩna ngari iria tũkwĩraga, nĩ kũrĩ ngari mĩthemba mĩingĩ ũngĩenda, no mũthenya wa ũmũthĩ reke tũkwarĩrie ũhoro wĩgiĩ ngari ici nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩikara wega, ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩbanga wega, na nĩ ngũkorwo ngĩcokereria. No mbere ndaya rĩ, kĩnyambe ngũtware kũrĩa kwa andũ megwĩtwo gwĩtwo metagwo ACT Awards. Ĩ nĩ ũmenyete atĩ nĩ tũratuga andũ na kĩheo, na kĩheo kĩrĩa tũratuga andũ nakĩo nĩ kĩa mũndũ ũrĩa ũhandĩte mĩtĩ mĩingĩ, akamenyerera mĩtitũ na agakorwo akĩrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie. Na nĩkĩo twakwĩra o rĩngĩ mũthikĩrĩria atĩ rĩu ihinda nĩ rĩkinyu ũmenye ũrĩa gũikaire, na gũikaire ũũ atĩ rĩu mũndũ wothe ũhandĩte mĩtĩ mĩingĩ akarũmbũiya mĩtitũ nĩ mũndũ ũkoragwo arũmbũĩtio na njĩra njega. Kũrĩa kwa ACT Awards makoretwo marũmbũĩtie mũndũ ũcio twakwĩra ũhoro wake, na nĩkĩo tũkwenda rũcinĩ gũkũririkania atĩ no ũhote gũkorwo mũthikĩrĩria ũgĩthiĩ kana ũhote gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩrĩ tũkwĩraga nĩ ikinya rĩega, na nĩ ikinya rĩa kĩ? Nĩ ikinya rĩa gũkorwo ũkĩnominate mũndũ ũmwe ũrĩa ũkoretwo ahandĩte mĩtĩ mĩingĩ, na to kũhanda mĩtĩ mĩingĩ nĩ gũkorwo ahandĩte mĩtĩ, na akĩhandaga mĩtĩ agakorwo nĩ ararũmbũiyo na njĩra njega. Ndũke twambe tũthiĩ gũkũ tũkũririkanie ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩingĩra kuo gũkũ kwa ACT Awards. Maũndũ makĩrĩ mega rũcinĩ, na nĩkĩo twakũririkania oro rĩngĩ mũthikĩrĩria wĩbange moja kwa moja tũkũnengererie mweke ũyũ wa gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega ya gũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa kwa ACT Awards. Ũhoro makĩria nĩho haha tũrĩ, no twende ũingĩre gũkũ nĩgetha ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ, ũnominate mũndũ ũmwe ũhote gũkorwo ũgĩtuĩka sponsor witũ, na nĩkĩo tũgũkũririkania oro rĩngĩ. Ũgwĩka atĩa? Ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa www.actawards.org, www.actawards.org, na ningĩ to ũguo tu, ũngĩenda gũtuĩka sponsor nĩ info@actawards.org, info@actawards.org, nĩ tondũ wa sponsorship package mũthikĩrĩria ũngĩenda maũndũ maku maikare wega. Ĩ nake mbere ya parauga atĩa? Tiga gũkomba rata, tiga gũkomba bara, tiga gũthiĩ kuoya gwa cairoko, tiga gũthiĩ wambie gũteng'erio. Rĩu tũrakwĩra ũrĩa ũngĩtuĩka nĩwe banga nĩgetha we ũhote gũtuĩka atĩ nĩ waheo rũni, na rũni rũrũ ũraheo thimũ-inĩ yaku. Hĩndĩ ĩrĩa watuĩka atĩ nĩ wathiĩ kũrĩa kwa apps kana Play Store, ũgacoka ũka kana ũka download app ĩtagwo kĩndũ gĩgwĩtwo Berry. Berry app ĩno nĩ ya gũgũteithia nĩgetha ũtuĩke atĩ rĩrĩa ũrabatara gũkorwo ũgĩkomba mbeca nĩ ũgũkomberwo na njĩra hũthũ. Ndũrĩ hĩndĩ ũtangĩmĩ download nginya ũtukũ, nĩ tondũ ĩkoragwo ĩ active mathaa 24/7. Nĩ wega tũkwĩre atĩ Berry app nĩ tondũ wa rũni rũu ũrabatara, nĩ bithi, nĩ handũ wa kwama, nĩkĩ ũkwendaga kũhingia. Rĩu ta imagine matineanaga data yaku kũrĩ third parties, ona matihũragĩra andũ arata aku eterere me thimũ-inĩ, na Berry nĩ ĩtũmaga ũhote gũkomba no ũrĩhe kahora kahora. Thikĩrĩria rĩu atĩ wakorwo nĩ kabirũ kaku karakũgia, tiga kũmaka rĩngĩ, no ũheo nginya 100,000, ona no ũkorwo ũgĩtuĩka atĩ we rĩu ndũrarĩha ihinda iraya, nĩ ũkũrĩha na mweri ũmwe. Na ririkana ũrabatara o M-Pesa statement na namba yaku ya kĩbandĩ ũnengerwo rũni rũrũ kũrĩa kwa Google Play Store. Ta download Berry app wone ũgĩtungatĩrwo, na nĩ ũtũmagĩrwo mbeca ciaku thimũ-inĩ kũgerera mũtambo wa M-Pesa. Tũkwĩraga Berry, more cash, more life. Mũthikĩrĩria, areke rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gwa Sifao Mobility. Tujenge Kenya na Hilux kana Hilux na Sifao Mobility. Toyota Hilux mũthikĩrĩria yendagio nĩ Sifao Mobility, na tugaga ĩno nĩ ĩkoragwo ĩgĩti nĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩ ĩtiragia na no ũhote gũkorwo ũkĩhocia harĩo o harĩa ũkoragwo ũkĩruta wĩra. Angĩkorwo wĩ mũrĩmi wĩ mũrũmbũiye, akorwo wĩ mũhũri wa biacara ya mĩako wĩ mũrũmbũiye, angĩkorwo twarithagia ngari cia mĩra na maũndũ mangĩ ta macio wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega. No twende ũmenye atĩ ngari ici kaingĩ na kaingĩ cikoragwo ikĩnyitithanĩrio gũkũ Kenya, kana assembling ĩkagwo gũkũ Kenya, ũguo nĩ makoragwo makĩnyita itemi harĩ gũkorwo makĩongongerera economy mbeca-inĩ, gũthondeka mawĩra, na to ũguo tu, indo ici ikoragwo kana ngari ici ithondekagwo nĩ tondũ wa rĩera rĩa gũkũ Kenya. To ũguo tu mũthikĩrĩria, maũndũ megiĩ gĩkĩro kĩa indo iria makwendagĩria kana ngari iria makwendagĩria cikoragwo ithondeketwo nĩ tondũ wa gũkũ gwitũ Kenya. To ũguo tu mũthikĩrĩria, wĩna ngari ĩno ya Hilux mũthikĩrĩria no ũthiĩ handũ o hothe, no wĩke kaũndũ o gothe, na kũringana na DNA nĩ ĩkoragwo ĩharĩrĩire nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoragwo barabara-inĩ, moritũ marĩa makoragwo barabara-inĩ, gũkua mĩrigo mĩritũ na maũndũ mangĩ ta macio. Na nĩkĩo tũrakwĩra atĩrĩ, nĩ wonaga value ya mbeca ciaku, na nĩkĩo tũrakũririkania wona wathiĩ nduka-inĩ kũrĩa kwa Sifao Mobility no ũgũre ngari ici. Ngari ici ciĩkuo, nĩ tũrĩ na Toyota Hilux single cab 2x2 na nĩ tũkoragwo na 4x4. To ũguo tu mũthikĩrĩria, nĩ tũkoragwo na Toyota Hilux double cab 2.4 liters 4x4 na nĩ njega oro nayo, nĩ ikinyanĩirie ikĩro. Nĩ harĩ Toyota Hilux 2.8 liters, ĩyo nĩ double cab mũthikĩrĩria. To ũguo tu, ũngĩenda maũndũ maku magĩre, tũraria ũhoro wĩgiĩ ĩkanyua maguta wega, ĩgakua na ĩkahota gũkorwo ĩgĩtiria maũndũ maingĩ mũno barabara-inĩ, na ĩgakorwo atĩ gwakinya nĩ maũndũ megiĩ mũtino kana kaũndũ kangĩ ta kau, nĩ ĩthondeketwo na ũgĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Wetereire kĩ? Gũthũka kũrĩa gwa Sifao Mobility ũhote gũkorwo ũkĩaranĩria nao nĩgetha mahote gũkorwo magĩkwenderia ngari ici. Ndakwĩra ngari nĩ maita merĩ, twĩna Toyota Hilux mũthikĩrĩria, single cab na double cab, ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. Maguta ĩkanyua wega, ũhoro wĩgiĩ mĩtino ũgakorwo ũgirĩrĩirio na njĩra njega. Nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo airbags, nĩ ĩkoragwo na breki njega, mũnyuĩre wayo wa maguta nĩ mwega. Noguo waguthũka kũrĩa gwa Sifao Mobility nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩgũrĩra Toyota Hilux na nĩ maũndũ nĩ megũkorwo makĩrĩ mega. Na tondũ ribari nĩ mũkinyu mwena ũrĩa rĩ, Ndamuona. Reke twambe tũthiĩ kũu. Iharo-inĩ. Ĩĩ. Nĩ kabisa. Nĩgetha twauma hau tũke tũthiĩ kwa Berry App. Nĩ tuba wa mathako. Na mwene mwihoko wakwa tena nathi na mbere gututhikiriria haria hothe uri, na nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke watu moja o nginya iharo-inĩ citũ tuona na ciana ciatumire ngarĩka ũndũ ũmwe na gwĩting'ũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya. Na karibu njorua cia ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ ya mũbira wa magũrũ nĩyo Kenya Police manahonokire ciarera kũigithio mĩcinga thĩ na gũtuĩka endia a mĩarĩro tiga nĩ watho wa ngũri ya ũgeni-inĩ magĩthaka na timu ya Mogadishu City Club ya kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Somalia ngucanio ya gũcokerana ya CAF Champions League kĩharo-inĩ Kenya National Stadium. Kenya Police arĩa manathaka rita rĩa mbere thĩinĩ wa mbĩtĩka ici manarumirio na ngũru 2-0 nĩ njorua icio cia ligi ya Somalia maita 11, no ĩndĩ marahonokirio nĩ ũhotani wa ngũru 3-1 mũkondo wa mbere. Manyitwo ũgeni nĩ timu ĩno kĩharo-inĩ ono kĩu ciumia 2 hĩtũku kana thĩinĩ wa ngucanio ĩrĩa marĩa gũkorwo magĩthaka, na rĩu timu ici cierĩ ciracoka kũiganana na draw ya ngũru 3-3 thĩinĩ wa mĩkondo yerĩ. Ũũ nĩ coach wa Somalia ũrĩa ũrainũkire arigoetie ngingo ta maigoya marindĩte marigũ ona thengia ya ũhotani ũcio. Ibrahima Bangura. And kwanza unfortunately very painful tumetolewa. Kwa hiyo juhudi yote tumeweka kwa hii game, hatimaye tumeshinda, lakini tumetolewa na goal, but good play for Police. Mũruna wa Kenya Police araugire ĩrarĩ ngucanio nditũ kũringana na ũrĩa marebangĩte, no ĩndĩ kuuga nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩingĩra ikinya rĩu rĩngĩ, rĩu gũtirĩ ũndũ ũnamumakia. Ya mtu mmoja kwa kushambulia inafikiri nafanya wamuamini kama itaenda, afu nakutana imerudi huku nyuma. Sasa tulihitaji hiyo utulivu na, lakini wakati tuko tunatafuta goli ndio tuna concede. Ukiona second half wakati tuko tunaenda tuna concede, lakini niwashukuru kwa kuweza kumaintain ile kwa nacho, ndio hivyo. Ũcio ũrarĩ ũhotani wa mbere wa kĩrabu gĩa Somalia kũhota kĩrabu gĩa Kenya kuma rĩrĩa timu ya Gor Mahia mahotirwo nĩ kĩrabu gĩa Raval Bapulisti mwaka wa 1981 kũrĩa timu ĩno ya Gor Mahia yahotirwo mũkondo wa mbere na ngũru 1-0, no ĩndĩ magĩcoka kũmahota na ngũru 3-1. Rĩu Kenya Police magathaka na mũhotani gatagatĩ ka Jamus ya South Sudan na Al Hilal Omdurman ya kuma Sudan nĩguo mangĩkahota magakorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ikinya rĩa gũbangwo na ngurubu. Thĩinĩ wa mumĩrĩra mangĩ, timu ya Simba Sport ya Tanzania ĩraigananire ta magego ma njaũ marĩ kwao magĩthaka na timu ya Gaborone United ya Botswana, no ĩndĩ maraingĩra ikinya rĩu rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũhotani wa mũkondo wa mbere wa ngũru 2-1. Nayo timu ya bũrũri ya airĩtu matakĩrĩtie mĩaka 20 nĩyo Rising Starlet nĩragatire tigiti wa ikinya rĩu rĩngĩ rĩa mbĩtĩka cia CAF na cia World Cup thutha wa kũgariũrania timu ya Ethiopia ta mũtura wa kĩboroboro na ngũru 4-0 ngucanio ya gũcokera na kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Sport kana Ulinzi Sports Complex. Timu ĩno ĩrakinyirie ngũru 5-1 iria marĩngatithirie nacio timu ya Ethiopia na thutha wa gũkorwo maumĩte draw ya ngũru 1-1 thĩinĩ wa mũkondo wa mbere magĩthakĩra kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Addis Ababa. Rĩu ciumia kana thĩinĩ wa ngucanio yathakirwo ciumia 2 hĩtũku na coach wao Jacqueline Juma etereire makorwo makĩnengererio timu ya Tanzania thĩinĩ wa ikinya rĩu rĩngĩ nĩgetha mamonie ngwacĩ gwĩkĩra. We were aiming for the first 10 minutes. We were sure that we will get a goal, given that in Ethiopia our first goal came in 36 seconds. So yeah, we really wanted to push them high so that immediately get as quick goals as possible before they settle down. Nake muthaki Robert Lewandowski arainukirie kana ainukia kuitwo bibi ndege ni athaki a timu ya Barcelona thutha wa kuingiria ngori ya ũhotani makiuma kurumia timu ya Real Sociedad na ngori 2-1 na guthie gacumbiri-ini ka La Liga ya Spain. Coach Hans Flick aronire maundu ni marituhire na kuingiria njorua yake ria kiheo kia Ballon d'Or Lamine Yamal ndagika-ini ya 58 na hindi iyo timu ici irari draw ya ngori 1-1 ona ndagika 1 tathirite kuma aingirio kiharo muthaki wa miaka 18 aracenga na kũrũnda arangĩri othe na kũhe mũbira Lewandowski ũrĩa aracokire gũkorwo agĩtũma mũbira ũcio neti-inĩ na gũtiga timu ya Sociedad mekonotete thutha wa gũkorwo matongoretie na ngũru ya mbere ndagĩka 31. Mũthaki ũngĩ ũrathakire hakuhĩ ataho maciande nĩ Marcus Rashford ũrĩa ũraingĩrire arĩ mũthaki wa gũcenjanio no ĩndĩ ndanaheo mweke nĩ ngũrũkipa wa Sociedad Alex Remiro wa kũhe timu ĩno ya Barcelona ngũru ĩngĩ ya ũhotani. Na mũndũ ya nĩ bamba moto sana njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuva mathako na Inooro FM. Nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 19 na ndagĩka ici 19 nĩ ngwenda kwamba gũcoka kana gũcokereria ndagĩka ici 19 itigarĩte mũthikĩrĩria. Thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 19 nĩ ngwamba gũcoka ngũthiĩ gwa Cibao no mbere ya thiĩte gwa Cibao rĩ to wega tũkĩririkania mũndũ kũrĩa tũrĩ rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM _official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ngari ici cia kuma kũrĩa gwa Cibao Mobility. Na Cibao Mobility marakũrehera ngari ĩgwĩtwo Toyota Hilux na nĩ ũkũmenya nĩ twaragia ũhoro wa cia 2.4 2.8 liters, nĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ wa ngari cia 4x4 na ngari ingĩ ta ici. Injini cia ngari ici ikoragwo cithiĩte o wega. Nĩ kũrĩ ngari kana ngari ici kaingĩ na kaingĩ nĩ ikoragwo na ngia manual ngia 6 kana ngia namba 6. Nĩ kũrĩ 4 wheel drive, nĩ gũkoragwo na 2 wheel drive. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ no wambe ũmenye ũhoro wĩgiĩ safety ya ngari ici ũragũra cia Toyota Hilux, ũhoro wĩgiĩ airbags, ũhoro wĩgiĩ breki, ũhoro wĩgiĩ EBS electronic brake force distribution, ũhoro wĩgiĩ stability, ũhoro wĩgiĩ kwambata irĩma features, ũhoro wĩgiĩ power steering, auto dual zone, leather na maũndũ mangĩ ta macio mũthikĩrĩria, ona alloy wheel, LED headlamps na indo ingĩ ta icio mũthikĩrĩria. Weciria kũgũra ngari, thiĩ kũrĩa gwa Cibao Mobility ũgũre ngari cia Toyota Hilux. Nĩ kũrĩ Toyota Hilux double cab, double cab Hilux mũthikĩrĩria, harĩ ĩtagwo GRS V2. Ici ciothe mũthikĩrĩria nĩ ngari ingĩkũhe mweke wa gũkorwo ũkĩruta wĩra waku. Nĩ shujaa wa wĩra. Wĩ mũrĩmi ũkiumĩria iria rĩaku ũkĩgĩra maovakado maku, nĩ ngari njega. Wĩ wĩra-inĩ wa mĩako ũtwaraga thimiti na kagoto na indo ingĩ ta icio, nĩ ngari njega. Nĩ ngari ĩgĩraga mĩraa, nĩwe ĩyo ĩrathiĩ gũthiĩ na ndakwĩra ngia nĩ 6 ũguo ĩthiaga gũthiĩ. Ũhoro makĩria no twende wambe ũguthũke moja kwa moja kũrĩa gwa Cibao Mobility. Waguthũka kuo ũhote gũkorwo ũkĩmahũrĩra thimũ, na wamahũrĩra thimũ no ũthiĩ ta Thika Road mekuo, Nyĩrĩ mekuo, gũkũ Mombasa Road mekuo, ndwĩkinyie kuo wĩgũrĩre ngari ici twĩtaga Toyota Hilux, kana nĩ single cab, kana nĩ double cab, kana nĩ 4x4, kana nĩ o kĩrĩa ũngĩenda mũthikĩrĩria wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega. Na nĩkĩo ndakũririkania atĩ ngari ici ciĩkuo, harĩ na 2x4, harĩ na 4x4 mũthikĩrĩria, na ici ciothe igũkũhe motungata mega, nĩ inyuaga maguta wega na igakorwo ikũrũmbũĩtie. Ĩna cio mbia ũngĩenda ũkũruta kũ? Ũrathiĩ kũrĩa kwa Berry App. Wathiĩ kwa Berry App ona ndũrabatara gwĩtinda ũkĩĩgia. Gũkũ tũrakwĩra marakũrũmbũiya we mabataro maku nĩ ka emergency. Nĩkĩ kĩu gĩatũma wende gũkomba? Wagĩthiĩ gũkomba na kũu bara nĩkĩ? Rĩu tũrakwĩra ũrĩa ũngĩtuĩka atĩ thĩinĩ wa thimũ yaku harĩa tũthiaga kũ download apps noho tũkũingĩra. Nĩ ũkuona harĩa ha Play Store kana App Store, ta thiĩ download Berry App. Ĩno ĩrakũhe ũtungata mathaa 24 harĩ wiki kana harĩ thikũ thikũ 7 o mathaa o mothe. Mbere tũkwĩraga atĩ rĩu we no ũkorwo ũgĩtungatĩrwo nĩ nginya 100,000 ihinda rĩa mweri ũmwe no ũrĩhĩre, no ũbataraga o M-Pesa statement, ũgacoka ũgatuĩka atĩ nĩ wetio namba ya kĩbandĩ, nĩ ũgũtũmĩrwo rũni rwaku directly kũgerera namba yaku ya M-Pesa, na tũgakwĩra atĩ nĩ hĩtũkie na ĩkaramatwo nĩ CBK. Rĩu mbere nĩ ĩkoragwo ĩkĩenda kũgitĩra we na maũndũ maku, koguo ndĩtĩkagĩria data yaku yonwo nĩ mũndũ wa gatatũ. Mbere ndĩkoragwo ĩgĩtũmĩra contract ciaku atĩ mamatũmĩre ndũmĩrĩri atĩ nĩ wagire kũrĩha kana nĩ mbiru kana nĩ kĩ. Rĩu aranĩria nao nĩgetha ũtuĩke nĩ watũmĩrwo mbeca ici. Tũkwĩraga mbere, more cash more life. Bas namba ĩ haha ya kũrĩa gwa Sifao Mobility, namba nĩ 0800 723 222, 0800 723 222. Ũngĩenda no ũthiĩ kwa Sifao Mobility arĩa magũkuhĩrĩirie mũthikĩrĩria na ũteithĩke na njĩra njega. Twaria ciĩgiĩ ngari ici cia kuma kũrĩa gwa Sifao Mobility, makũreheire ngari cirutaga wĩra na kĩo. Angĩkorwo ũrĩ mũrĩmi, angĩkorwo ũrĩ mwene biacara ya gũkua indo cia mĩako, angĩkorwo ũgĩraga maciaro maku mũgũnda-inĩ kana nĩ kũmendio mendagia, nĩ wĩiguĩte ngari ĩno ĩtagwo Toyota Hilux. Toyota Hilux ĩthondeketwo na ũgĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩ ĩkoragwo ĩkinyanĩirie ikĩro, nĩ ngari ũngĩhocia harĩo na nĩ ikaraga ihinda rĩega kana ihinda iraya, na ningĩ to ũguo tu mũthikĩrĩria, nĩ ĩkoragwo ĩgĩperforma wega. Kaingĩ na kaingĩ mabarabara maitũ makoragwo marĩ very rough, nĩ ũkoragwo ũgĩkua mĩrigo mĩingĩ, na ũngĩkorwo ũretha single cab kana double cab, ũngĩkorwo ũrenda 2.4 liters kana 2.8 liters, ũngĩkorwo ũrenda engine manual kana automatic, ũngĩkorwo ũrenda 2 wheel drive kana 4 wheel drive, Toyota Hilux nĩ ĩharĩrĩirie kũruta wĩra wothe. Nĩkĩo tũmĩtaga nĩ shujaa wa wĩra, njorua ya wĩra, njorua ya ũrĩmi, njorua ya mĩako, njorua ya ũrĩmi waku akorwo nĩ magetha ũragetha, na njorua ya maũndũ megiĩ ũgitĩri. Na ũririkane tũnyitanĩre na honge kana tũnyitanĩre na mabengi gũkorwo tũgĩkũrũgamĩrĩra ngari ĩno 100%. Ririkana atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na special offer cia hingo kana Hilux single cab 4x4 ĩrĩa ĩthiĩte wega na ĩkagũithio thogora na njĩra njega, na nĩyo tugaga nĩ best deal in the market. Gũthũka kũrĩa gwa Sifao Mobility ũhote gũkorwo ũkĩenderio ngari ĩno na njĩra ĩrĩa njega. Reke tũikĩrie mũthikĩrĩria, twacokereria tũke tũrĩkĩrie na tũgĩkwĩre Monday nĩ yambĩrĩria. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hetũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Andũ a Nyeri, Galana Energies rĩu tũrĩ akinyu kwanyu. Nĩ kambuni ya gũkũ Kenya na ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩaka 25. Kĩnyuĩro kĩa maguta kĩa Galana Energies kĩhaha gwĩkĩra ngari yaku maguta ma gũthiĩ thabarĩ yaku, tũgakwenderia gas ona lubricant, na tũgĩkũngũĩra kũhingũra kĩnyuĩro gitũ kĩa maguta nĩ tũgakũhe discount ya ciringi 2 harĩ o rita harĩ indo citũ cia maguta mweri ũyũ wothe. Ũka wone value na ũhonokie mbeca ona ũkenerere hinya ũrĩa maguta maitũ maheaga injini yaku kĩnyuĩro-inĩ gitũ kĩa maguta kĩa Galana Energies Nyeri. Galana Energies, keep moving. Kambuni ya Western Seed Company arĩa nĩo endia ehokeku a mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia mbembe na iria ikũheaga magetha maingĩ, rĩu nĩ marakwenderia mbegũ cia Haraka WH101 na Haraka WH301 na ironekana Agrovet-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Na tondũ nĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ essential oils, kũrĩ lavender, kũrĩ peppermint na kũrĩ rosemary. Icio ithatũ waigua ndagwĩta ituĩkaga nĩ itũmaga njuĩrĩ ĩtuĩke nĩ yakũra wega, ona ngothi yaku ĩgatuĩka nĩ yagĩra. Hihi ũkĩmatha indo iria ũrĩkorwo ũkĩhũthĩra rĩ, nĩ wĩciragia ũhoro wa essential oils ta kĩndũ kĩngĩhota gũgũteithia na njĩra ĩngĩ o tiga mĩnungo? Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Wanaigua mũndũ akĩrwo atĩ arerũmithia ngui njohe. Ta wĩcirie ũhoro ũyũ, thirikari ĩkahũthĩra mbeca nyingĩ mũno gũtũthondekera ikĩrĩro cia magũrũ, nĩcio twĩtaga footbridge. Ũgacoka ũkaigua atĩ oro hau rungu rwa gĩkĩrĩro kĩu kĩa magũrũ atĩ he mũndũ wagũthĩrwo hau nĩ ngari akĩgeria gũkĩra barabara ĩyo. Rekei tũtige gũikia ũtũũro witũ ũgwati-inĩ na gũkĩra barabara kũrĩa gũtagĩrĩire, tondũ ona waga kũũrwo nĩ muoyo waku wahota gũkora wonjete na ũtũũre ũguo ũtũũro waku wothe. Ũngĩona mũndũ agĩkĩrĩra barabara harĩa hatagĩrĩire, mũkanie gwĩka ũguo, na korwo nĩ niĩ ndĩrorio ingiuga mũndũ ta ũcio ũrageria gũkĩrĩra barabara harĩa hatagĩrĩire atigĩte gĩkĩrĩro kĩa magũrũ anyitwo na atuĩrwo ta mũndũ ũrathugunda kwĩruta muoyo, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ wega tũhe gĩtĩo ikĩrĩro cia magũrũ nĩcio footbridge na tũcihũthĩre hingo ciothe rĩrĩa tũrakĩra barabara nĩguo tũgitĩre mĩoyo itũ. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Nĩ thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka 9. Reke nyambe thiĩ kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Galana Energies. Galana Energies nĩ marĩkĩtie gũkinya kũrĩa mũciĩ mũnene wa Nyĩrĩ kũndũ gũgwĩtwo Scooter. Marĩkĩtie gũka nĩ tondũ wa kũrũmbũiya andũ arĩa matwarithagia ngari. Mũtwarithia wa nduthi akarũmbũiyo wega, mũtwarithia wa tukutuku nĩ mũrũmbũiye, mũtwarithia wa Sienta ngari yake kĩũmbe, matatũ, rori, harĩ njamba ndakorire ci mwena ũcio ũngĩ opposite ikuaga ciĩna marori hau, harĩ ingĩ ciĩna tũkari tũnini, harĩ na angĩ makoragwo marĩ ask for transport mena mapikapu kũu. Harĩ ũmwe ndacemania nake arĩ na ngari ĩno ya Sifao Mobility na ngĩona nĩ andũ marerutĩra na njĩra njega mũno. Ũguo harĩa hegwĩtwo Galana Energies nĩ makũhete mweke wa gũkorwo ũgĩkĩrĩrwo maguta na nĩ ciringi 2 ũgatinĩrio ciringi 2 o harĩ rita ya maguta. Ta ũguo tu ũngĩenda kĩndũ gĩgwĩtwo lubricants kana nĩ ũiro wa ngari kana nĩ ĩrĩa twĩtaga washer kana nĩ o kĩrĩa ũngĩenda mũthikĩrĩria gĩa kũrũmbũiya ngari yaku rĩ, kũrĩa Galana Energies gũthũka kuo nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega. Ũhoro makĩria harĩa hegwĩtwo Scooter tũrĩ akinyu Kiambu Road mekuo, harĩa Runda Mall to ũguo tu Thika mekuo, kũrĩa bypass mekuo na kũndũ kũngĩ kũingĩ mũno makoretwo mekuo. Galana Energies magĩkũhe mweke wa gũkorwo ngari yaku ũkĩmĩrũmbũiya na njĩra njega. Nĩ coolant wĩ mũrũmbũiye, nĩ washer wĩ mũrũmbũiye, nĩ oil wĩ mũrũmbũiye na njĩra ĩrĩa tugaga nĩ njĩra njega na ngari ĩgagĩikara wega ũrĩa kwagĩrĩire. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ bata mũthikĩrĩria, ũngĩenda kuma haha ũthiĩ ũgatembee, View Travel nĩ makũrũmbũĩtie 0703 254 254 0703 254 254 hau nĩho tũrĩ. Na ningĩ ũngĩenda gũkiuma gũkũ ũthiĩ taũni na ihenya kana ũke ta Kamonde kuma kũrĩa mwena wa Embakasi kana Utawala, ũgũka na We Go. We Go ĩrakũhe mweke wa gũkorwo ũgĩthiĩ na nĩ ũheagwo kĩndũ gĩtagwo cashback. Ũhoro makĩria nĩ kwandĩka We Go kũrĩ 20425, ningĩ no ũmĩ download kũrĩa kwa Google Play Store kana kwa App Store na nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩmĩona na ũrute wĩra ũrĩa tũkwĩraga nĩ gũkinya kũrĩa ũgũthiaga. Ĩndĩ mabati namo nĩmo maya twake na tũkwenda gwakana rĩrĩ na mabati ma andũ metagwo Heritage Mabati kabisa. Mabati maya rĩ makũrũmbũyagia we mwaki nĩ tondũ nĩ mabati makinyanĩirie ikĩro. Ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ kũmenya atĩ mabati maya ma Heritage Mabati marakũrũmbũiya we wĩ bundi, we mwene nyũmba, tondũ mena block box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile, Z tile, na mokaga na marangi ngũrani, he blue, he orange, he kĩrĩa ũngĩenda, hena glossy na matte finish, gauge 28 nginya 30, na nĩ makoragwo na Deca roofing tiles. Nĩ makoragwo na turathi cia kũratha nyũmba yaku mũthikĩrĩria, na nĩ makoragwo na mĩcumarĩ oro ũndũ ũmwe na ngata nĩ tondũ wa gũtega maĩ. Maũndũ marĩa mega ma andũ metagwo Heritage Mabati nĩ marĩkũ? Nĩ ũkũheo nginya mĩeri ĩyo Ĩtandatũ. Ũrĩhe mdogo Pole mdogo. pole. Ĩĩ. Igua wambia gwaka rĩ, Yes. wakwĩrĩria kũgita ũtigĩtie mĩeri 5 6 ũthiĩ wonde rĩ. Ĩĩ. By the time ũratuĩka atĩ rĩu we nĩ wathiĩ ũkĩrĩhaga kahora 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 rĩ. Yes. To kũreherwo ũgakĩreherwo delivery. Delivery yao ĩkoragwo ĩ free Ehe. na no makũrehere na mathaa 72. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ũngĩcera harĩa ũnjĩraga harĩa exit 13 Ruiru gwa Ĩĩ. Cairo, Ehe. nĩ megũkũrehera o mũthenya ũcio. Nĩo maheanaga mathogora marĩa mega mũno ma indo kana mabati ma kũgita nyũmba yaku, kana ma biacara yaku, kana thukuru, kana kanitha. Namba nĩ 0746 667 456. Na ndĩrona Website. nĩmarekĩrire gĩbaũ kĩnene mũno harĩa ũngĩingĩra haitũ rĩ, mena billboard hau ĩna kanda ĩna kĩrĩa mahinya Ĩĩ. ĩkĩrĩte kĩa aburoni Yes. na mabati macio. Yes. Ĩndĩ akwĩ nĩ ngoraga kanda icio cithiĩte ranji kwanja ikoragwo i ng'emu mũno na uniform theru. Na ningĩ rĩ, Ehe. no ũmarĩre na www.heritagemabati.com nĩgetha ũrore rĩrĩ profile ĩrĩa ũngĩenda nyũmba ĩhana atĩa. Na hau nĩho tũngĩkinyia maũndũ megiĩ Heritage Mabati. Bas. Na tondũ team thĩrĩrĩka me gũkũ rĩ, reke twambĩrĩrie na Kamonde. Yes. Good morning sir. Good morning. Uko salama? Kabisa kabisa. Ĩĩ. Tutiagĩũka. Nĩ karibu sana. We nĩ gũka kana nĩ gũka ũgũkĩte rĩ ũkorire thaa 1:30. Ĩĩ, gagũkinyĩte gũkũ nĩ tondũ waku. Harĩa ha bote. Nona gatikinyĩtie. Gatikinyĩtie gathuri. Gatikinyĩtie. Onawe ndũkinyĩtie mũnene. Kena twendi. Ĩĩ, ũrĩa ũkũrĩa. Nĩ ngũtũmĩra o mũndũ make make. Ĩĩ, muone harĩa mũrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, rĩu nĩ tũkwĩrutanĩria mũno. Kĩrĩnyaga ya itungati. Otherwise, karibu sana. Nĩ hana mbembe ya kata. Ĩĩ. Twĩhana mũtumia ũyũ wa ng'ombe ahorerete ena Wa maũndũ. ng'ombe. Ĩĩ. Yes, my husband is called Wang'ombe. Yeah. No nĩwamenya ona Na rĩu auga- ũkũ yaumire cio. Ĩĩ, ngũĩ yaumire cio. Ĩĩ, yaumire mbũri na ng'ombe. Milka Nyokabi wa ng'ombe. No Yes. ndirĩ ndacenjia kĩbandĩ. Ti wa ng'ombe, nĩ wa ng'ombe. Kĩrĩa Jeff It's wa uga rĩ, ng'ombe. Jeff uga atĩrĩrĩ, mũtumia wa ng'ombe. Ĩĩ. Angiuga mũtumia wa ng'ombe. Ĩĩ. Nĩtiguo? Ĩĩ. Ĩ ndauga Milka Nyokabi ma ng'ombe. Ũraigua ũrenda kuma woka Exactly. tene rĩ. Ũcio meciria nĩ makũhiũrahiũria. Arakinya thaa inya mũnogu. Ĩĩ. Mũthenya mũndũ aigua kũinũka. Angĩkorwo ndauga wa ng'ombe waigua wa ng'ombe rĩ, Nĩwona nĩ nginya view travel ndũgũgĩka ũrĩa gũtagĩrĩire. Thaa inya ĩrakinya mũnogu. Ĩĩ. Tũgĩkinya ũngĩenda gũthiĩ na kũrĩa gũcera twĩna view travel ya Wingo. Nĩguo tũkũigua kiugo. Mũndũ akinyĩte thinacara rĩ. Ĩĩ. Oka mũndũ arauma tene. Ithuĩ tũgĩkinyaga ke tũkinyaga gũkũ 10 atĩ ũhoro wa ũhoro witũ naguo atĩa? Rĩu 10 tũkorwo tũkĩingĩra rĩu. Ĩĩ. Tũkome kanini. Ĩĩ. Mũcoke mumĩre. Ĩĩ, mĩaka nĩ mĩega ĩno. Nĩ ũnini ũramũgia. Ĩĩ, mũthenya ũmwe rĩ. Ithuĩ tũrathiĩ tũnyitĩrĩirwo ũguo nginya tũgekĩragwo pegi ũguo. Ĩĩ, tondũ wathiĩ out rĩ, ũnyuaga maĩ ũkaboeka. Nĩũronire Arsenal? Ĩĩ, of course, of course, of course. Tiga kĩrĩ ithuĩ we are those. No Very rĩu nice. ĩĩ, ũgĩe na Very wiki nice. njega. Thank you. Ndona gĩkonyoro mũthĩ nĩ erutanĩria nĩ akinya tene. Ndĩramũtwarĩte kanitha ira. Ĩĩ, nĩ ndĩronire nĩ mũrarĩ kanitha. Ĩĩ, tũrarĩ Mũrang'a. Oh. Nĩ ndĩrenda honoke kuma ndehera toĩ haha akĩnjĩra no ire kĩrĩkanĩro akiuga nĩ andehera ngari. Ĩĩ, we to ngari ũrakĩendaga. Kĩndehera toĩ cigana? 2. Rĩu rĩ ndĩramũtwarĩte ahonoke. Ĩĩ. Tũkĩharagĩrĩria gĩkonyoro experience ya Okay. Saturday ĩno ĩroka. Very good. All the very best. Thank you. Thank you very much. Ũkĩgĩre na mũthenya mwega. Ĩĩ. Nyina wa Wangarĩ. Ngai akũririkane. Mũtumia wa ng'ombe. Ĩĩ. Na wakĩinũka ũthiĩ. Wakarĩrĩ nĩ wathia. Ĩĩ. Wakarĩrĩ bado. Bado Wakarĩrĩ nĩ soda. Kũng'ara kũng'ara. No wĩkenere tata ihinda gũtuĩka ũtaninĩte nduramu ciaku nĩ tũkũgiana twakwĩra ũhonoke kĩa hinya. No ĩtwo mũtumia wa kĩrĩti. Nĩguo wa kĩrĩti. Ĩĩ. No mũrĩ acawathi make. Rĩu hatirĩ handũ A mũtumia wa my bottle. Ĩtagwo Kana Mrs. kana ũkamuonia ũũ. Mbwekse. Ĩĩ. Hũthagĩra iria ciũkaga igĩrĩ. Atĩ wakarĩrĩ ĩĩ, atĩ wakarĩrĩ ra igĩrĩ. Mũhũyũ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ Tata wa mũhũyũ. Ũmbũ, ĩni, kotorona, kotokuona. Atĩ kote Wa mũhũyũ ndarigaga. Ĩĩ. Wa mũhũyũ ndarigaga. No nĩ andũ acio Nĩ mũitĩre ũtarĩ andũ wa acio kawaida. mathangaga. Nĩkĩ? Niĩ ingĩgwĩta ndĩtinye no wetia mũhũyũ. Ingĩkwĩra Ngũkwĩra njeterera njũke. Etia mũrĩa yambagia na rangi mwerũ. Niĩ ai niĩ ndingĩgweterera. Ũhoro ti wakwa itiguo? Ai. Nĩ general nĩ general talk itiguo? Ti waku. Ti waku, ti waku. Kawe na problem munene. Aca. O ndwi. Kawaikarire mbere ya icembe munene pole. Kana mundu atia muhe guthii atia munene. Ke ndimatue njuke munene. Mokaga i. Ndingĩũka rĩngĩ ngamuokalize. Wamenyeire kũna wĩ wa 7. Atĩrĩrĩ tondũ ngomaga matu-inĩ ngaroka rũcinĩ. Itakoragwo thĩ ĩno mũkoragwo na nĩ thiaga onani. Haya rĩu nĩwakĩigua wa kĩrĩti. Nĩtwacokia ngatho. Ũracemania na gĩburati. Nĩ thaa 4. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Bas muhia wa Maina nĩ egũkorwo agĩtũthomera mohoro na njĩra Daudi nĩitĩrĩirio maguta athamakĩra Isiraeli makĩambata makamũcarie. Daudi nĩamenyete itho ti mbũtũ ita na mbarathi ona kana mũtĩ wa Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 rũcinĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM aya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na tũrambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha. Andũ 13 arĩa marakuire mũtino-inĩ mũru wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire itũũra-inĩ rĩa Kariandusi barabara-inĩ nene ya kuma Naikuru gũthiĩ kũrĩa mwena wa Naivasha. Rĩu nĩ gũkũrĩkanĩte nĩ andũ a bamĩrĩ ĩmwe kuma kũrĩa mwena wa Kandara Murang'a. Kũrerĩkana bamĩrĩ ĩyo ĩrathiaga kuona andũ a nyũmba yao arĩa maikaraga kũrĩa mwena wa Sorai gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Thubukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũtino ũcio ũramatũngire hĩndĩ ĩrĩa ngari ya matatũ